kire akiona utongoria mwega kwĩcia kĩrĩa makoretwo nako nĩ deputy governor rĩu hagakorwo na matirĩ makorwo na itĩ tũgĩta kĩa governor matirĩ makorwo na gĩa senator na matirĩ makorwo na women rep rĩu ũkaigua rĩmwe ciugo nĩ ciugagwo atĩ o kuona atongoria maciaragwo no kũra iciaragwo ti ũtongoria no niĩ kĩndũ kĩrĩa nyendaga kuga nĩ atĩ ndingĩkĩenda mũndũ athurwo tondũ aumĩte gĩcigo kana handũ hahana ndingiuga thaa ici to niĩ ndĩ wa Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu atĩ thurwo tondũ nyumĩte matũra macio aca no rĩu rĩ andũ nĩ marore rita rĩrĩ mangĩona seneta ũcio nĩ arabatarĩka rĩ na nĩ akũhota wĩra rĩ na nĩ agũteithia rũrĩrĩ na bũrũri rĩ na niĩ hakwa ũguo no njuge nĩ wĩra ũrĩa hoyaga nĩ wĩra ngũhota kũruta itagũtinda ngĩkinyĩra mũno tondũ maũndũ macio manini ndatarĩria ma wĩra wa seneta nĩ kuonania he andũ mũngĩthura mũmaherithie na Kamau nĩ njugaga maingĩ ũguo nĩ njũragia atumia ndathi ngĩaria nao nĩ njũragia atumia atĩrĩrĩ mũtumia angĩenda kũheo mwana rĩ no twarĩre cibũ kana no twarĩre OCPD ona me hakuĩ na mena indo cia mbara nĩ ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na he kĩhoto gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tondũ ngĩrehera wakiri niĩ ndingĩhota no ngĩbatara kaũndũ karabatara watho rĩ kana maũndũ ma kũrũgamĩrĩra bũrũri tũngĩgĩtuĩka na president mũritũ ũragia andũ aitũ rĩ ngoi itũ rĩ andũ ta Nyandarua kana rũrĩrĩ rĩ nĩa ĩtũ tũkĩgĩa na president kũngĩthũka rĩ no ngĩaria ũhoro witũ no ngĩrũgama na andũ aitũ na nĩho njugaga atĩrĩrĩ tũtikahũthie ũtongoria tondũ andũ nĩ mahũthagia ũtongoria mũno makauga reke mũndũ nĩtũramũiguĩra tha reke tũmũhĩtũkie tondũ ta tũu no kwathi gwathũka na gũthiaga atĩrĩrĩ no warĩkia ũikia kura tondũ nĩ mũthenya ũmwe wĩkinya tarĩki 10 wĩkinya mwaka ũngĩ ũmwe kana mweri ũmwe mũndũ wothe nĩ akoragwo agĩciria na haha nĩ ndahĩtirie no kure ĩyo ndĩngĩgĩcokerwo nginya mĩaka 5 ĩthire rĩu rĩ gũkũ kwanyu Nyandarua rĩ na no ndĩ interest kuo rĩ no ciakwa ti political gũtũraga haro thirikari ya mbere ya county yatũraga haro cia tongoria thirikari ya kerĩ speaker aingatĩtwo maita maigana ũngĩgatuĩka senator haro icio ũgeka nacio wakiri Kĩnyanjui na njuge atĩ haro ititeithagia na ti haro cia mũthemba ũcio of course kũngĩkorwo na ũici na ungumania na maũndũ ta macio rĩ no wega andũ manegene no ona kwanegenwo nĩ wega kũnegenwo mũthenya ũmwe mũthenya ũngĩ twanjĩrĩrie kũruta wĩra na rĩu nĩ nyonaga ta thirikari ya mbere mũndũ ũrĩa warũa haro yarĩ between the governor na deputy governor kaharo karĩ ka mũthemba tondũ deputy governor nĩ augaga maũndũ mamwe matirathiĩ wega nake gwĩciria nake governor akoya advice kuma kũrĩ andũ angĩ rĩu hagakorwo andũ acio matiraiguithania ĩno ĩngĩ ya kerĩ nayo ĩrarĩ ya governor na speaker na yakorwo speaker nĩ arauga he maũndũ matarathiĩ wega no haro ici nĩ ciarũo mũno ta rĩu ya mbere nĩ yarũirwo hakuhĩ ta mũng'ima ĩno ĩngĩ nĩ yarũo mĩaka 2 mĩaka 3 maũndũ maingĩ marũgama mbunge yarũgama mĩeri 6 hakuhĩ mwaka na ndiĩ ndona kĩndũ ta kĩu akorwo nĩ basarĩ ciana citũ ikaga bũrũri witũ ũgathiĩ na thutha no ngwĩciria narĩo he ithenya rĩtarĩ rĩahota kũhingio wega rĩa seneta na ũmwe wĩra wa seneta nĩ kwetha wagĩrĩru seneta nĩ ta baba wa kaunti ti kanyamũ kanini mũngĩkorwo na seneta ũrahota kwaria na andũ aya rĩ niĩ ngwĩciria harĩ o nĩ ngĩathirire tondũ haro itiaga nginya mĩciĩ na kĩrĩa twĩkaga no gwetha wagĩrĩru kone ni ndarĩ seneta hau rĩ either rĩa mbere kana rĩa kerĩ rĩ niĩ nĩ ngĩageretie kũ reach out njarĩrie governor njarĩrie speaker nyone mahĩtia marĩa meho tũgerie kũrũnga tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkĩrũngwo na gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrabatara mũndũ akorwo governor nĩ ahĩtĩtie rĩ he makinya marĩa makĩoyagwo nĩ nginya nĩ senate kũmũsamon na agĩtuĩka mahĩtia nĩ manene makĩria tũribae kwa county assembly nĩguo makinya marĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho moyo haya good Wanyũkia kuma Karau aranjĩra ngũgeithie na aranjĩra wĩ karibu sana kũrĩa All Kalau mũrata wakwa nĩ ndĩramenya ũcio most likely nĩ wakuma Kaimbaga haya ndĩ na mũndũ ũretwo kĩũria gĩaku igogo nĩ gĩacokio rĩ kigogo nĩ ekũrĩtie ũhoro ũcio wa haro iria ikoretwo thĩinĩ wa kaunti na ndaigua wakiri Thauri acokia kĩũria kĩu na njĩra njega mũrigo wa Karau barũria rĩu tondũ ũrĩ independent rĩ gĩa president wĩ mwana wao kĩa president njuge atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na president independent arĩa makĩrũgamĩte nĩ ana no arĩa mena ũritũ nĩ andũ erĩ na niĩ ndanakwĩra before haha Ruto nĩ mũrata wakwa wa kahinda na nĩ twaragia nake
na policy yake ya bottom up ni ndimiendete na ni koragwo ike excite nake Raila ni aroka na undu ureto akorwa na ungumania na ukire changes icio cia maundu maria managia bururi koguo andu aya erire mena cioneki njega mangikorwo ni makubuata uria marauga ya koguo ni kiria njiraga andu ndathi ground ri na kundu kuingi ri ndimeraga ati ni njui ni gathura president no ndirenda kumwira inyue mundu uria muguthura to ndirenda inyue mutue itua rianyu mwe andu independent ona ite ici ingi ciothe ni njuragio gavana to hell women rep to hell uguo MP to hell ani njugaga ni ndirabatara kumera no makuhe tondu ona ciakwita kionete kamau ciakwita kiiganite na mundu ucio ngioka ri njuga reke mundu oke yariri otoria tondu andu mararuga maseneta Nyandarua ni anana reke ni ndaria reke nao moke marie uyu mundu uria ogutua itua ri jaji a miario iria maigua kuma kuri Ruto na kuma kwi Raila na kuma kwi Jakoya na Njambe ingi etwa Mwaura wa Ihiga jaji aria magutuika jaji ritarire ti jaji ta wakiri nio ni muingi koguo muingi ni ndimweraga atiri mwerekera wakwa ni atiriri mutigatengerere mutigatahwo ni kiama no ngikorwo mundu uria murenda ekiama-ini kiria murenda ri na niwe mwega ri thurai ucio ya no tutigathie tu tondu twahana tari ng'ombe cirathi munanda mundu ni aikare hake athike heri-ini niguo akiri thengio kura ni thiri ya mundu niguo kwiragwo no he haria ngoro eiguaga niho irenda na ngoro iragwo ni mutitu uguo ni ukuna hari urahenio ni aria angi tondu ni ugire atiriri ithuĩ tutire na wito haria etigo ugire tutire na wito haria hari njamba ici igire ndito uguo he njamba irahenio ni rurire tutiwe tondu ngikimenya no nginya gwikio kura niguo kamenya kuria gweka atia no wahenirio niguo kamenya no wahenirio umwe wa mathina maria mari bururi ona ni waiga mekuria kwanyu no muthe ngathiti omuthe kuna andu acio makihoya uteithio wa maheo handu mangiikara andu metagwo IDPs andu aria maingatirwo kwao haro cia mwaka wa 1992 na haro cia 2007 kuri andu thiini wa bururi matuire hema-ini andu acio ni maikie ikaya ngathiti-ini omuthe makiuria tu nari korwo no tuone handu kabote ba 8 juge ona thina munene wa mbere ni ati kuri andu maheirwo migunda IDPs ta yuko na haria kajuire Ridgewood ire ikarao ni kuri grupu ya IDPs na maheo migunda yo thirikari ikiwa ni kuriha ta ni njigua he mbeca nga milioni 28 cikwamite kundu cibegi no undu ucio wa ukorwo andu acio makiheo taito niguo uhoro ucio ukinyanire ukoya kahinda karaihu na gwakorwo kwina atongoria ingi marathi ku makamariria tau ona kwi IDP agia kundu gwitagwo Kidipa o kundu Kidipa ni na kuria Rishao Fondo kianda wa gwa Kongo o kundu wathi ni ukora ma IDP kiasi aria first of all maheirwo migunda ni he andu mahetwo no makaga taito na mugunda ukituika ni taito ndungihota gukoma wega ukiroka rucini utari cua kana wina taito na thirikari ciuka ikaga ni kuheana ko ni no nyende undu wa mbere ni ngienda gwika ingitonya office ri ni ukorwo ngihakikisha ati maundu macio ma taito ciothe nginya taito cia icagi imwe ni irakioneka icagi kwi icagi toire kuu kuma tene kama umiaka kuma twaheo wiathi cia hindi ya muthungu na icagi icio ni ndiona riu taito imwe na imwe ni irauma no ni kaundu ka priority muno ndanakaria haha koguo ni njigua ruo muno nyonete ati he mundu okire akiheo mugunda thirikari ikiwa ni guteithia no ikinya riu ringi rikaga kurikirira na ni kau no gakorwo ke kaundu gakwa ka mbere no wagubuatirira ikinya riu ringi no utongoria to no utongoria tondu akoni taito governor ni ari role athakaga na andu angi a thirikari no thirikari usually process executive mwena wa munene wa bururi niguo twika niguo agirwo korwo kibuatirira no andu ani mendaga gutindikwo to senator one of the roles ya senator ni gutindika kindu kirakwama yo gietha wagiriru nego hari undu ungi ukwenda kugeta wandu acio no ndegweta ndakurenga gwiciria ndaria IDPs na title deeds uria mabatie makigia nacio kuri andu angi abata muno na ni ngwenda ona tumariririe youth
anake aya itu are mekuria nduthi-ini mekuria boda marerio makorwo na circles wena meciria marĩkũ ma andũ aya na nĩ andũ ega andũ a nduthi njugaga nĩo aingĩ biũ arĩa makoragwo informal sector actually andũ a nduthi nĩ aingĩ gũkĩra mama mboga tondũ thaa ici andũ a nduthi gwĩcia mathiĩte gũkinya milioni 2 na nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ andũ matũteithagia mũno gũtiaga mũndũ ũmwe kana erĩ mathũkagia rĩtwa rĩa andũ a nduthi no thikũ ici nĩ mebangĩte na gwĩciria ko nĩ ta Nyandarua gwĩ sako nyingĩ mũno iraregister cia andũ a nduthi rĩtwa nĩ tũrabatara mũndũ ũyũ angĩkarita na kanyamũ mũthitho eigĩire na njuge no hakoragwo na thĩna tondũ kaingĩ mũndũ akĩanjia gũtwara nduthi aya marĩkia form 4 mũndũ nĩ akoragwo excited mũndũ akĩkenerera wĩra ũcio manyita nduthi rĩmwe magatwara ũũ tondũ twarĩ na accident harĩa Rũriĩ ciana ici ithatũ ciratuĩka nĩ ciate maica pole sana pole na njĩre pole mũno kwĩ family ciao cia Rũriĩ na ngĩmere tũkĩrĩ o hamwe na nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ thikũ igĩrĩ hĩtũku na andũ a boda boda na nĩ ngurubu nene tondũ makĩrĩ andũ ta 500 na tũkĩaria mũno na nĩ ngoretwo ona rĩngĩ no ndarĩ nao kĩharo kũndũ gwĩtagwo Rũrĩnja andũ ta 2,000 a boda boda akuma Kĩnangobu nĩ ngoragwo nao o kũndũ nĩ thiaga ngĩmaragĩria nginya Kathuku nĩ ndĩrarĩ nao mũthenya ũngĩ Njororoko koguo andũ acio kĩrĩa marabatara no gũtarwo no harĩa makinyĩte nĩ mohĩgĩte tondũ ona kaingĩ ũngĩcemania nao rĩ matirakwĩra marenda kanyamũ ga kũrĩa marenda kĩndũ ũngĩmateithĩrĩria sako yao yanjie makorwo mũthenya mũndũ nĩ aigĩra 100 kana 200 thutha wa mwaka rĩ wĩna ngiri ciaku 50 kana wĩna ngiri ciaku 100 na tayu boda boda amwe twacemanĩtie nao kũndũ gwĩtagwo Ngorika marĩ Karũndo acio nginya nĩ makinyĩtie mbeca makauga nĩ marenda gwaka petrol station koguo meciria mega mokũria macio nĩmo tũrenda nĩguo mũndũ ndagatũre hau mwaka ũcio ũngĩ makebanga na ngwĩciria ingĩkĩoya gĩtĩ no kũgeria gũteithia tondũ mĩaramano nayo nĩ ĩkorwo ĩho makĩria nĩguo ma engage twarie nao tũmabundithie ũhoro wa watho wa nduthi bata wa gũkorwo mena insurance tondũ amwe nĩ mahũthagia maũndũ macio nĩguo ciana citũ iteithĩke na itigakorwo ci hatĩka-inĩ thengi woya gĩtĩ mathabu maku marakuonia atĩa mathabu makwa maranyonia atĩ mũikari na mũikia kura wa Nyandarua nĩ aratũthikĩrĩria na aratũthikĩrĩria tondũ twĩna kĩoneki kĩega na niĩ ndingiuga thurwo nĩ ũndũ atĩ gũkenia andũ kana thiĩ ndĩteithie na wĩra wa seneta nĩ wĩra wa gũtungata ti gũthiĩ gwetha mũcara ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra arenda gũtuĩka seneta ethe mũcara menya mbeca nĩ agũciona tondũ kwĩna gavana na gavana angĩgĩtuĩka nĩ mũkora niĩ ndiũĩ tondũ tũkamenya mathurwo angĩgĩtuĩka nĩ mũkora no amũhe mbeca na one mbeca na iganie koguo niĩ hakwa njũkaga gũtungata o ta ũrĩa mũndũ wa mũhunjia agĩkaga nĩguo tũgĩe na wagĩrĩru wa bũrũri tũrere president akanyarĩrie andũ policy cithondekwo njega mawatho mega nake gavana aheo kanyamũ ndakae gũtũrũgia nĩguo bũrũri wagĩre na ũtongoria mwega ngĩrĩkia Kamau ũtongoria mwega niĩ njamba nyendete mũno ĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ Mwai wa Kĩbakĩ oya ũtongoria kuma kwĩ Moi mwaka ũmwe ũgĩthira economy ya bũrũri yaumĩte mbeca bilioni 300 ĩgathiĩ 1 trillion maita matatũ me kĩndũ nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega koguo nĩ kũhoya andũ a Nyandarua na andũ othe a bũrũri wa Kenya mamenye gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ũtongoria mwega twathura atongoria ega all our problems are solved na nginya ũhoro wakwa twathura oru tũtũre na ruo kwĩragwo atĩrĩrĩ Kamau mũthamaki rĩ aheanaga ndeto mũndũ ũkũigua rĩ ahonoke ũcio ũngĩ agĩke atĩa thakame ya mũndũ ũrĩa ũtakũigua rĩ ndĩngĩcokerera mũthamaki wa mũico biũ wakiri nĩgetha ngũrekererie ũthiĩ kũrĩa Nyandarua ndiĩ kana gũkuo nĩ turaga kana nĩ satima ũronire ndereti hatĩa ya Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Martha Karua ĩrarĩ njega tondũ niĩ nĩ angenirie tondũ andũ acio erĩ matiateanĩte mũno ũrĩa ndeciragia kũgĩkorwo nĩ he maũndũ magĩciragia ũrĩa kũngĩhana njuge othe erĩ nĩ maririe ũndũ wangenie mũno na ngiuga niĩ hakwa nĩ ndona atĩ nĩ ndetigagĩra ngona ta rũrĩrĩ rũtarĩ na atongoria na ndionire twĩna atongoria na tũtikae gũkua ngoro nĩ ndĩramenya 2027
nitukorwo tukioya utongoria ucio ringi niguo andu acio mateithia andu aitu. Asante. Thengiũ mũno ngĩkwendithĩrie mahinda mega na ũhotani. Thengiũ. Wagĩcoka kũrĩa Nyandarua wĩ mweterere kũndũ gwĩtagwo Karaũ. Thengiũ. Kũu nĩkuo ndĩrathiĩ ndauma haha tondũ ndĩna kaũndũ kamwe kana twĩrĩ na no gũtwara ngeithi ciaku Kamau na andũ nĩ makwendete kũu. Thengiũ. Ndĩmendete mũno. Nĩ magũthikagĩrĩria ona to haha nginya harĩa ũkoragwo kiumia ũkĩmacanjamũra na ngogoyo kũrĩa nyĩmbo-inĩ. Thengiũ mũno wakiri Kenya Njuithe. Rĩu tũkinyie hau tondũ nĩ ndona Inoro FM mokothe tukungwire miaka 19 ya ceceni itu ya Inoro FM tutongoretio ni munene witu Edith Wanjiko wa Gitonga Ngatha ya Gatanga, tutongoretio ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na referee mwenyewe Jeremia Kimani. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire ona wakiri nĩ yoe akiri ndũ kĩrĩa ithuĩ tũthũire Kĩenda andũ akĩrĩa acio. Amekaga maũndũ macio mothe nĩgetha wonanie ndirĩ mwega. Nĩguo onanie ndiagĩrĩire. Ewe nawe, ũreka atĩa? Maũndũ marĩa ũreka ũrenda kũndunya mami. Enathiri, ndĩna rĩciria uga kautangia adopt run bill na ithuĩ tũtuĩke a adopt project. Wetareke hanini ngĩamba gũthikĩrĩria. Teko ũrĩa ndĩrakwĩra we nyuma thutha tũkũhonokia arĩa angĩ tũthiĩ. Inyuĩ rĩu nĩkĩ mũgwĩkaga na Prithvi? Reke iturore uhoro wa individuals kirega ndukirie bũrũri ũyũ kuma 1992 rĩrĩa twagire na ciama nyingĩ turoraga ciama kũrĩa bunge nĩ ũrorerwo nĩ party leader mwerwo jump ndũroria Hawaii ũroria Hawaii kĩrĩa mũno gakũthithia president kana gakumũndũ hostage gakugithia ruta wĩra nĩ kĩama gĩake no kĩama gĩkaregana negwe no gĩkũ impeach lakini independent gũkũ impeach nĩ binya mũno. Ngimbia hau tugekekera nake hau ngitini na kirimo katugekekera haho uguo guteithania kiwi rwaje kuriori mzaido kuriori ajurie kuriori ndioi ruage wega ni ugathi kuheo ni aratacio acio matingihe wira ai nikio hana uguo rona ria ndi muthaka niki kana hoe njoki tukua turia twake tukuhe agukunda ni urekundira riu ndirakwira nginya ndi munogu ona maundu macio mogera twagithio na ndu ciata unyeke maji yoge ngirio haha. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nero eboro matu mama uraigwatea Teraigwante Zayuni DJ Smile agitoihorereiria mwaki tukinyere mwena meri na nyambura wa Kabui oka dorwe cia rwimbo kiharo-ini tikitoria mwere na dikiyaga nawe sumu mwegangaro live okomakata metha tondu ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV nogeganithia hamwe na uthii wa na mbere mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ
no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kuri tiko rikuitwo ni kini riu kini giaku giko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niyo yetagwo thinokio iyo yehera iyo niyo yetagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo niyo ndikaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magiriro kamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini kiuria we nio imoro witu nawe ndugeciria ndiwe ati ni mwaintabire na ndiwe ni we na githesa ni rugano rwina thiri hithanie gutire kundu kiuria rathi ya goro diga kiatumie medavati idagariene o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi-ri yagiire mathaguri jesi ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarira-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi tabarira ya guteithia andu gucokano na andu ao aria maumagarire na matiuikaine na kuria mathire tutietikagia ni ora kuguo tuonaga gicohi no eguka tutiri twagena traces ya kione imwe tutiyuka ni aturaga kana ndaturaga miaka 16 ti minini umagarite na ndumenyekane na kuria wathire nduraga gwetereire kana tugacemania borithi ciothe mocari ciothe gutiri handu agiriirwo ni gwendwo tutamwethete ikoretwo iri miaka ya kigiriko ndaguthaitha ucoke mucii ni miaka mingi kuma hindi iyo watutire na turi uguku kwanyu tugwetereire mari na kiha kia ngoro na meciria makiurania hihi wathire ku ni tukunyoteire muno na ni tukwendete ukati turona nyomba yake bana yagwire no tumwakire nginya ingi riu tondu wetigo ku agikuite ngathikari thami yakwa enyunagia mwana ucio ari muoyo wathire ku o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku korokoro-ini muturire rugamagio gutari muhioko wa rucio kunyitwo ndanitirwo ndina miaka 22 no kioho ni maica ni ndina miaka 84 na gwitu tukuwa turi andu na ite kaingi tigairie ndiko ya kurekererio nayo igatuika ya gikeno ndaigirire guku ndina kilo almost 80 kilos ndaima ndina kilo 50 I'm a free person sina mtu wa kunifuata hiyo freedom ambayo umeweza kupewa tafadhali utumie no kimako kinene ni gukora maundu ni macenjirie aciari akwa othe ni makuire othe ni tubundira ndirakorire guku ni ng'ano kuma korokoro-ini wikarite we muthimire we no rira ria ngai ni miturire ya aria marekereirio kuma macegera-ini nakaa nimechanganyikiwa but naendelea ku adopt life thirikari tiga guthako nayo tuikaikagie thirikari kia njera-ini citu o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 ithuiro mucii no kuo kwega na nikio mucii munene wa rurumuka turakurehera amukira ngatho ciana cia rurumuka mwanake wi hau na muiritu wi hau ndukae gwitanga uge wa mbeu njithi thingata kioneki kiu giaku giakuire otungatira tu ngai we wiki mahunjio namo ni mari mabacirire wega aini nao ni aria nguthi oro mwanake uyu murungaro agaguikiria mix marurume guku nikuo mucii na titakuo kumagu
Nega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä thä inä wa tabarä ra itå ya må thenya wa å må thä ya Inoro rå na rä u na ngwenda tå mä garå re kidogo ä tuä ke ya Inoro FM tondå må thä rä u nä tå gå cenjia må rorere wa maå ndå tå korwo tå kä aria maå ndå ma sister itå ngå rå ä gwä two Inoro FM thä ngå rire ya mena mä aka 19 tå roka kahora nä tå rarora må gwanja mweri wa 10 no aya nä makinyä tie mä aka 19 koguo nä andå rä u nginya tå ngiuga harä a kwä ragwo rä u aya nä magimarire rä u ona nä gå tå rora matå roraga ona tå ngä hä tia nä matwä raga gä thä njä hau ndå nathiä wega kä no må thä rä ngwenda tå kå ngå ä re andå acio a Inoro FM twä na amwe arä a manjä rä irie station ä no ä kä anjä rä ria må thenya wa mbere å kenjia kå memerekia marä kuo na angä mokä te o makä ingagä rä ra na magekora marä må taratara-inä å cio ä korwo na kä å ria kana woni kana ndå mä rä ri ya wendi mwega kå rä Inoro FM magä kå ngå ä ra mä aka 19 baita SMS nä 22488 22488 ngengerera 9 ithia kå rä Inoro FM haya nä wega må no thä inä wa studio ndä rageria tatå ngwambä rä ra na å rä a å nguhä rä irie wä tagwo Cikå ta maindota å horo waku wa Nĩ kwega mũno ũhoro waku rũcinĩ mwega biũ Dr. Wanjikũ Gitonga nĩ ndakena nĩ gũkuona ona nĩ ndakena mũno Njoroge and thank you so much tondũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro nĩguo nĩ mũrenda kwĩna ũtiganu ũndũ ũngĩ nĩ mũmenyerete TV kũrĩa gwitũ nĩ ithuĩ twĩyathaga mũndũ aingagĩra wĩkĩte ũrora ũbatiĩ gwĩka gũkũ nĩho twambire kwarũarũgama harĩa gakona-inĩ tweterere gwĩka atĩa tweterere kwĩrwo ũgũikara kũ akonengererio kĩ ta Kamau gũkwenderia guoya kwanza Kamau atwendagĩria guoya no tũkĩgũraga tondũ tũtikĩrĩ na choice karibuni sana nĩ gũtwĩra kĩrĩa mũbangĩire nĩ gũtwĩra keki ya mashabiki eha nĩ gũtwĩra kũrĩa official rĩu nĩ gũtwĩra official position na bado rĩu maũndũ marĩa mũngĩkorwo mũgĩbanga nĩ ũhoro wa ma thank you kũmbũra mbĩri kwanduka na kĩkĩngĩ na therereka mserere na mserere kana atia nĩ ndirameka orientation amataya matire kindu magĩũka na gũkũ amwe matire maingĩra gũkũ matire moka ona maroka magakĩona nĩ gwagĩcenjirie tondũ kĩrĩa matigĩte gĩkuo tikĩo gĩkuo thaa ici nĩguo thengi mũno nĩ ũndũ wa hihi mũndũ rĩngĩ ũkorwo ndakũĩ kana nĩ hĩndĩ arakuona no rĩngĩ nĩ akũiguaga twĩre rĩtwa njĩtagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio haya tũthiĩ kwĩ wa mserere ũhoro waku wakwa nĩ mwega mũno mwana wa mũthamaki ndĩ mwega mũno karibu sana tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere TV ndirĩ ndakinya ndĩrakinya harĩa ngamba nĩ mwena ũyũ kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu nderwo gũkũ nĩ tũgũthiĩ kahora nĩ tũgũtwarithio wega nginya twĩrwo harĩa mũndũ egũikara nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũkũiguaga tu mũgambo na ndarĩ ona thura rĩ mũndũ no niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki wĩna kiugo kĩa mũthĩ gĩa kũhunjia ndĩranjagia show na kamuhari tutikĩambĩrĩria ona harĩa Genesis o kĩambĩrĩria Ngai ndũgakĩrie hau tondũ no yo gĩtũtongoretie thabarĩ-inĩ ĩno yothe rĩ nĩ ona kĩambĩrĩria kĩambagia na Ngai tutikinyie hau Inoro FM na mĩaka 19 wewe na igana kuo niĩ ndĩ na mĩaka 19 yothe tondũ kũingĩra kwa Inoro ndaingĩrire kũrĩ August tarĩki 5 mwaka wa 2003 no nĩ ndakorire ribari tondũ o makinyĩte gatene bena mũturi ithuĩ twacokire gũka hĩndĩ ĩrĩa macaragia mũturi kwa njarĩ kuo mbere mena Kamau kagogo ona yambĩtie Citizen mena Kamau koguo yambĩrĩirie mweri 21 wa mũgwanja 2003 yes wa nĩ mĩaka 19 nĩ mĩaka 19 refari no ũririkana mũthenya waku wa mbere mũthenya wakwa wa mbere rĩ nĩ ndĩũririkanaga wega na nĩ ndainainire mũno tondũ ndiakĩonete ũguo na ndiakĩingĩrĩte handũ ngakĩigua atĩ no ngorwo ngĩarĩria no imagine wĩ handũ haingĩrwo handũ wĩkĩre ma headphone ũcoke wĩigue na ũcoke ni ndanyitire kana rĩu tondũ ndirikana gũthoma ndainirio no nĩ ndakĩrĩkirie na wakĩrĩ mũthenya wa mwanya mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ũkĩiguĩkana redio-inĩ arabu gakiuma andũ redio meyũgĩtia kĩrĩ nginya thimũ nyuga thimũ cia andũ makoranagia nĩwe tũraiguire nĩwe tũraiguire kana tiwe nĩ tũraigua thauti nĩ ta yaku ĩ na rĩtwa tũraigua nĩ ta rĩaku no nĩwe taguo harĩa ndandĩkĩtwo wĩra tondũ nĩ handũ ndandĩkĩtwo wĩra rĩ na ndiendaga gũtiga ndiendaga gũtiga tũigua nĩ mweri 21 ugorio wĩra handũ wendaga ũrĩkie nginya mweri 31 nĩgetha ũrĩhwo nĩ ndanyita leo ndĩrenda kũmwĩra nĩwe niwe nyule acha nikuuliza Kimani ni wewe nimesikia kwa redio ama si wewe hapana si mimi tondramwĩra nĩ niĩ rĩ kaĩ ndikũrĩhwo mũcara mweri ũcio na ndarutaga wĩra by the way magagũkũ na ngathi na ngaruta wĩra na rũcinĩ ngoka wĩra tũgũka hau haya Cikũ nawe wokire rĩ niĩ ndaingĩrire gũkũ kwa Inoro 2009
koguo uyu ni mwaka wakwa wa 12 no ndoka ni ndambiriirie ndiakĩambĩrĩirie ruta wa boy na referee mitambo-inĩ ni ndambĩrĩirie wabici kana department itagwo traffic na ndarutire traffic for 8 years mĩaka 8 thutha ũcio nĩguo gwakĩgĩire kanya rĩu gagũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa TV wa radio na niho ndakĩingĩrire mĩaka 5 mĩhĩtũku koguo ngĩkoretwo na inoro rĩu kwa ihinda rĩu njuge nĩ mwena ũyũ rĩu wa kũigua nĩ mũthikĩrĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ũguo no mĩaka yakwa 8 warĩ o gũkũ ndarĩ o gũkũ no harĩa rĩu ndakĩrutaga o wĩra nao by the way na no wega ngwete mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Gĩthongo ngwĩciria Wambui he kĩndũ onete harĩ niĩ na ndamenyaga tondũ nĩngũririkana rĩu wĩra witũ tondũ wakwa warĩ wa gũgĩtwara commercials ngamatwarĩra ngamera gĩkĩ nĩkĩo gĩgwĩkwo Wambui hĩndĩ ciothe ingĩingĩrire studio waiguaga athiĩ we ndũrĩ na mĩhango wathiĩ gwĩka maũndũ maku ũkaigua agĩgwĩkĩrĩra microphone yaku atĩ kairĩtu ũhoro ũyũ wa tumia kũhũra thuri ũrawona atĩa ndũkwĩarĩirie andũ kũmenya nĩkĩo mekũdiscussagi ngekora ngĩambĩrĩria Wambui agĩbundithia hihi gwĩciria na ihenya mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩtambo-inĩ ũrĩa ũbatiĩ kuga na koguo hau kahora ngĩgĩũka nĩ niĩ ũyũ yes nĩ wega mũno mwĩrori wa Inoro TV ũmũthĩ tũrakũngũĩra mĩaka 19 ya ũmemerekia mũkaru ũmemerekia mũthuranĩre wa Inoro FM magwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana na makwĩra mũgĩ nĩ mũtare nĩ ngwenda kũririkana macambĩki marĩa mambanĩrĩire na Inoro wĩkĩambĩrĩria kana Inoro FM mũndũ ũgwĩtwo Peter Gĩthĩna Njamba wa Makutano, Kimiti wa Mũrĩu, Muheshi wa Nango, Salome wa Fresh Meat, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kĩgoci wa Imeri, geithĩka mũno, Mama Shiro wa Hollywood, Moses wa Mũbaũ, Michael Jogu, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Ben, Mwarimu Jagon, na of course patron yes patron mũrĩithi wa Kang'ara ũcio nĩwe patron wa macambĩki na mũratanguciria wa tangathi yothe na athikĩrĩria Inoro wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩguo ndĩrageri ku imagine kana ka mĩaka ka mwaka ũmwe gakũra nginya mĩaka 19 ke university nĩ kũrĩkia kararĩkia we no ũhote gũtwĩra mĩaka 19 nĩkĩ ũthomete na nĩ makinya marĩkũ kinyũkĩtie na nĩ atĩa ũmenyete wĩgie ũmemerekia hihi andũ na kũrĩa nja matoĩ Njoroge kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ okire gũkũ rĩ wa mbere ũnyitetwo arĩ andũ anini mũno ndikwenda kũgweta mĩaka atumia ndĩtindaga kĩanĩrĩrwo no mũndũ no aguess nĩ igana ũguo na nĩ wega njuge tuokire tũrĩ andũ matamenyete maũndũ maingĩ mũno family tugĩte ciana twĩ nacio tugĩte tũrĩ o kũndũ gũkũ koguo thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩturuta maũndũ maingĩ mũndũ agakorwo arĩ all round ti gũtuĩka atĩ nĩ mũndũ akamwe na kamwe tabanga kũndũ gũkũ ta rĩu nĩgetha ngakinya kũingĩra on air ndambĩte gũka niĩ ndĩ mũthomi wa mohoro na mũthenya wa interview ndakorire panel ĩrĩa yarĩho nĩ Kamau wa Kang'ethe harĩ na Waweru Mbũrũ harĩ na Gathoni wa Mũcomba harĩ na Fune acio nĩo magwĩkithia interview mukire ũrĩa mũndũ okĩte naguo rĩ ũgĩcagi kana ũgĩcagi gũka na karinda karĩa ka jini gacanũre haho ũguo wathi gũgĩka interview rĩ nĩ tuokire na ũgacoka ũkerwo ũhũre riboti wa mbere wambaga ũkagũra guoya ũrario kĩinainaga ugacoka riu ugathii ukaheo gĩbatithio kĩa Mwagitho nĩ ndathomire mohoro mũthenya wa mbere na ũgĩtuĩka ũcio mũgambo ũcio nĩ wa kairĩtu kana kanini mũno ũcio ndũngĩthoma mohoro koguo niĩ ndacokire ngĩingĩra mwena wa gũthoma classifieds na ndaikaikara nĩ twathiaga tũgĩka review ya maũndũ ũrĩa marathi magĩũkaga koguo o hau noho wathiaga ũgĩthomaga ũkaigua nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩyo etagwo statement report nĩ yauma na ĩkaiga kuota ĩno rĩ tabarĩra na ndĩrambatĩra ino ni ya stagnate ino nayo ni yacoka nathi mukakorwo mwina handu muracokanirira mukageria igukirora niki kingikorwo kina thina hau niho gathiaga ukaigua ni gwekwo rishafu rifari gwicira no aririkane hindi ya rishafu ni gwathia ugakora we orari muthomi wa classifieds na ni woka muthenya umwe wa Saturday twerwo tuthome software njeru twamitaga happy no aririkane mundu ucio happy twamitaga happy ni muthungu okite gututhomithia software ĩrĩa tukuhuthira twakihuthagira Winamp kiambiriria rĩu goko ugakora urathi ugithomithagio githomo kia mithemba yothe niguo angorwo ni software ta icio ri we ndũragiũkite guthoma ndeto cia computer no rĩu ni wekora niguo JK na andũ tũtegũthira tukenera gĩikaro gĩkĩ rĩ ngwĩciria nginya typing yarĩ oka icio mũndagĩthara na mũgatinda gĩkanya nĩrakora keyboard harĩa ũgatinda ũkĩmĩcaria ũguo amĩona ũgakanya onaga mũndũ agĩkwo kũrĩ maigire matikwenda gũtaipaga marĩa andĩkaga by the way ũndũ ũcio warĩ challenge tondũ menye wona computer ndũramĩonete mbere na angĩ tugaga nĩ TV na ndĩona hĩndĩ ĩyo no agacia kĩrĩ nyingĩ angorwo nĩ gũthiĩ cyber nĩ ũihũrie requisition ũgathiĩ na hau ũgacoka ũgagĩũka kwanania wĩra ũrĩa ũgũthiĩte kũruta nĩgetha ũthiĩ onea koguo maũndũ maya mothe rĩ twarutire ũkĩmathoma oro gatene angorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia rĩ twakorire
andu ta Gathoni wa Mucomba no igwa twakora governor wa Ngogoyo awa Werumburu acio ni andu makirutangite wira ihinda-ini koguo ni maturaga me radio-ini nigetha mathikiririe mahitia maria urahitia we o design yo iri urirwo nayo ri we witikire kibatithio kia mwaki nigetha nawe utuike murutwo mwega koguo guo niguo twathomire tariu ni ndirikanaga hindi imwe rira ndaingirire onia ngeciria riu ni menyete riu no tuike ka interactive uguo no tuhuranire thimu haha na andu ngimuria kiuria gimwe kigia thuri ngimuria niki gitumaga thuri ni ukuhota biu biu guthie bucire kugura nyama no ungiinamirira gwithamba na manika rurigi turona na haha aigua ndari horo wa thuri njanuru ndinaigangania na nigacokire gikirwo promo-ini riu kau no wacemanagira muthuri ta Werumburu agakwira riu ri kaundu kau kari kega muno no riu mugubatara muthie mucenjie promo no ndamenyire wega wako na warie wako no riku wako ndacemania na maidada kinjira ni nguiguire nguiguire ngiuga na gukiragwo nikinguthiete tuga riu koguo giki githomo mundu gwitwo Njorogeri nginya riu haria mundu akinyite ni karugendo ona riu tutimenyete kumenya no tuthia turikaga kaundu karia tuthoma kaundu kageni ndachoma nimechoma haya mundu gwitwo referee nawe ri wokire na mathako na gikuti ingi mayarumagirira mathako muno no watumire andu makenda mathako ndokire na passion tondu niyo ndari nayo ni ndendete horo wa mathako muno no wahura mubira by the way by the chance isagi-ini no kama kawaida ona ndagwite haria nyamuthanga ukingiria na kwanyu ndaigua ni mahenya na mubira ri ni ndendete muno so na ndirarumagirira horo wa mathako ni maundu mothe mundu wothe wa sports mathako mothe thini wa session iria ciakirikwo by then ningiakwirire timings ciayo na ndakoragwo ngithikiriria na radio ngiagira mahiga no rikana hendo niguo twanekaga mahiga nigetha mathira ri ukandika iguru wa nyumba ugacuka hwaini ugagekera radio ugakiigua ugatimithia riria ukwenda kumaigua tondu ingi no igwire hindi yo macoke mahore so ni ndathikagiriria hindi yo horo wa mathako so undu ucio wari thini wakwa riria ndokire guku ri undu ndorire atiriri ungenda gwika atia ni ndaugire no njike tabarira nyingi ngiuria iri kwimwe ndi ni munene witwa Gathoni wa Mucomba iri kwimwe ngiuga no njike mathako akinjira no uhote kwani na uria oikaine hindi yo by then etagwo Tisa Mugongoni ndari warutite nake so akinjira no uhote take ngimura ni akinjira ikara haha riria ndekire ria mbere uguo ri she was so happy I remember ndahagite mundu ungi ni hagi na ndoria ritwa referee ria ibire ku ritwa referee who gave you the name ndori atiriri no nginyo gena ritwa riaku identity yaku riu ngirora ngiona atiriri kwari na Tisa Mugongoni ni kwari na Samba Mugongoni ugirikana kwa na kadeta go Nyango ya korogwo ni national broadcaster ni hari na ndundo na ngona atiriri hakui kiharo giothe ri ni takio athaki ni moetwo hari mundu utari uroyo haria referee etagwo referee so ngiona atiriri ndakira referee Jeremiah Kimūrī ngone tirokano ngiuga ini kaundu kari kuingikira I never know uria ndacokire gwiciria na ngiuga referee mwenyewe au sio haya nitroka kuriwe ciko naye ngathe ya gatanga mundu ritwa ria bakuma ku by the way ritwa slogan gitagi ya campaign kiumaga ku reke njuge ngwiciria no uria mundu arathi na thabari tondu ni ngiambiriria ria mbere actually ni tene ria ndaheagwo ni Zulu nyitirire tabarira ni ndaitaga maritwa makwa ria githungu na ria ndandi witu ni gutwira ni ndithu wakigia niguo ndaturaga njititwo na hindo ndakinyitagira racuria muno na ringethiririka no ndikwaria nguthie gwikira o commercial ku koguo hindira ndaheirwo ru Esther oka munene hindira kwageire na kanya ga gwika kigocoruria-ini riu iria nyitagirira ni tuikarire thi muno na Esther tukideliberate tugikiorania guguikara atia na koguo na tondu hindi riu maundu makwa ni magicenjetie ngakihika uguo ambuye gukiugaga na koretwo gega thabari karaihu na koguo ritwa ria ngatha ya gatanga muno makiria reke njuge riukite ni tondu wa gwikora hihi mundu no akoragwo na attachment na miri yaku haria umite na tondu ndigekoretwo kuo kwa ihinda ria miaka ta kenda uguo ngikiuga nigetha ngie na identity ya kuria nyumite hau niho ritwa ria ngatha ya gatanga wa Njiko wa Gitonga riukinya riu to batwari horo wanyu individually rike tuke impact ya radio kuri muingi kuri andu makurite na inoro ukigwa mundu
ajiririe shabiki riu ni muheshimiwa tabithe wanango ti mheshimiwa ugacoka gakugwa mundu angijirie na gabiacara kanini nginya ni mwamugeithagia tu riu nginya ni ari hako macio guku how impact ya radio mionete na njira hana atia ketuge uhoro wigie radio ni undu umwe wa mwanya muno tondu radio menye ukoragwo na mahinda-ini mari mothe ni ukuhota kumagara no thio githikagiriria radio yaku koguo mundu riria arathii akigwetagwo radio-ini riu tacio urathii kugweta mashabiki na akagwetithanio na kawira karia araruta mundu ni iguaga ena wendi ucio wa kwenda kumenya mundu ucio ri kahakoragwo hana atia hau ngeciria horo wa Wanjohi wa kigogo-ini ri angithii handu no ona ni akenererwo no kona ritwa riria Wanjohi riumite na kuria guothe akoretwo agithiururuka ma radio-ini matiganite kuria miruri iyo ya radio koragwo igikinya guothe ri tukihuthira ritwa miruri ri kundu kuu guthia kwina ngumo njega reke nguri ha Wanjohi kai akoragwo ataimithitie atia to tariu na tungiuga tukuya message thimu nginya TV ni thaa ici ri no ikore wa mbere kuoya andu acio ni nyonaga mena tundu twa mwanya tondu tariu hende ndingirikana ni chakorete anyitithanitie thimu ta ithathatu na igakorwo ina charging system oro imwe mundu ucio uyo kinjaria na thimu imwe we aranjaria na ciothe ithathatu koguo chances are thimu yake no iri no menye yandikaga haria kana ni yandikaga ritwa haria ni mwenyaga oya we woyaga na ni Wanjohi ona ni akuhuragira thabari igiri na thabari ithatu no kaigua no we wagikora thimu icio ciari dialing no iria cikona ri dialing ati no ikare kihuraga ona akorwo nginya riria ikorwo wi kiria ri na ndio umakagia ri kamanyita na mbeo na ihenya atia ya Inoro kaigua nginya wandaneterera urikie namba ni ame ndigukorwa riri ni gukorwo ifano ugikorwo mundu ugikorwo ukirumirira undu ucio ri ukorwo wi maundu mothe to ni ndari shabiki ona nita nambiriria ndagutire by the thimu itoi igutire na iria menya na program no akoragwo kimenya ni program ino yukaga thaa cigana no ukoragwo ku ni yaga thimu thaa cigana ona so akiuga guo no mehinde twake uthi ni wikoraga tu ni wamwandikira tu ka message kumura eco yo ni njega muno na no egukugeithia na hindi ria kugeithia ni hari gakeno hena katuka excitement gokaga ni kuigua tu Wambui ni recognize ati ni ndirathikiriria na koguo thina uria munene muno koragwo ri ku balance wi mutangathi to no nginya utigire ni wageithia muthikiririo ucio wina client nake ukureheire biashara wa ruiko tarura twi nake wina maundu mangi maingi muna na muthikiririo ucio no rafatara rwimbo he muthikiririo tarenda kugeithio we arenda Wambui ni arie ni nyendete mugambo wa Wambui koguo ungigoka kuiganania andu ayo othe weta mutangathi ni ugifataraga gukorwo na ugi wi iguru muno nigetha gutigirire wa kugeithio ni ageithio wa rwimbo ni igua he kindu kingi ndirona ni mwakite nginya industry ya uini na art na andu ingi to biashara cia andu aini mamenyekire ni undu wa radio tondu ngitara hau guo kabere ni kwari na radio station ingi ciari kuo mbere no muini angigatuika ni akinya hau ri hari ikiro iria ringi wathia ugakora no wathia ugakora radio station imwe ina nginya a team ya kurora music quality yayo na maundu macio me mothe ti kuga twathaka nyimbo ita ina quality no gikiro-ini kiria gicungi-ini kiria ri ni nyingi muno ingiagire gukorwo igikinyanira tondu muini mbere nene ati ni ingi makorwo makimenya ati muini ucio wakwa ndiraruta ri angorwo ndiraruta ta biashara ni ukubatara marketing na marketing ndithiagwo ati oro uguo ni ukubatara thabari ya kuma na kuria ni ukubatara guthie studio kurutira rwimbo rwega nigetha uhote gukorwo ukirwendia kuria mitambo-ini na ti mundu wothe uigua ni ina rwimbo rugatuika ati ni rwagikenia andu othe koguo gathabari gaka akoragwo kari ati mundu uyu oka ringi ni amenya Wambui wa Githongo ringi atukora twi handu twi event-ini ni ukumwira rwimbo ruu ri ni ndaigua rwina kaundu ruraiga rehe thie naguo aini acio amwe ni matuire kuo no gugakinya ati kuri aria makioneka makirio iguru na quality cia irio iguru maundu macio aini anini maramenya ri aria mamenyete gatene koguo matiarira mieke meigananu na njira ni tuhotire kuhingura kona guku ona gutari no horo wa gatimu fulani kara manage horo wa nyimbo andu othe ni mathia na magacemania na muini twarutaga wira as a team the whole of Inoro FM koguo we rifari wathi na hau acemania na muini ni uguka uge ndaigire rwimbo rwa ng'ania na ni rwega ukarwikira that we ni twathire tuhingurite njira kuri andu aingi gukira uria mangionetwo mbere murori wa Inoro TV umuthi turakungwira miaka 19 ya mwemerekia wa Inoro FM ndugakiuria niki guthiire muthenya wa umuthi tukao tugithie thibitari no muthi twiga tuhe our sister our big sister Inoro FM kanya gaguka hanigetha tumakungwire refari ona to wini ona to kiona ona maundu mangi maingi makoretwo makiyumiria no mundu rakurora kaiga atiri ni no nyende gwakinya haria refari akinyite
no nyinde gugakinya ndiragire gutuika mutangathi ugira kana kau kana mwana kecio kana muiritu ucio hari ari angikate nigetha kinya haha ri wa mbere ni gwikira angikona ni kihe ndukaneke undu tondu ni wona njoro wa githinji ena gathuti kega wiciria nayo uno wende gutuika ta njoro wa githinji no ngikoi na passion ni undu ucio ri ni wega kukinyira tondu mundu ambagiririo hanini ambagiririo hari agathia akurite gwikirira githomo kamenya ni githomo tha ici ithu ta hinde yo umenye ni twaroraga horo wa talent tondu umenye gutie horo umemereki andu ingi matiathiete thukuru muno uguo kiria kiaroragwo muno ri ni kiheo no tha ici ungirora ri kiria kirarorwo muno ri ni manatathi okorwo ina manatathi mega ri ni urona wira so no nginya okorwo ni manatathi no okorwo na kiheo wona wambiriria guthoma no tigirire no warikia riu wambiriria gwetha wira na ni ukuona yes na he undu ngogera hi moiritu tawe urenda gukinya nginya utangathi-ini kana guka nginya Inoro nginya kuria wira kana na kwirutira kwe andu nginya nino ngiona kanya tu o heo kanya tu onaga mundu angiria mutu atia thina uria wiho munene na generation iria twinayo kana ni muiritu kana ni mwanake ni ati niturenda maundu ma naihenya muno oguo ndagweta nie miaka 8 gutiri mundu wa njui ndaikaraga hare no ni ndamenyaga he kindu ndinakio na he undu ikienda ni uri ingira mbeu njithi na andu aria maratwirorera ni ati mundu a trust the process kiririria tu ati ono ngeigua ni wetwo kwa Inoro na thina wakwa riu kuringana na hare wabici ire ngoragwo njikarire ni ati ni ukuona mundu o acio ranjira wagitonga makota ngihe tu na ndi ndirutaga tuhu mundu agoka thutha wa thiku igiri ambagiria urugu kwenderia guoyo nawe tuikarite nawe guku na ndurahe kindu ona ningumuthitanga korwo ciana citu iria twinacio no ciambiririe wa mbere kugia no kiririria na kuthie kahora ikinya gwa ikinya ndingiukona ni umuthi uyu wambuiga akoretwo guku ihinda ria miaka 19 ndingiukona ni na expect gutangatha ta wambui wabina ni kiwonete hi mundu ngienda gutika mutangathi mukinyaniru mundu ucio no nginya akorwo he handu aroraga akona ari uteithio angirehe tondu naguo wira uria turathie no igwe hende urifaria riga tukiambiriria ti kuingia andu mari na maratathi riu andu mena maratathi andu ni exposed ni makoretwo makiona andu a mithemba yothe magitangatha koguo onake mundu uri ureririria gukorwo agika wira o wothe wige mainie no tangathi lazima ajigwa andu a mubira makiuga ajitume nigetha agathie na hau uguo akenda kumenya kaundu kau kageni karekwo ri ni kariko na ndugaconoke kwambiririo na hau nja tariu ndirona social media higurite njira nene muno kuri andu aria mararuta wira ucio wo tangathi ukora mundu eko kaundu kanini we ni kaundu kariko kau ungiciria kangituma ukorwo wina knowledge kana ndo nginya wanjiko age kuhuria thimu akwire okane twakuona nginya mtandao-ini ona kare igana mundu ta Jeff Kuria thia na mbere mawira make ma comedy Zulu akaigua mugambo ucio akaigua ucio no wike kaundu akamwita koguo ungikara oro uguo tari ringi ni uthia na kugo gicagi ni nyora hihi no ikorwo ri challenge kuri ya wanjiko aya mako magitutongoria uthia ukanengerwo maratathi ringi ni mutumia mukuru ringi ni muthuri mukuru agakwira mwana wakwa ari o mucii yuka mucaririe wira riu ucio ni hari utangira muciari wake atiriri ucio na ihinda riritu muno agoro we muciari no guthira ona niguo njira muciari yoka kunjuria ndeithiriria mwana wakwa ngeuria mwana ucio wake ri tondu githii thukuru ya college yo tangathi ni wiragwo ni ukoragwo nginya ukimenya station iria ciekuo na niwe wirehaga ha no igikora mwanake hari ni njigua interested muno kumenya mwanake niyo na ninginyite handu riu muciari angindumira kana ahurire thimu anjire ndimwiraga ira mwana waku ahurire nigetha onake akaigua uritu na thabari ya gwetha wira ucio hindi ria ukamwandika ndagoka guthumbura tondu nioi gathabari nigetha nginye kuona wira uyu onani ndari na ngarama ngigwa gikiuga atirire bari ni nguguka ati mwana mwende ndoi koinia thumbi ni tondu ugikinya ti mwana nginya ndarahota kwikira maundu atariho he undu kugaga nguga passion rio kindu kia bata muno tondu ta ithu ya mweri ona ciari tu gutuigua matuiguire ndimukira gwetho na maundu mwaciari aiguaga kaundu ni ngira mundu agikuria atiri ni we njiguire tondu onake ni amaka niwe wokire ukiethera no thikũ ici ciana ici cia thikũ ici ri ni ngwiciria ni guo turakiuga uhoro wa gukorwo makiroro muno ni aciarire riu akora muciari ni ore uhetwo jukumu yo ni wa guthomithia mwana no mwana ni ngiacoka akuhe jukumu ingi umwethere wira wanjikore ndirathitangirwo tangathia kuno ndiraitangwo na thitango njega nikimeka atia urehire guku thiini wa studio ndi mavute ni mari gitio kinene muno na mashabiki na muno riria twacera studio ni tumenyaga riria twacera ku ni tumenyaga andu aria ma welcome andu andu mathukire ni guguthita ni goro wamba reke njuge Inoro Inoro o uguo rakiuga
miaka 19 riu ti mwana I'm sure Wambui uri aragiria andu miaka 10 mihituku umuthi utigwe gukwariria to ni agicemanangitie na tumaundu tuingi ona muturire naguo no ukiringaga mundu uki character development ugagikora atiriri waigwa no uragithii ukihigaga maundu-ini matiganite na nie ta hihi ta mutongoria wa Inoro kindu kiria ingitira ni team ino ya Inoro tondu ndigwiciria ni tungikinyite haria tukinyite tondu andu Inoro ni andu agwituma reke njarie ma nie gutire mundu ngwiciria ndindikaga ati anga ni ubati gwika atia aca no gakurubu-ini kuririkania andu rucio tureka 1 2 3 maya mangi na ngwiciria no wakiona githe ndwakena tugikinyire haha tene ni gutwira kiria mubangire macambiki gukungwira miaka 19 no mbere gure Kenya bethome ndumiriri ingi ya guthoma ndumiriri ni ngurumie mundu gitwe Paul Kibicho gaithika Dr. Paul Kibicho gaithika muno uraiga waingirie radio Inoro 2006 kata cia Amos Wanderi Muturi macamani na jambe gwitwo Amos Wanderi wa Muturi mugeithie ari mwalimu wakwa nani abundithagia onea Amos Wanderi Muturi haya akimtisahau vile Inoro FM imepromote wengi kama mimi Kameri wa St Mary's wa Kiamafara kuria Konyo ward Mathira ni Inoro tumeterekana umenya ha St Mary na to uguo tuona miario tau ni tukoretwo na tabari itiganite wanona taru kwende andu mahotanaga ciringi 10,000 matuko macio ukaigwa muri kanya twanakorwo na kanya twanakorwo na ingi tabari itiganite ugekora mundu ni ahotana ciringi 10,000 mundu ucio agathie kahingura gatuka kauga gokaga kurite ukona mundu ucio ni ahingura supermarket hini nguririkana ngucire mwaka muhituku he mundu atwandikire message twithirire kahinde twakunguyagira agitwira 10,000 iria ndahotanire kanya na turari horo wa miaka mingi muno muthenya wa umuthi kuria Nyahururu mundu ucio akoragwo na supermarket na koguo tukona andu ingi muno makiyukiriria mundu gutukinywa wa iratu ambitie na kambuni nene ya migunda andikite andu ingi na acio othe maritwa maya mothe makunukanagira Inoro tareke no rugano rwa Kameri wa St Mary Kameri ucio wa kwandikira haha na rugama MCA ko kia mafara congratulations Kameri tukimenyana na hindi wari shabiki muno wa Inoro ri andikitwo kwendia gatuka karia kendagiria tumia makehotwo na ndaipa turai haria St Mary thibitari ria Irang'ata no ni aturaga radio-ini akigeithagia andu warehe marigitari guku akaigua toreka wega muno tondu na aratindania nao hau guguo akienroll guthii gutwika etagwo ndui midwife ya kuria mwena wa Mombatha arathi arathoma aroka riu arandikwo St Mary guteithagia atumia kuheo twana ona ni thutha mutheri agicokire kunjira ni arathire kuria mwena wa Konyo tondu na Inoro rikoragwo rikiri na maundu macio maingi ona matuba mundu agie na exposure ya gwika maundu matiganite yani andu ni makurite mukona andu magikura mukurire nginya ukarigwa atiri tondu twambanirie nake ri niki mwana wa mundu mweri cia manure wari kuhinde yo wa macambiki ri ari Simon Wanyuki Wanango Wanyuki Wanango athuritwo maita wigana riu kuria Lakeview ward okumana na gukora iki macambiki ejabegi ari githungu muno etagwo Njoroge wa Junior Photos wa kuria warubaga thutha ici andikitwo ngatheti-ini imwe kuhura mbica kumana na wira uria twamutangathira tukiaria uguo kuga Njoroge wa Junior Photos ri mwira wake ugakura mundu mathiete makurite uguo kuma ona biacara iri ciao tondu mundu ringi etithania na biacara yake ri igathie kurite Wambui no nguhe kanya gaka ungira Royal Media atia ungira Royal Media wa mbere ni kumera asante tondu ti hindi ciothe mundu angikuya wi mundu hihi tungiuga utaremenya muno agagukiririria miaka iyo yaku ya kugeria kurugama niguo ukarugama na agakorwo ari hamwe nawe Royal Media ni kambuni imwe irekaga mundu yake na igakuhe freedom ya gwika undu ucio uraigua wi thiini waku rimwe ni ndirikana maundu twathia tukaigana ringi ura maigogwo mbere ya chairman wa Royal Media ringi ni muthiete road show tere twathiete na Ikuru ya rita ria mbere ukaiga kiundu ukona maundu macio korwo ni mekororagwo na njira njega ri we kubathie kuinoko hwa-ini rucio kubathie ukorwo wira kundu kuu no ni magukiririria no ndurakiririria ati makwiroreire oro uguo hanene aca ni andu marakurunga acio makorwo mari aciari aitu na guku tuokire Nairobi koguo ngatho nyingi kurio na Ngai akiriririe kumaramiria mihaka na twana tungi tuothe tuciaririrwo ri ni kionereria kia ati o matiwi gutiganiria mambiriria rugendo koguo no tugire Ngai amarathime refari ariria
utongoria wa Real Media ni no njuge wa mbere ni ngatho nyingi muno especially gukorwo hetwo kanya ga gukorwo kirutira mundu umwe agakurutira wira ukamurutira wira miaka 19 ni undu wa mwanya muno na kuheo platform iyo ti kaundu kahuthu tondu ko ni kuruni ungithiete ni ungithiete na kuvira kana ni ngiciko na tikuga ati ukoretwo imwega tondu o gatagati ni oka maundu macio ri ni ugikoretwo kihitia no mundu agagukiririria tondu na hari na undu winaguo agagukiririria ona Wanjiku ni muira haha titwaranaga wega atiri jabe ndurita na bihesiko fairo yaku ina memo cigana wemenyerera muno oya ndikongereire tari ringi indi no haria ugakora atiriri ni okay no andu kitagia hindi ciothe ni ukahitio muthi ugaikaranga wiki igiri ukahitia ikigera ni singa atiriri baire kwendu bekaga uguo yes na ndiko mathitai ngawira media imuhe muingi muno no nginya uriuga ndiko thita no ati ukona riu kera mundu ria studio atiriri to ni gukandiro kana ndacererwo kidogo ri njikire rwa bahati kawaki ni uraria muno njoroge tafadhali please ndachoma tuka wira mathaa mathainya ri ndachoma njoga tukwabetie wega muno ni wale wakinya ayo ribora ya kiro na githika muno murata ko gitwa amba ribora kuru amukira igongona ria ngoro yakwa ndio kama rutuma mundu na kajamu kwa State House kana combination ya muzaimo ni ndaka kenda runa kage kwa tigite ndaka kenda rukanjia kumuhurira we niki wewe man ungenda kumbakira mbere nducoketie ngatho cia kurugetha jambiririe na ngatho wa mbere ni kwamba gucokia ngatho cia mwanya muno nie nguciria timu-inĩ no yothe guciria karugendo gwakwa guku kwa Inoro ndigakoretwo gekara iharaihu tondu oguo nie ndiambiriirie ta intern nie ndaingirire ndeka classifieds na gutire kindu ndarihagwo matuko macio na ngiruta wira ucio kwa ihinda ria miaka 5 thutha ucio ngikiingira riu department yo gugweteire ya traffic na ngiruta ihinda ria miaka 9 nie no nyambe kuga ni ngatho cia mwanya muno kuri ndagitari na mutumia wake Gathoni wa Macharia ni tondu wa mbere nie ni kunguria kunyita guoko literally from nowhere kuma kaire tugatararihwo gagoka kagathi department ingi on top of that goka na gakorwo ni mutongoria wa Inoro kwa ihinda ria miaka 4 irorete 5 njuge ni ngatho cia mwanya muno Ngai wa murathime na mwikage maundu mega na hindi ria riothe mwagia kiuria Ngai wito muheage anja uguo noguo ni ngiuga tondu rimwe ni ukiraga gukona wega uria Ngai agwikite we thiini wa gikaro giki ukaiga gutiro ndungi ungiuga tiga Ngai wa murathime na meke maundu mega odu manatongorito Mr. Fred Afune na Vincent Kimani na ria giothe na Wachira wa Ruru MD thank you so much ona tondu on behalf of my team tondu kwariama ona team ya Inoro no tuge ni tuyiterirwo ni team yo na Madam Rose Wajo thank you so much ni mwanata witu na yothe turutithanagia wira ndigo cia gukoragwo na munene ucio menya munene waku hindi wahitia tau tondu tuguko kigwetaga twa gucererwo na ki to niguo realizagia nga kwe munene kundu guku no mbere yo andu othe turutithanagia wira guku tarata na tandu a muci umwe na kiaria wa accounts ate tungemeria kumagweta na kaigua muno cio na hau account no ndakorwo muno na Bashiri ni kurikana andu acio riu ri what next riu ni wakinja make 19 utangathini what next kuri wambu wa githongo ni hakwa ndireciria wira nduri urambiriria ni hindi ukwambiriria tondu maundu maria twambiririe twina mundu gwitwo Njoroge ri riu marathio magicenjagia no nae mwene no nginya ugathio ukithomaga maundu mangi mageni maundu maria tungiatarire andu na muhindi iyo ri ihinda riri ni mangi tofauti ni urathio ukagitirwo ni kaundu ndakwira ciana tugite turi o guku koguo ni irathi gituthomithagia riu thi ni cenjirie ni ukubatara ona uikare thi kirathi wa bebe yurie mwana to uyu ri agwitwo umwaririo ngimwaririo ndutitie na mwena uriku tondu urecirie njira ri ukoretwo uwiri no nginya uthio kiongagirira tu maundu tungitugeni koguo wira ni hindi uranjiriria ungikorwo ni hindi turario horo wa wagi wa mawira makiria ma hindi yo ya tene ri wira ni hindi uranjiriria angikorwo rurire rwitu no rurite uria rurite ri no nginya Njoroge wagithithio kagiaga haha no mukagia boini mukaragia kaingi nigetha ruri rucoke ki mukaro atiriri Wanjiku na ninguka nigetha njoke kwi nikurikire turarikirie tondu kamauna ni ukana ni njui ni raigua hinya kumuria ciria tondu mukirio mwena uria muri ore Wanjiku
mashabiki maitũ kana ũrĩa nginya maũndũ marathi magĩcenjagia na maũndũ magĩcenjagia, shabiki wa rĩu nĩ mũũgĩ gũkĩra wa tene, kana shabiki wa rĩu ena information yo nemwe ũreciria nĩ ũramũhe igakorwo nginya nĩ irakũhe under pressure gũthoma makĩria na gũkorwo wĩ on top of your game na njĩra nene mũno. Matukũ marĩa hiya Wambui mambagĩrĩria timo ithuĩ twambĩrĩria, tondũ ithuĩ twambĩrĩria twakora andũ informed, na ũguo mũndũ gwĩtwo Wambui ekũgwetete kĩndũ gĩgwĩtwo social media Njoroge, wa mbere gĩtũigananĩtie ithuothe, tondũ information ĩrĩa niĩ ndĩranyita nĩyo mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũtetezi ekũrĩa mwena wa Kĩamũtũgũ na Njamba wa Makutano enayo, tondũ nake arĩ thĩinĩ wa kĩ wa social media no, koguo nĩra challenge atangathi na njĩra nene mũno, o ũguo wagweta wa mbere ũhoro wa gũcoka cukuru, wa kerĩ ũhoro wa ku interact more na gũthoma atĩ onokorwo ndũrĩ thukuru ũgekora ndũrathoma mabuku maingĩ o hindo ũgakorwo he kaũndũ ũreka nĩgetha onawe ũkorwo nĩ wandandũra meciria maku nigetha wambĩrĩrie kuona maũndũ na njĩra itiganĩte. Nĩguo nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria kama gũka tũrĩkie referee nĩkĩ mũharĩrĩria macambiki mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ nĩtũmaharĩirie maũndũ mega mũno, tondũ mũthenya wa Sunday no yũkĩte nĩtũgakorwo tũgĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ithuĩ hau tũkinyĩte rĩ ti ithuĩ twĩkinyĩtie hau nĩ Ngai, na ũguo nĩtuete mweke ũcio gũcokeria Ngai ngatho, tondũ menye andũ aingĩ manaiga nginya biacara na igoka ikahara, no ino ya Royal Media neno Inooro FM nĩ ikoretwo ĩrũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩkandĩka andũ aingĩ, ũguo twĩna gĩtũmi kĩega gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mĩaka 19 nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu korwo nĩ gũthurana nĩ tũngĩathurana rĩa mbere, gĩkorwo twina kura gutha ici na wina mweke wa gwika ati no riu ri tukaira mashabiki maitu muthenya wa Sunday tucemanie kuria kanitha-ini wa AIPCA muthuthi-ini kuria Gikondi mwena wa Mukuru-ini kuria ni Nyeri County kuniko tukagĩa na ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tugĩe na ũhoro ũcio wa gũthoma tuhunjĩrio wega mũno makĩria, na nĩgetha twĩre Ngai ona hau hangĩ twenda gũkorwo tũgĩkinya rĩ, tondũ tugo mũico no twenda gũthiĩ na mbere rĩ, na nĩ twenda gũkorwo twĩna mayo makĩria rĩ, Ngai atukorwo agĩtũhotithia. Akani wakona muthenya mwega we elda wa kanitha ũcio ndio hau hario muno no nĩ ugacoka warĩkia rĩ tikawagweta atia ucoke warĩkia nĩ ndona Nyeri rĩ Sunday kwĩna mũbira mũnene mũno wa Nyeri Derby wa Marafiki FC na Rware, koguo goka nginya na tabarĩra ya kumbura ndĩri ũrĩa koguo akaikia ihiga rĩmwe rĩgũthe nyoni igĩrĩ ati wanjĩra kanitha ũcio wĩtagwo Cheshiko wĩha wĩtagwo AIPCA mũthũthi-inĩ kũrĩa Gikondi nĩ Mũkũrũ-inĩ kũ nĩkuo tũgatinda na gĩkongona gĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. No mbere ĩyo thinacara cia rũcinĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ agakorwo kũu na tabarĩra ya Kimūrĩ. Rĩu tũtikamĩkĩra gũkũ studio, studio itũ ĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũcio wa AIPCA mũthũthi-inĩ, na no tukĩre macambĩki itũ mũthikĩrĩria witũ wĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County, mwena wa Nyandarua, mwena wa Nyahururu, ũkai tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ona ũngĩgakinya kũu thaa 11 cia rũcinĩ ona ithuĩ no tũgakorwo twĩkinyĩtie, tondũ no nginya ndungata ya Ngai agakorwo agĩkĩharĩria nĩgetha tũkorwo tukĩgoca Ngai. Mwana wa mũthamaki referee mwenyewe Ngathe ya Gatanga na gavana 048 gavana wa Ngogoyo ono watuonagia guku na ũkuonaga ngĩtũhara panel-inĩ ya nĩ amũkũmaga ngoria ndigĩte ni hakona experience ya gũkũmwo na kama ugwĩciria tuthiete wega no ngatirire muthenya umwe mwire atirire ndakorire kama wahorera mwire atirire ari kia Ngogoyo ri muthenya mwari kia Ngogoyo ri umwire ni wagĩa na ka emergency ndukota gukai tigwe ria gitongoria no kama we ndakona horo kama ubora ingĩmwĩra tondũ kwana gĩtuĩka ũguo tondũ rĩngĩ nĩ ũgũgĩthiĩte igongona ũgagĩcererwo kũguo ũgagĩũka ingĩmwandĩkĩra ndĩmwĩre kama nĩ njereirwo hanini please nyitĩrĩra nĩ akũnyitagĩrĩra ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kama rwĩmbo rwa gospel ũrĩa angĩgwĩkĩrĩra agwetereire nĩ Phyllis Mbuthia rĩu rwa Phyllis Mbuthia na ngũcia rũrũ aririkanaga hĩndĩ ciothe koguo ũngĩũka ũguo rĩu ndakinya guys thank you so much ngĩũka ũguo ngoraga Phyllis Mbuthia ũgĩthiĩ na mbere. Yes Kamau, what is your experience ya mbere wĩ gũkũ we wokire gũkũ mũthenya ũrĩkũ? Niĩ ndokire gũkũ mwaka wa 2002 mweri 12 mweri wa 2 oni agũthite kabaũ nĩ agũthite kabaũ na ndekithirio interview nĩ mũtigaire wa Ero wa Mbũrũ. Okay, hĩndĩ ĩyo twaragia Gĩkũyũ Radio Citizen gũtiarĩ Inooro na Mũturi agathoma imenyithia Mũturi ũka thutha mena Waihũra nĩ ndamũkire interview mũthenya ũmwe na akĩhara wa Gathua yaroka haha na ngĩmwĩra anjĩre TGRC na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ akĩremwo ĩyo akĩgũa interview ĩyo
Na ukimwetokithia no rĩu ngĩkiuga ũyũ rĩ nĩ ahĩtũke Daily Twaihũra arĩ reporter. He's supposed to collect news out there. Ari parliamentary reporter. Akuaga recorder igana bagi. Gũtiũkĩte tũtũ nini tũtũ digital akua ĩho no wĩciria nĩ wa ndĩndĩ ena ona gũkũbara. Na nĩ waria ũrikaga office. Nĩguo ndũkanaingĩre ciana waihũra mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha ndarĩa tabarĩra ya Kimūrī kiugo gĩaku kĩa mũico tuna second thate tũrĩkĩtie kwanjĩrĩria na mwana mũthamaki. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta na njuge nĩ thengiũ o rĩngĩ kũrĩ mwene kambuni ĩno ona ũtongoria wothe wa kambuni ĩno na tũmerĩre atĩrĩrĩ nĩ tũĩ wĩra witũ nĩ kũ inform, educate and entertain. Maũndũ-inĩ macio mothe twĩkindete. Rĩu athiĩ gwĩka mũcĩrĩrĩ thaa ici. Ngathiĩ mũcĩrĩrĩ na to nĩ ngũthĩnjwo nĩ wana diehards rĩngĩ othe makĩrutaga ngũĩ kwenda bara ya wana diehards kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ magĩithĩke tũcemanie kũu na ndĩragĩthiĩ na mbeca twĩna JK. Mũramahe cigana mũthĩ? Mũthĩ mũramahe cigana? Mũthĩ tũmaheaga merĩ. No tũgĩcianagia 50,000 first hour, 50 the second hour, ithaa rĩa gatatũ tukamahe 100,000. Haya, nawe mũthĩ. Nĩ tũkũrire. Nĩ mbaba. Nĩ mbaba. Refaria na mbu. Amendokire gũkũ ndĩ kamwana. Nĩ wĩitakire. Professor njĩraga na we atiri we ndonaga haha ũkirĩte haha wĩna kamũbuto gatangĩota mwaki rĩu rĩ nino njokirie ngatho mũno mũno makĩria kũrĩ macambiki maitũ mũno tondũ tiganĩo rĩ nĩwaragia wega witũ rĩ tũngĩabutirwo tene tondũ mũnene angĩkĩrora ndũrendekana nĩ macambiki rĩ rĩu akĩrĩ bata ũrĩkũ wa gũtinda nawe so macambiki marĩa makoretwo makĩaria wega witũ na marĩa matũnyitĩte mbaru nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya haha arĩa othe monjorithĩtie thĩinĩ wa kambuni ĩno tondũ tiganĩo kandi tũngĩgana cia gũkĩrĩhwo so no tũmacokeirie ngatho mũno mũno makĩria ona gwata ona ene kambuni ĩno ya Royal Media Mr and Mrs SK Macharia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ Ngai witũ arothi na mbere na kũmũrathima na thiĩ na mbere na kũmuongerera matukũ maingĩ tondũ nĩ tũkenaga mũno mũno nĩ inyuĩ macambiki harĩa angĩ maranjĩra atĩrĩ wa gũtũgeithia kũu rĩ ndũgakiume andũ ta David Mambo nĩ macambiki maitũ mũno na David Ng'ang'a na andũ ta Gĩthĩna andũ acio othe a Ngũgĩ wa Evergreen thank you so much. Asante. Shiko. Thank you. Yes. Niyo na nikwenda kuga thank you muno kama una Njoroge. Thank you so much tondu muntu nyitagira na njira ya mwanya muno. Njoke njoe kanya gaka kwirira muthikiriria witu. Thank you wa mbere ni tondu wa gututua namba ĩmwe. Uthuthuria ũrĩa wothe wanekwo ngwiciria nie kuma hĩndĩ ndamenyire Inoro rituraga ri namba ĩmwe na tutingĩkorwo twĩ namba ĩmwe tiga niwe muthikiriria. Ũndũ ũngĩ ngwenda gukwirira ni ati wa mbere no tũgũthie namba na gukurehera tabarĩra ina kĩguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wa kerĩ tũgũtigĩrĩra ati maũndũ marĩa mothe marahanika thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ati maũndũ macio nĩ magũkinyĩra gĩtũmi nĩ tondu arandĩki aitũ a mohoro makoragwo mecemba kũrĩa guothe makoragwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ amenyithio maũndũ o ta ũrĩa marahanika. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ ta atangathi a Inoro FM wa mbere ta mũnene wa Kenya bende macokerie ngatho tondũ nĩ nĩ marerorera. Thank you so much nĩ tondu wa kũruta wĩra mwega na thank you nĩ tondu wa kũmenya wĩra wanyu na mũkaũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũkaũruta ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ tukiuge atĩa mũthenya wa kiumia ikĩhanda thinacara cia rũcinĩ tucemanie kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA mũthũthi-inĩ kũrĩa mwena wa Gĩkondi mwena wa Mũkũrũwa-inĩ tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondu wa wega na wĩhokeku waku wake na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge andũ maranjũria kaĩ keki mũtanoka gũkũ kwa Inoro TV nayo mũtikamake keki ona tũtikanina ona muoka mũrĩ andũ 10,000 kũrĩa mwena wa AIPCA keki tũkarĩa na mũndũ wothe nĩ akarĩa na hũne kama ugo horo tondu ni ndiracoka na mohoro maitũ ma thaa ithatũ taukira Inoro FM happy birthday mũrĩ andũ ega mũrĩ andũ a bata mũnene wakwa nĩguo aranjĩta kama ũguo ũngĩigua mũnene agwĩta ũguo no ndĩkĩmwacua loyalty na gũthiĩ na mbere na wĩra nĩngũmĩtatangia mĩaka mĩingĩ na titaga gũkũ kumagwo ũthiĩ kũ ũkarĩrĩra kaija faini asante sana gutereba mweciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni hitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara ucamba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Yes,
etagwo Mary Lincoln muini wa nyimbo cia kugoca mwathani no ngenda rwimbo ru rutuike ta rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya *860 *411 hash weru cio ragerera no ngai ungikuruta no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. wona mwakiwe warire buko kamenya ne ihinda ria kiriribi yagikeno jeshi tingenu yagikeno ahuri biashara tia kenu judiciary ngio handu othe nimegotiga wa wikate wa kuya tafarira na bemwe ya uteti iria kurehagira atongoria kuma miene yothe ya bururi riu twi matura-ini hakuhi nawe muikari mutigitina ni wamenya kiria thambo ikaga atia nyitanira na Francis Gachuri thiini wa tafarira ya kiriribi utaukwo mwerekera wa uteti wa ruriri bururi yote wangania bururi yone wito ithuothe tubana ta Kenyans mahitia monekanari ni turarungana ni turoya ikinya riria riagirire ndugatigwo na thutha ndereti-ini ici cia bata o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacera cia hwaini tuhiganie tunorane na tukanyihia hwai hamwe maundu macio mothe nigetha wonanie ndiri mwega niguo onanie ndiagirire ewe nawe ureka atia maundu mari ureka urenda kundunya mami wina thiri ndina reciria uga kautangia adoptiran bill na ithuĩ tutwike akwa adopt project wetareke hani cogia bago thikiriria kitega ndukirie bururi uyu kuma 1992 riria twagire na ciama nyingi turoraga ciama kuria bunge ni urorerwo ni party leader mwerwo jump duroria hwai uroria hau hwai kira muno gakuthiria president kana gakumudi hostage gakugithia rutawira ni kiama yake no tukiama gikaregana negwe no giku impeach lakini independent goku impeach ni binya muno ni thia hau tugaikara nake hau hao gate-ini na kirimo tugaikara haho uguo guteithania kiwira rwaje kuriori mzaido kuriori ajuria kuriori ndioi ruage wavere no gathi kuheo ni aratacio acio matingihe wira ai niki uhana uguo rona ria ndi muthaka niki kana hoe njoki tukua turia twake tukuhi agukunda ni urekundira riu ndirakura nginya ndi munogu ona maundu macio mogera twangithio na ndu cia taunyeke maji yogo kirio haha Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nero e boro matu mama uraigua atia Ndĩraigua ndĩ Zayuni DJ Smile agitoihurereiria mwaki tukinye rimwe na meri na nyambura wa kabui oka ndorwa cia rwimbo kiharo-ini tikituria mwere na ndikiyaga nawe sumu mwigangaro live okoma ni ceceni ya Inoro TV.
Wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ na gũka no wakena muno ni ndona macambiki maingĩ muno mandĩka ndũmĩrĩri ndingĩhota gũthoma mothe nĩ ũndũ wa mathaa no nĩ ndakena muno nĩ kuona atĩ nĩ mwendete Inoro FM acio nĩ sister itũ arĩa anene nĩ twakena muno tũkĩmakũngũĩra rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 19 ya ũmemerekia reke nyambe gũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ nĩcio tabarĩra ya Kimūrī ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kweheria kana kwehereria athĩi a mbembe magoti merĩ ikinya rĩrĩa rĩgũtũma thogora wa bagiti ya mũtu wa kilo 2 ĩharũrũke kuma ciringi 100 kana gukinyagia ciringi 100 kuma ciringi 230. President Kenya ategwete ati mugaru na horohio ya mweri umwe ya thogora ya wa mutuire yanĩrĩirwo thikũ 5 hĩtũku ya rita rĩrĩ gũthiĩ na mbere nginyagia thirikari ikagarũrĩra itua rĩayo. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ 5 thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngania meciria na thĩ ya mbembe igũrũ rĩa njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnyihia thogora wa mũtu ũrĩa ũritũhĩire Akenya aingĩ wambatĩrĩte nginyagia ciringi 230 harĩ bagiti ya kilo 2. No rĩu President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ kĩhonia kĩa ihinda nĩ kĩonekete. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Tunawashukuru sana mawaziri wako Bwana Rais. Wamekaa na sisi kama watu. Hawakukaa na sisi kama sisi ni waovu. Wamekaa wametueleza maoni yako na madhumuni yako ni kitu gani wataka kuwafanyia hawa wananchi wetu. Kuharũrũka gwa thogora wa mũtu, President augĩte atĩ kũhotithĩtio nĩ gũteanĩrio kwa magoti merĩ, igoti rĩa ũkũria wa reri na rĩa kumbũra indo cia kuma nja wa bũrũri, na igũrũ rĩa ũguo thirikari no ĩkũruta mbeca cia thaĩrĩra o ta iria ĩrutaga cia maguta. Earlier this month, the government also suspended fees and levies that include KEFIS and KEBS, testing fee, inspection fee, permit fee on all imported maize grain and raw materials for animal feeds for a period of 4 months with effect from 1st July 2022 to the 31st of October 2022. Na hau kabere rĩanĩrĩra rĩa thaĩrĩra ĩno rĩraugaga atĩ nĩ ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte thirikari yũkĩrĩrwo ĩkĩrwo ĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo ĩhote gwathĩrĩria Akenya mũrũgamo-inĩ ũmwe wa ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Ĩndĩ President agĩteanĩria thitango ici augĩte atĩ magoti maya mekũrũgamio nginyagia rĩrĩa mũrigo wa mũtũrĩre ũkahorohera o Mũkenya. Both corporate citizens, the political class and government to exercise high civic responsibility. And to this end, I invite all of them to join the community not of mourners or grumblers, even when you serve in government, but I ask you all to join the community of solution givers, for this is where the future of our country lies. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa mangĩ thirikari ĩtacũkĩtie kũhoroheria Mũkenya thogora wa mũtũrĩre, macio mangĩ arĩ kũruta mbeca cia gũthaĩrĩra thogora wa maguta, kũnyihia thogora wa gasi ya kũruga na gũcehũra thogora wa thitima. Ni hayo tu, hamna mengine. Asanteni. Kwehereria magoti maya athĩi a mũtu no ikinya rĩa mbere thabarĩ-inĩ ya gwetha ũgitĩri wa hũni, na President rĩu aroiga atĩ thirikari ĩgũcoka metha-inĩ gwetha kĩhonia kĩa gũtũra kĩrĩa gĩkũrongoreria gũtirĩrĩra ũrĩmi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nega muno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ megũthiĩ magĩgũkinyagĩra o ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Kahinda gaka ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũno wa studio camani na mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihũra. Nderitu Waihũra nĩ ndathikĩrĩria ũrĩa nderwo nginya waingĩrire gũkũ na nginya ũrĩa Kamau ekithirie interview na warĩ parliamentary reporter. He kĩndũ kĩahenanio? Ndinahota gũkorwo
ngiona This is a right of reply by the way. Nginahota gukorwo ngiona no uria njui ni ati Kamau maita maingi ndaugaga maundu mega makwa na netariri Paul ni ari na kimuigua riu ni nda decidire Kamau ni kimuigua muturire-ini wakwa guko na ne sawa. Haya umuthi tuhariririe ki no uria njui ni ati anjikiriire kiugo kia fitina muno TJRC yari ki na ngimigweta aiga ni wagũire kiria kire riu ni ahuthirire ungai akigo heo wira. Kamau ariganĩirwo ati itanoka ndekite githuku riu ndamumakirie ona ngwiciria uria ndataririe TJRC ri nio atumirire guthoma mohoro kabisa. Haya riu ri utuharirie kimuthi twenda kurora riri je TJ Galegereji Kamau kiuma meciria-ini Njoroge wa Githinji yes woro wigie mirimu yes non communicable diseases correct tuko tukirora ta gwitu Nyeri ndirerwaga percentage ya cukari anga nikirite ya bururi the national average tondu mwena wakwa wa urio ndingĩenyenyeka njigaga mwathani mbere yakwa mahinda mothe tondu mwena wakwa wa urio ndingĩenyenyeka nikiugo ya thaburi 16 kamahari ka 8 na gakinyita ugeni ageni akwa Dagitari Ann Caroline Muthoni. Karibu sana Dagitari. Asante. Karibu no kigeithia tu. Thank you. Ndageithia aikari itu a Nyeri na ene studio no na nie njĩtagwo Dagitari Ann Caroline Muthoni kuma Nyeri County na ndi ndagĩtarĩ nie nĩ kũgonia ngonagia andũ no mĩaka 5 mithiru ndaheirwo ũigĩrĩrĩki ni Dr. Wahome Gakuru Mũtigaire akihe kamweke ga gũthiĩ gũthondeka maũndũ ma health kũrĩa bunge ya Nyeri na nĩtwekire tu maũndũ hapa na pale na kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno achievement ni atĩ twathondekire Nyeri County Health Fund Bill ati mbeca ciothe cia thibitarĩ cikarage thibitarĩ itige gutukanio na mbeca icio ingĩ iyo ni achievement tugeretie muno nayo tugacoka ithuĩ ta andũ a Nyeri County no ni turakumithio horo cio ni ithuĩ tukoragwo tutongoretie na kĩndũ gĩtagwo non communicable diseases cukari cancer na blood pressure kana thakame guteng'era icio nicio tukoragwo tutongoretie nacio tacicokere cukari diabetes thakame guteng'era na cancer koguo ucio ni undu tubataire gukorwo tukinyitirĩrwo muno kinya ni thirikari nene tucarie kihonia kihoro ucio na tondu gutire mundu utabataraga ndagĩtarĩ ni wega tuoe undu uyu no ritu na tugerie gucaria solution kana kihonia. Itanjira tutanauma kuu umete Nyeri ha? Nyeri witu kihumo giakwa imathira kihumo mami nake ari Kieni na njikaraga Nyeri tondu no manjitaga thiĩ andu kuria Njenũrũ. Kugonia ni gwika atia? Ni kukomia mundu niguo eko operation na ugacoka ukamo maintain throughout ugaikara nake hau niguo ukamuteithia kuhuhia machine yote ya kuhuhia koguo no mwaka uikare urorete uri alert tondu gutire murwaru ungithondekwo kana ungithinjwo atagonetio tu niko gwetagwo muthia cukuru guthomera kugonia na andu acio miaka igana over 3 years plus but uria guthia ni ati wagonia wathi kugonia andu aya magonagia andu matiuikaine muno kuri mathiaga 1 year like the clinic officers na 3 years the doctors hindo no kwamba gweka degree kana no mwaka wike both sides. You have to do clinical medicine. No, you have to do mine was clinical medicine and surgery. Alafu ndio kushoka wewe kwa anesthesia.
ndaigua ndeto icio nĩ nyingĩ. Ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga, karibu sana. Asante sana. Ndonata wa maka. Nĩguo ndarorera ndona wamba kũmaka gweciria ũhoro wa kũgonia. Nĩ twarĩkanire na mwathani. Mwathani tũkanareke ng'onioni. Nĩ kũigua mahoya na nĩ maigua. Karibu sana. Yes. Jambe ngeithie mwĩrori na mũthikĩrĩria harĩa angĩkorwo na gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ, especially tabarĩra ĩno ya Kimūrĩ, nĩguo tũgĩthomithia andũ aitũ na tũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa matũũra maikarĩte. Na mũrĩ kũrĩa Rwaka? Ithuĩ tũrĩ o Rwaka, St Peter and Medical Center. Asante. Thank you. Mũrĩ kuo no tũrakĩra andũ kũrora thikũ cia iria tũtigĩtie cia gĩthurano, ũhoro wa kuoya mũthenya ũmwe kahoera bũrũri wĩ wiki nĩ ũndũ wa thayũ na tondũ wa thĩna atĩ thayũ waihũra no agoka kũmemerekia ũrĩa memerekagia mwarimũ, ndagĩtarĩ o ũrĩa we wĩkaga thutha wa gĩthurano. Ta ithuĩ tũtigatuĩka surprised to hihi no kũrĩ ũrĩa tũkĩũĩ na nĩ kũrĩ ũrĩa ũĩ na mũndũ areketie gũtua ũrĩa we ũgeka. Rĩu bata tu nĩ kũhoera thayũ tondũ bũrũri ũyũ rĩ nĩ witũ ithuothe. Ndagĩtarĩ wagweta ũhoro wa atĩ Nyĩrĩ gwitũ nĩ tũtongoretie na cukari na kũhanyũka gwa thakame na mĩrimũ ya cancer na kũndũ kũmwe gakora nginya ũhoro wĩgiĩ arthritis. Maũndũ maya mekĩka atĩa na nĩguo Nyĩrĩ ĩthomu? Tugaga mathĩra kwaguo mathĩra marĩ ma gĩthomo. Mathĩra ndiũkaga no matũra marĩ ma gĩthomo. Kũndũ kwĩ na PGH, kũndũ kwĩ na thibitarĩ igĩrĩ ngwĩciria ĩrĩa ĩmwe no yotha ĩtagwo atĩ kwĩna level 4, level 6 na level 4 igĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ mũrata wakwa ĩtagwo Kamũrĩ anjĩraga mũthĩ ndathiĩ kwanyu Nyĩrĩ, mũthĩ ndĩ Nairobi. PGH nyamũ yoĩkaine na njĩra thibitarĩ ta Mathari no ndĩcitarĩ icio ciothe PGH ya tene na ũgatuĩka atĩ andũ no mararora mũrimũ wa cukari. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ actually nĩ tũkoragwo actually prevalence ya rate ya diabetes igũrũ mũno gwitũ Nyĩrĩ, na kũrĩ itũmi itiganĩte hapa na pale. Wa mbere nĩ mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa, indo iria tũrarĩa indo ihana atĩa, tũrarĩa indo cina maguta maingĩ, tũrarĩa indo cigũtũma tuongerere weight, tondũ overweight, kuongerera weight, gũkorwo wĩna weight nyingĩ kana ona kĩndũ gĩtagwo obesity, ĩyo ĩrehaga thĩna mũno na hau nĩho ĩtirigaga cukari ũgeka atĩa ũkambata. Na kuma hau tukarora kinya pressure nayo ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, it's about 30%. Kuga 30% nĩ kĩ? Ũrari ũhoro wa kĩ 30%? The prevalence ũkona andũ aingĩ actually tarĩu ũguo tũngĩtara household, yes, positivity rate tarĩu household tarĩu tũngĩtarwo ithuĩ tũrĩa atatũ mĩciĩ ĩrĩ ũmwe witũ nĩ mũrwaru, mũciĩ ũmwe kwĩna mũndũ mũrwaru ũranyua ndawa either cia cukari kana cia pressure kana cierĩ kana cancer. Gũtuĩkaga cancer nĩ ta maciaro ma cukari na hypertension. Asha, not really. Nĩ related? Not really. It is not really related. Tondũ rĩrĩ cancer nĩ kĩndũ tofauti altogether, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ mĩrĩre nĩkĩ tũrahũthĩra the chemicals, nĩkĩ kĩu kĩratũma kĩratiga atĩ ũgĩe na germs icio ciĩtagwo cancer cells ciragĩa nĩkĩ? Wa mbere nĩ twambire tũkĩenda mũno ithuĩ mboga ĩrakũra na mweri ũmwe, ũrĩ waigua? He andũ ndonirio ngĩrwo na icio rĩ na icio ndũkagũre. Good. Tondũ nĩ matũmagĩra ndawa. Yes, na matũmagĩra very harsh ndawa iria poison icio nĩguo mũndũ atonge na ihenya handũ ha twĩyende mbere, tondũ onawe wakũria mboga ĩyo rĩ onawe no ũmĩrĩe. In fact njugaga akorwo arĩ wa mbere kũmĩrĩa
kana mundu mwigie no kuria na iroki kana thika kana nyereta mwigie niguo riri amenye ruo rwa thibitari tondu gutiri mundu tabataraga ndagitari na thibitari ni koragwo na marihi maingi muno na uritu muingi muno koguo andu no mwaka mamenyanirire koguo ni uhoro wa kiria turaria mirire mikarire ni urahota kuhota kurubania na irio iria ufatire gukorwo ukiria ni uraria kindu gitagwo balanced diet ni uraria tunyeni koguo no njuge ni tondu nao atumia na rika rianyu mutirenda kurugira either ciana cianyu kana athuri anyu kira kiagirire aca itondo riri malaria ke matirari irio mararugira ni ndagitari nuru twendire waru muno nu gikuyo kila kitu ni waru guothe utuka na mai na mboga ni ndenda kwira andu anyire atireke twikire tunyeni spinach ni tutige gwikira waru nyingi twikira spinach but in government ni mwe na program teyo ta muthuri ta kakuni tuyaine na ora nginya muthuri ta ndiri tugace gutuyaine atongoria ingi ndana muria kiure kiu hindi yo mwithi no wathani wanyu ri na nginya gavana muthuri wa homaga mutai wa kaiga tumuragia ni mwiraga atumia marugire athuri kana ciana ciao uria kwagirire ideally niguo mabatire uko magika na mundu akerora onake we mwenyewe tondu gutiri kindu kia fatata ukimenyerera we tondu nuramenya mwiri waku ni turathi tukurite as we move turathi tukurite 40 years and above mundu aje guthi uguo ukona riu ni wajire guhinyiririkira no ungitwa ukorwo ukiria wega no ukanywa mai maingi ni advocate andu manywe mai fiu actually wokira kiroko niguo ukirie organs ciaku kana niguo ukirie ciega ciaku cia mwiri wanywa mai ta ngirathi igire kana ithatu no tindi ukinywa tu mai the whole day ni thambagia system tuhiu kana tuhoro tuhiu ni twega tu warm ni twega mahoro ti mega koguo ukanywa mai kaingi niguo eka wash nywa mai ma abadeas magithaka ti mega na maheu ti mega mai ma warm ni mo mega tondu ni mokagiria ki system icio peke njoo tukwaria muno maundu macio na tondu wari kuona ni ngukuria kiuria kimwe kwa ndu ngena maugaga acha gwikutuiria nta kuri andu amwe hihi mainducaga insulin andu angi magatuika ati ni mararwara na murimu wa waganu uria wikagwo thiini wa bururi hihi nema kana tima macio maundu tugukorwo tukirora ndagitari kindu kimwe kiorira ongerera na debate iria irariho ndiaruri nginya maundu megie health care onongera nginya debate iria ikoretwo mwe nacio kuria Nyeri uhoro ugima wa mwiri nduraririo tita kuria mwari ruraya uiguaga either tax cut kana health care maundu macio matiuraga no riu guku ri ni tribal na maheni urakora andu aria mathukirie economy nio maruga ni megukiri ugakora no ndeto cioro uguo cia ithako na ino ni njogu e mundu ta kwa muhiano nyugutwira gwaku kungigia na mundu umwe urwarite shukari kana we ngirwa shukari ne kuga atia kuona mundu ina hypertension ne kuga atia kugia mundu ina cancer ne kuga atia ne kiuria kia muno yambe njuge mirimu ino riu haria tukinyite ndigwiciria he mundu ungikirogwo gia kwa gutire mundu we shukari gutire mundu we pressure na I don't even think percentage ya 6% kana 18% is underrated. I think shukari na pressure ni more prevalent na mirimu ino jaba wera ni gwiraga tiga murimu wa shukari type 1 ino engeri tikaga time murimu ta shukari miaka 10 mbere niguo murimu wajigia gwithugunda miaka 3 ukajia gukora shukari no wakira haria wagirire no dariri goka miaka 3 after kumaria warwaria murimu na pressure no guo na twambe tuge shukari kurwara murimu wa shukari niki I think kira twagirwo ni gwika ni kwamba gucokerithia andu itu tumamenyithie murimu wa shukari niki murimu wa pressure niki dariri niki tondu mirimu ino iri muthikiria amwe twiro ndukanende kugia dariri cia murimu no mwe so tare murimu wa shukari ukaga ni kuri mithemba iri ni kuri murimu wa shukari uria andu methecaga cindano ni kuri murimu wa shukari uria andu manyuaga ndawa ungineo andu 100 andu 10 ni aria kunyua ndawa sorry andu 90 ni akunyua ndawa na niguo twita type 2 agwitheca ni kindu andu 10 no andu amaranyua ndawa maga gucunga ni mathia kuri gwitheca cindano na murimu wa shukari wonekanaga ni maundu meri especially uria type 1 ucio wa cindano ni mwiri ukreataga antibodies igathie kuhura rwariungu na rwariungu rwa karemo ni kuruta insulin iria twi ni wetheaga shukari
Now andu aya me murimu wa type 2 aya ni andu aria over time mirire kwigirira stress gukorwa ati andu na matirakoma andu aya mati exerciseaga na gutire kindu addictive ta kindu kina sukari na ni na ndorete ngona poison iria yathondekirwo na to Kenya ni almost all over ni corn syrup na corn syrup ungithi ku ta America yokire kindu in the 80s and in the 90s na niho manjirie gutiga guthondeka igwa riu makenjia mbembe na nikio igwa mbembe cia thikũ ici koragwo na sukari gukira tugikura ona itiakoragwo na kindu na so ciekirwo andu amamenya kuria irio ciina sukari indo processed indo ta ngano sukari wathi iguru mwiri no nginya respond no respondaga na kuongerera insulin ino ria rongererwo niguo rwari iguru rajia kugia na hypertrophy ya cells ici ra produce na over time mundu akagia na insulin resistance na sukari ukajia ino ti process ya muthenya umwe ino ni process ya years na I don't think kwajia tutiagero ne kunyita issue ya sukari na ya pressure like a knee jerk ati hey sukari no wagere twagiro ne kuyuria how did we get here todo a 16% I foresee miaka ĩtano no kwa ukorwo 25 if not 30 todo ngirora generation iria ikuo ciana nicio ciena mirimu ino gukira todo diabetes ciana iria urakora cie teenager ugakora ciana ici ciena sukari no nduri dariri ugakora andu mena miaka 20 mena sukari matire dariri pressure kwaja ni njuru mundu wina miaka 20 nginya 25 blood pressure yake yagirwo kuma 115 eno igiathi kindu 75 no urakame 130 140 no matire na dariri na ndo ni makinya 40 50 tukwajia gukona thina na mirimu ino especially murimu wa sukari ungirwara ni ukurwara murimu wa pressure kogo jekito cia guthimo it's always good it's always good Brendan urehe matharaita ma guthima mwere gethimo haha ngurikana kana twirika guthima igithie na iguru na kuraihu muno ndagitari Nyeri kaundu gaka ni kwambiririe tene oro wigita sukari wajirie tene ona sukari ndabe ciothe cianjirio tene niki gatuma nguri oro wa sukari turugiro ro ya Nyeri hana ri tikandu aria marathiuruka hi town ri Nyeri ni kundu kwa irema mukorwe-ini ona kuwagweta kwanyu mathira uthie miene mo ya Kieni tiahia gatagate-ini uguo haha mahiga muiga uguo uthie miena ya Tetu aingi ni arimi kugo ni andu marathie gukaga ate andu makarwara ndari uhoro wa mirire andu ni matwikire so comfortable andu matiroraga ndia kure ithu turia waru fiu kindu giothe no kiwaru indu ciothe no waru irio cio ciothe kinyaki no waru gikirwo koguo ure to mundu akire ngima no yethagirwo to waru tunini twa guikio hari uguo riu kanyama-ini kana tokorwo ni ni mekaga uguo maita maingĩ koguo andu no mwaka mari kindu gitagwo balance na to mwaka andu no kindu ta nyama ti kindu it's not an essential commodity ati no mwaka uriria kana maybe maru macio ukageria ku balance ni itoka ukageria ku balance to indo haha ndo mutwiraga ati uria kanyama ka vegetable ati kanyama tau kamau akang'etheri ti mwire ria kanyama kaigana kibiriti riguo mutwiraga ti uria kanyama kaigana kibiriti oko ni urenda kwirora ri arafu uko no mwaka ukirie ri ndugike exercise ndugerie uri ukika exercise ndako ndandu marathie na ngari ni wega weka exercise kiroko na hwaini ndiroko na hwaini kana ugeragie uri ungihota na ona oko ndungihota gwika exercise kirie wega wige wega kula vizuri kuiga wega wiga wega in terms of wede utanetwo ni andu ni ule wikira YouTube kia nyama every day uge expect yeke atakiri agaregerere munini ona no ri mundu endaga erore we mwenyewe uhana atia na uikaire atia
ni urahota ku fight no riria waria irio iria utabatire gukorwo kiria ri riu immunity na mwiri waku na gweka atia ukaje kulwa the immunity system kwoguo riu ukaje gweka atia ukaremwo ni kurwa na the diseases iria iroka kana na mirimu iria iroka kwoguo no mwaka wimenyerere urie wega mirire niyo irehaga maundu maingi piu most of the times yani riu na type 2 ona niyo common tugire type 1 na type 2 ni type thithe no atarutanyire nyine type 2 actually 98%. So the type 2 ni ugire ni wandu maranyua dawa koguo type 1 wethesha koguo rwa type 2 ucoka type 1 ungiaga go control to nginya no ni ungiaga go control mundu athecaga cindano neke wikite oguo no twire ni ha to njira gwanga wambagiriria guku ukambira ningi gutheca guku ndaini ungirora management ya mundu wina type 2 ri dawa ici aranyua either rathie ku active muscles cihote ku accept ka insulin karia kanini atigaritwo nako kana irathie ku activate rwari ugururute insulin ingi kana guthie nda kugiria mwiri nduka absorb sukari uria urauma irio-ini na so among maundu maria mange na inini ona ni kurithiaga inini ikeraini ritikaje gu convert maguta tu sukari na so kiria mundu agitheca ni mundu uyu ndara produce na ndari na insulin agikorwo ndura produce nduri na insulin ucio niwe mundu uria ugwaga under type 1 na andu aya kiria gitumaga ringi no tuge ni undu ni atwikire na murimu wa sukari akirwa anyue dawa akirwa exercise atige njohi arie wega akirega mundu ucio riu ni undu woguo ni ekwanjia kunengerwo insulin ake-injectage directly ni kuri ciana na tene type 1 diabetes yetagwo juvenile tondu tene ciana ingiarwarire kahoma kana ingigire na ka viral infection mwiri ni ukirietaga ona ri mwiri ni ukirietaga antibody ikaigira pancreas gathukia cells iria ithondekaga insulin ino so kiria gituma mundu erwethece eragwethece tondu mwiri riu urauhe direct urauhe directly insulin tondu no nginya need insulin ungia kuheo insulin iyo andu ni marwaraga muno magathie kindu gitagwo DKA diabetic ketoacidosis na andu acio they are very sick ungithaka nao no makue so insulin ino ni kuri mithemba mingi ti ciothe ithecagwo ati ithecwo ni kuri iria cietagwo ultra short acting na ici nĩ iria mundu aeragwo ringi aceke sukari mbere aigutheca units ino na igwa kiuga ahota gukwira arekirwo kindu gitagwo sliding scale na ino ni aguteithia postprandial rise ya sukari ni kuri ingi short acting na ici nĩ iria iguthi mathaa 6-8 na ici kiria ciikaga ni ukuona ringi mundu atheca acoke nyingi akiria akorwo agitheca kana etheca maita mere muthenya na ni kuri iria uigua igitwo mixed ringi ukaigua mundu ena short acting kana MNH iria ya mathaa 12 wona ringi intermediate ino etheca agatukanirio ino short acting na ino ya mathaa 12 ta iria uigua igitwo mixed ni kuri ingi cietagwo long acting ta lantus iyo ni muthenya rita rimwe niwe maintainaga base ya insulin na ni gukiriirie ingithie nginya mathaa ultra long iria ingithie nginya mathaa 48 guku itire irakinya pasi so kiria insulin yendaga ithecwo maguta-ini ugitheca cindano ni kuri cindano mithemba mingi ni kuri cindano iria uthecagwo kona ingira mukihe karuta thakame iyo niyo IV intravenous ni kuri ngithecagwo nyama-ini ta ukaigua mundu ucio ni aingira na muno ucio na guku uguo ta ici urona cia covid kana ringi ungithio gie tetanus wirwo ni guthecwo cindano icio ni intramuscular ni kuri ngitagwo subcutaneous ni ingire maguta-ini na so ugitheca cindano ino ya insulin na ni kuri intradermal iria wona ta TB andu aya magicekwo kana hihi Montag test ukona ringi iracekwo rungu wa ngothi ino ya sukari ni wiragwo mundu uyu athece handu hena maguta na mostly twendaga nda na ndithecagwo tari uguo ithecagwo etanango ndithecagwo ta ndati yendagwo ithecwo etanango 45 degrees uguo ni mundu akoragwo arutitwo gwitheca mundu akoragwo gwitheca ite dawa ndathini ni wale cindano icio ni nini kana woyaga rwambu heo mahitio ngika no uthece ingire muscles-ini kana ringi uthece eitike
tondu no etigira gutheca wone watheca ri niguo itekera iteka so kiria ika mundu abundithagio gacindano kau gikaingiria gatiri kundu gathiaga na insulin ino no nginya mundu nake abundithio muno maundu meri very important maria nyonete mahitia andu mareka ya mbere ni storage. Insulin ino ni enda kuigwo fridge handu hahehu na andu aria matari na access ya fridge ni monagio na thirikari actually has done very good job na go train andu especially pharmacists mathie kana community volunteers mathie moni andu aria matari na advantage ya thitima kuria marigaga tondu insulin ino ni protein na protein ino ni ko break down wa meiga at room temperature. Ihitia riria ringi ni andu either methece muno kana methece kanini so kana mariganirwo kuriganirwo majia insulin kaingi tikaingi mariganirwo no maikire intentionally makoro ringi ni marenda kuriganirwo no wiriganirwo tondu renda no wiriganirwo ni mahitia reke ngwire njamba sukari ni kindu kiuru kingi haica kana kingi thie thi ungianjia kwiriganiria ugaga ndugutheca rucini uritheca hwaini sukari uyu wongerereka gokanjia ku affect nyamu ciitagwo electrolytes na electrolytes ici ni ciathaka wata gukora mundu uyu nginya akigia na thina wa ngoro irugame ta potassium. Mundu anjia kuriganirwo sukari uyu niguo rigwa akiuga ndarona niguo rigwa mundu higo ni ciathuka uigwe mundu nginya pressure ni yathuka uigwa githi kwi ndigitari akirwo riu arethecaga unit 10 riu ongerere nginya 20. Sukari ni kindu ni have seen andu marwarire sukari 1980s na mundu ucio ngirwo mukinya haria barongi mukoraho andu acio higo ciao gicekona no umake tondu sukari nduragaga mundu. What kills people ni complications cia sukari yo kugo ni management na gutire sukari uta managekaga. That's one thing. Yonete andu makiuga na pressure yakwa de managekaga gutire sukari uta managekaga gutire pressure uta managekaga na nikio wona ogithie ta dispensary ure me manageka thirikari ni trained specialist cardiologist wa sukari pressure mundu wa endocrinologist yo horo wa sukari ndi gutire uta managekaga kaingi wamba kuyuria ni unaga ku manageka niki na nyiri ngwiciria ni togero komirora no rito tondu nyiri nyiri gutigwo narua muno ni province ni counties ingi within central tagwito Kiambu sukari ni ukuhaica na rate imwe nene muno ni undu wa irio cio rona processed food ni ukuona haica ni undu wa njohi ino rona ikinyuo ni ukuhaica tondu no wana riu ni gukurire gutitoire ni hinya muno kore kuria guikaritwo ku mundu ina eka igiri gukaoneka ni ka 40 by 80 na wakite kona tukona na matira exercise ni undu wa jamu mundu uyu akinya gwake thaa thita cio tuku cost of living ni guthii iguru mundu ndai na thaa ya gwiciria no awoko maguru because of this mirimu ino ni guthii ambatirite na rate imwe muno najue tugicoka ndagitari ni gutuhe cost ya kutukate mundu agia cukari ri waragi horo wa mbeca ta cigana iyo riuga iyo type 2 type 1 BP guthondeka cancer guthondeka hihi ni kugate takatwarie riri horo ndagitari an muthoni horo igiria kwera gwate kwena UHC ndekate nyiri ari imwe ya counties iria cia murikagwo nima na ngikena muno ndakendire muno ni uhoro ucio tuhetwo UHC universal health coverage agreement ile twari nayo na ndagitari ni ati wa mbere ni ati twabe tuthondeke thibitari itu tuthondeke mathibitari maitu twabe tuthondeke thibitari ya capacity andu magana macio matano niguo andu matige gukoma andu eri agreement ya keri yari to equip thibitari citu na state of art equipment ati gutire mundu woka thibitari ya gwikatia guthondekwo na age gukora kwina equipments wa gatatu yari ati tukorwo na dawa all types and especially non communicable diseases dawa icio cia non communicable diseases ko ci available especially ni doraga andu cancer na blood pressure the hypertensive patients na sukari acio ni andu manyuaga dawa almost every day and it's very expensive very expensive ishimagata very expensive it's very expensive wa berere tari wona dawa area cheapest blue to kivya ne maybe ne no gluc ya sukari ikidu ta shilingi ni shilingi 5 in fact the cheapest I think is about 5 shillings no kone cia pressure ni kidu shilingi riu okoranywa dawa emwe kiroko ne mwe hwaini ri icio ne shilingi 10 icio ne shilingi 10 per day for 30 days but
ni combination ndangĩnyua glucomet ĩtarĩ na no gluc wako na combination nyingĩ na no akorwo kinya nake ena blood pressure koguo ndũngere ndawa cia pressure koguo ukona mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ per day na no arĩrĩa na no arĩkate na nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra cio nĩ ũndũ wa mbere ndarĩ na wĩra when he is a farmer kana in fact most of the times this is called cia andũ akũrũ koguo kinyona rĩrĩa UHC yokire I was very happy ndakenire mũno yakondirwo wa thirikari yagukorirwo wĩ thirikari-inĩ UHC I was already in bunge na rĩrĩa tuonire UHC nĩ roka we discussed with the governor ũyũ wĩkuo Mutahi wa Kahiga ukimwĩra nĩ wega tuone kana no tuheo universal health coverage before to find out ũrĩa tũngĩkana andũ aitũ tondũ ũrĩa twendaga twĩke nĩ atĩ tũgĩe na National Hospital Insurance Fund in every household o mũciĩ ũkorwo na National Hospital Insurance Fund no kamwira ũndũ ũcio wonekete tondũ gakurunia gĩtũtigire rĩ kamwira ũndũ ũcio wonekete rĩu nĩ UHC yekire atĩa yokire na rĩrĩa governor athire na kira president akimwira it is well and that is how we got the universal health coverage ũguo nĩguo tuonire na ngĩkena mũno tondũ andũ nĩ tuohokire we no nĩ ndamenyaga project iyo ndĩngĩ sustainika by the yokire kuma rĩ yokire kuma actually I think January 2018 to gichoke githira 2020 I think January 2018 or hau gatagate-inĩ up to 2020 ha korora raumirire rĩrĩa korora raumirire rĩrĩa hau nĩho UHC yathirire na nĩ akorirwo yateithia yes in a big way nĩ acokete cukari thĩ hypertension thĩ nĩ kũrarĩrĩ affordable healthcare atĩ mũndũ arathiaga na akakora ndawa cia cukari na agakora ndawa cia hypertension no nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo creating awareness ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩkania atĩ we are supposed to lean more na prevention tugerie ũrĩa prevention measures ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩ in fact mbeca citũ tũbataire gũkorwo tũkĩ-lean more on prevention to deal naya arwaru yes but if we tell people or to create awareness tũthomithie andũ aitũ na tũmonie ũrĩa mabataire gũkorwo magĩikara no to prevent maũndũ maingĩ mũno mangĩhanĩka tarĩ ũguo ndagĩtarĩ akuaga kũrĩa andũ matanyuaga ndawa cia cukari manogaga na ingĩ mũno manogaga kinya kĩrĩa hypertension arabu ũkona kinya namwe nĩ marahoya na ndawa atĩ mahoyanaga kinya cindano marahoya na ndawa rĩu tarĩ ũguo rĩ ciaku nĩ ciathira tuge nĩ nawe ciaku nĩ ciathira rĩu rĩrĩ tuge cia mũndũ nĩ ciathira kana cia mũtumia wa kũrĩa nyinangania nĩ ciathira athiaga kwĩnyinangania tondũ amenya nĩ mekaga atĩa na magatũmĩra cindano oro ĩyo ti cindano tũtarĩ ũhoro wa cindano tũtarĩ ũhoro wa ndawa nĩ agoka kũmũcokeria tondũ rĩu thaa ici ndingĩkinya taũni rĩ nĩ ũkũhe gatawa gaku ka pressure ngũcokerie makakũmenya atĩ ũrĩa mareka tiwe ta njĩra atĩrĩrĩ ndaũnjĩtĩkĩrie tũgũthiĩ tũgĩtukanagie maũndũ maya rĩ nĩ maroka thĩinĩ wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa siasa tondũ nderwo nĩ warũgama gĩtĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women maũndũ macio rĩ nĩ conversation thĩinĩ wa Nyĩrĩ yes ũrĩa ndĩrenda gwĩka personally ũrĩa passion ndauga atĩrĩrĩ harĩ rĩu itĩ ici ciothe cia Nyĩrĩ irario rĩ ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ cukari hypertension cancer nĩ ũndũ ũrarĩrĩrio nĩ andũ a Nyĩrĩ ũcio nĩ ũndũ andũ a Nyĩrĩ tiga inyuĩ mũrarũgama tondũ no mere ũrĩa mekwenda kũigua no ona no ukauga nĩ mũrĩ ũkaga mũkaigĩra gwakwa mũkahona cukari na one andũ no tondũ nĩ aheo gacukari kana mũgate ũguo kariganĩrwo rĩuga ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrarĩrĩrio kũrĩa atongoria na kũrĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ no mũhaka woyo no ritũ ũguo nĩguo njũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ndagĩtarĩ one way or another tofauti ya mũtongoria na mwananchi wa kawaida ni ati mũtongoria marĩhagĩrwo private no ũngĩathiaga gwa thirikari koguo ũndũ ũcio no mũhaka warĩrĩrio no ritũ biũ in fact manifesto yakwa the first thing is about Nyeri County Health Fund Bill ati bill yo twathondekire ya thibitarĩ mbeca cia thibitarĩ cikarage o thibitarĩ nĩguo okorwo nĩ tũrongerera ingĩ tuongerere cia thibitarĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ tũriganagĩrwo mũno ũhoro wa thibitarĩ na ndakwĩra gĩtũmi tondũ andũ aya a thirikari nene marĩhagĩrwo private kuo gũtirĩ makamenya thĩna ũrĩa ũkoragwo general tauta leading contenders tarũkĩrora wĩna governor mũthuri mũrata wa Mutahi wĩna Wangũkũ wĩna Maina wa Kĩrĩnya so Maina arĩ senator Kahiga ararĩ governor yes nĩkĩ matanahota kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na inyuĩ mbunge onake rĩu kagucia nake arũgama mũkũrũ-inĩ yes na andũ acio othe no wakonta Mũkami
ariokuo yarugama oringi gucia murakirwa gite kimwe nake guoka ati andu aya ndinona undu wa mugima makinyukithia Nyeri ura ndingenda kuga ni atiriri ukiriganirwo ikoragwo iri kindu gitagwo good will wina wendi thiini waku guteithia andu aitu tondu wa mbere ri ndurathurwo witongorie wathurwo utongorie andu a Nyeri county uramenya mathina mao mathina mao niki giturithagia mutwe nie nawe kana andu aitu marithagia mutwe niki wa mbere ni ugima wa mwiri we murwaru ukoragwo wina thina muingi muno wa keri ndeto cia ciana citu cithie cukuru wa gatatu ni ati ni urahuna ni uraria ukauna ni urararira kwi mundu urararira na wa kana ni ati ni uraikia kanyamu muhuko macio ni maundu maria the social aspect of people na maundu macio ni mafataire wa mbere kwamba kuroragwo but unfortunately ura ndigenda kuga unfortunately wa mbere ni njokagiria mutahi wa kahiga ngatho gitumine giki ni asainire bill iyo twandikire I wrote the bill na ayetekera from the county government redonire riu ni guthukire fiu thibitari riu citu riu ni thukire fiu ri ngiandika bill iyo tukiandika bill iyo na inagiria ikiameno na MCAs makihitukia bill iyo ati thibitari mbeca cia thibitari tie gutukanio na mbeca ici ingi tondu andu ni mariganagirwo muno uhoro wa thibitari na ndakwira gitumi ndi gucokera ringi ndu tuthia private na arangia raia magathika government kogwo gukariganira maundu maingi na nturariganirwo atiri ni tuko tongoretie na cancer ni tuko tongoretie na diabetes ni tuko na hypertension kogwo you can imagine raini andu a cancer ni ingi muno by the way tukoragwo na 33 new cases every month for cancer patients in Nyeri county kogwo ugima wa mwiri uju ni wa mundu the most essential thing okay ati ndagitari niguo tukorwo tugikiria ati taru ngirora andu aria maita maingi matwandikagira na njenga hathamu tutimacokagiria ri una mena obsession ya candidates no ri ungitaria maundu macio ri uria wagweta ati o mucii ungiuga o mucii ni ukoraga o mucii wina hena mundu umwehi wina cukari kana BP kana cieri kana cancer no ndu ucio ngiurora ri ona thiini wa matura mothe county ciothe 10 ti conversation ni andu ni aruto kana ni araira iyo ni conversation ira iku ni kuga ate well now nginya to get back to the basic todo either ni kuri na kindu gigwitwo siasa kana ni kuri na kingi kirathi na mbere andu aitu no nginya mamenye gutire kindu personal togima wa mwiri tondu ungiukira ugiturwo ni kuguru utige kuguru mucii ndungiukira ukire mutwe wanjie kuhoya mutwe wori ungi however no ukire kana gukombithio mutwe wakwa to ni uratu yes joy waku kana gututira igwo kombe you can do that so ugima wa mwiri should be that personal mundu wothe urakwariria kana mundu wothe urakuigirira irio metha-ini kana mundu wothe ureka wambe wicirie ugima waku wa mwiri wiha na the problem kiria gituma wone andu ituma tugikinya ha tukinyite ni gukorwo andu ituma tire na awareness tondu I think kiria twagirwo ni gwika na the best policy towards universal health coverage yagirwo ni gukorwo public awareness tondu kuri andu ungiigua magikwira ni mari pressure no ni mahonire ukaigua mundu agikwira ni ari sukari no ni ahonire ruo no acekagwo no ekiri atia niguo ahone matiui na so ringi gwakigia ithina uthina ungikiingiha no wone ringi kiria andu itu mareka ri ni fighting for survival na fighting for survival ndigugiciria mundu ne gukiririkana uhoro wa dawa ne gukiririkana guthi gucekwo na I do think what we need to create awareness healthcare cost icokio thi tondu if we don't watch out tohota gukinya haria US number one leading cause ya bankruptcy mundu kuhara ni ugima wa mwiri na it is very expensive na nige ciria if we do togiajia na preventative tariko tanye ni kwa gona kuona project sie kanona gwitu kia bure kendia gugikia higa mweno na gurege gwitu ni kuo kwiheire ni kwa gona kuona project sira screen ado icagi sira fundithia andu icagi kura community yes have people nutritionists train as many as you can andu horo wa irio yeah voluntary community advise my courses towards that mucoka kuri origeririe na gukona accessibility one ya guthi gucekwo ya guthi guthomithio horo wa irio ya kuheo dawa tondu dawa ici they are very expensive nijo ni ukua twaririe horo wa cost ya guthondeka sukari horo wa cost tondu it's very expensive very an Caroline Muthoni na ndagitari kugu urio MCA okay yes
na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ cost wĩna cukari rĩ nĩ mbeca cigana hihi rĩrĩa ũranyua ndawa ũhũthagĩra wambĩrĩria gũthecwo gwĩtheca nĩ mbeca cigana tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio ta rĩu wa BP na cukari kana cierĩ kana cancer nĩ kuga atĩa na hihi kũrĩ mũingĩ rĩ maũndũ maya nĩ marokire ithuĩ twerekeire gũthurana ũcoka gũkora no mũgũcoka mũnegene ũranegenio rĩngĩ nĩ maũndũ ma Kiambu no nayo thuranagĩra Nyĩrĩ kana ũranegenio nĩ ma bũrũri no nayo thuranagĩra Kiambu nĩ atĩa we ũrekire harĩ ũhoro wĩgiĩ maina na ciũria ici tũraoria mũthenya wa ũmũthĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndĩra tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Muhea wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhea kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA na ngũrio na mweri 9 ũkangindĩra rĩta seneta waku nĩgetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ nĩgetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ nĩkĩo ithuothe tuge kaba Methu. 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 Nyandarua County yothe turathura Senator Methu. John Muhea wa Methu. Kaba Methu. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo. Usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Njĩtagwo Mary Lincoln, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. No ngenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*411#. Werũ ũcio ũragerera no Ngai ũngĩkũruta. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Eni tugicokereria na ndagitari Kinothia Njenga na ningi ndagitari Muthoni MCA kuria mwena wa Rware na tuko tukirona horo wigie costs horo wigie thogora na tukire hau ngramenyithia ati kuma mwambiririo wa kiumia giki thutha wa thirikari kwiranira ati thogora wa mutu ni ukugwa endia na agori a mutu makoretwo na matarania ngurani iguru ria kiraniro kiu matukaina matiganite bururi-ini bagiti ya kilo 2 ya mutu wa ngima irendio ciringi 200 kwambatira wa kilo 1 ukendio ciringi 100 guthie na iguru. Njenga wa Boy no horo makeria. Thaa mugwanja cia miarahoka wa Gware County ya Nairobi. Mukawa-ini wa Anastasia Waboi ni hindi arendia ngima na nyama wira uria akoretwo akiruta miaka 2. Akiuga wira munene kuma kiambiriria gia kiumia giki ukoretwo ari kuiguithia aguri mutu nduri uraikurukio thogora kuma ciringi 200 nginyagia 100 amuingi ao makoretwo merigirire ngima nene na ya raithi toria kwari mwaka muhituku mutu utanambatira thogora. Riu tutingimenya tondu mutu twerirwo ni wagwa no twathie nduka-ini twaro stock ni iria ya tene. Riu twaro ni stock ya tene we customer nawe no ugugitikie mambe makenine stock oi makira stock ya turagwithirio ni thirikari ri tugitikire no ti mugo mutu kuria TV ni turonire ni mugo ni ugwithitie no nduguku ndukinyirirwo ndugwite. Aguri ake makiuga matikoretwo na wiki tiga kwenjera mihuko yao makiria ona thengia wa gukorwo na mwihoko wa kuhumuka thogora wa iguru wa irio cia muthenya iria mariaga haha. Gwiciragia kuringana na thirikari raugire mutu no wagwa thi ngima igukorwo iri thi no ri ndakora thogora no uria na gutire undu ucenjetie. Customer na twaruga ngima na ndirathie mundu arona ona kaba ona ni wira uthukite by the way tondu na mundu wamwetia ciringi cio 30 cia ngima araiga andu ni ahinyiririku pio moka marenda ya gibao na gutingihotekeka ona ngiendaga ima. Nduka-ini imwe mucii munene wa Nairobi turakorana na Sylvester Abraivova uria urahuthira makiria ma ndagika 10 akirorera mitu ya ngima akiuga kuonete tarahitia amwe gukite na 100 na mwihoko wa kugura mutu wa kilo 2 ciringi 100 no aga wiki tiga kugura kilo 1 na 100 riria uma nario. Nimeshituka bei haijabadilika paka hata nilikuwa naonelea nirudi kwa nyumba ama nichukue. Sasa nimeshangaa hata nimeshituka kwani bei haijabadilika. Tunaelekea wapi sasa? Kuringana na endia mutu maugite matingira ikurukirie thogora wa mutu amu matire marambiriria kwenderio ni maguri makiria kiumia giki makora thogora wa mutu uri 200 na kwambatira na kirigiriro gia gukora waigana. Arona aringira guo aga mutu akuya kuguthia kihetuka turenda mutu igana na nduri riu akimwira coka rucio uyu kiroe kana twaikorwo twarehe waigana. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Njenga wa Boy. Minister wa githomo George Makoha ni kanite uhoro uria urerwa ati kuri na njama cia uhuthiri muru wa mbeca cia muingi thiini wa ruhonge ruu. Akiaria hindi ya kuhingura irathi njeru cia mutaratara wa githomo gia CBC mwena wa Gatundu na Limuru, Magoha oigite ndangitikira mbeca cia thirikari ihuthirwo ni turia neme kana ihuthike na maundu maria itabangiirwo. Irathi ici ciakitwo niguo kuhuthika ni arutwo a grade 6 aria maraingira junior secondary. What the hell do you think I'm doing here now? All those questions that were asked by
the Auditor General. And of course, the Auditor General is entitled to ask questions because that's his job. All those questions were satisfactorily answered. Are we together? Both to the Auditor General and to Parliament. And beyond that, I have nothing to say. Eni na no tuwithie na mbere na kumenyithia maria marakihanika kuma kuri andiki aitu a mohoro na ningi makirumirira kana mutu ni uragwa kana nduragwa na ndio no gukiuria kana andu mararega kuria mutu wa githii niki na gorogoro ni ituraga o itura ni ina gathii kari handu tau ni ngurikana gwitu kwa na githii gya Kandia kwa mugo wa Kandia nigituraga nyina Kandia githii kiu hau njua kari ngociria ndoka nenga githirwo kamutu njoke na kona Nairobi atiriri ndagitari teke twehere ona uri gitari wakuwe kora twikona inyu kwina kaundu mutareka kega ndurakora ati ngiuka kwa muthoni ndingikoraga kumbi gakumbi karia nyina akigwari nako nyina muthoni ari nyina ndiritu ikumbi rieri hari mutumia mugikuyu na nienda kwaria orwa ndurire ingi tondu ngiake socializeirwo nako no no wakoraga wathie kwa nyina wa Njau kwa na ikumbi wathie kwa nyina Nyacomba kwa na ikumbi wathie kwa nyina Gaciri kwa na ikumbi makumbi matituraga ati mwatwikire makumbi manyu ni nduka supermarket good riu tukwenda tucoke undu wa unduire uria twaikaraga uria twaturaga tondu tariu gwa cucu ungiathire kwaihuraga kore ikumbi nene muno ona ikoyaga thirikari ikumbi nene muno na kwina mbembe nyingi muno na kwina mbembe kwina mboco kuo andu matiagaga ki irio cia kuria cia mera ikahandwo no umuthi anga ni twaegemeire muno uhoro wa muthungu muno tukiriganirwo niki unduire witu uria twaturaga na hau niho tubataire riu kwanjia gucoka wa mbere ri tene twahuthagira maguta mariku makuruga mari iria riarutwo kirimo yes makagathimo magacamurwo good riu macio no marugaga irio haya mairia wakeri irio iria twagetha mugunda ri twendagia tunini aya mangi magekatia tukaiga ati gutire hingo tugekatia tukahuta na ni tugukorwo na sustenance ugukorwo na ati gutire hingo turiaga irio at any one time na andu hingo ni mari atana muno andu mari no tana muingi muno ungionire kwangania gutire irio mundu angiathire gwaku akore kwina irio ikumbi ni amuheaga tu irio twa mwana wake andu ni mateithanagia muno tene kwari na kindu gitagwo barter exchange gutiari horo wa bia Leo heirio cia mateithanagia kodiri na mboga muno ini ukagira gwaku nake akako kindu kingi ini no guo tubatire guko tugicoka reke tucokerere haria twari tukagera iria ng'ombe yakwa ina iria ng'ombe yakwa ina ihu ni ungiaheire iria ngakuriha yakwa yaciara maundu macio mari okukweri tondu kiri thiini wa Nyeri kana Murang'a kana Kirinyaga ri kucia macio ni maundu mahanaine ni twaegemeire muno horo wa muthungu ati no makatugure tumitu nduka-ini tariu thaa ici ri ona kwira andu magure mutu wa githii no thina na ni muthaka biu ni muthaka biu andu mauga matinda mahuni ati mahuni ini ni mukaibunda kwenda ikare ati ritiguo wega andu ona ni makiroraga tene uria turoraga thiku ici utae no uria ngima githii ini ni thaka biu ni uria yes etae ni uria githii ini ngwiciria ndiria njega guthii nduka-ini nide ya kuria ngima githii handa mbembe ndirakiheo ngigithii ti thondeke mutu nya nide ya mutu wa guthii ni mwega ngwire ukorwo ni mwega muno teke tuke kaundu kau twari horo wa mbeca to no twari maundu ma mothe ma cukari horo wa kaundu kau tungiteithĩrĩria andu to rocio wa gucokia ikumbi itondu ungirwa maundu ma mothe ri andu marakaya guku ni tondu urabatara kindu guthii nduka-ini kugura no korwo hihi wina mbembe ciaku utwike ni gutwara utwarite githii urabatara guthii supermarket gwika atia I think kiria tugwika na ungirwa mabũrũri maria developed ko ta Europe origo andu amarutaga nyeni ko marutaga nyanya kuri couple things andu no nginya manjie gucoka na group mundu wina mugunda especially utire tariu ungitwiria andu aingi umoria kuri irio ciao ciumaga matioi na what you should do ni ati muget into a group ogo ni handu mundu wina mugunda akurie nyeni
akũrie kĩrĩna na wanajia gũkũria then you are sure of indo icio kwena ng'ombe kana ngũkũ mũkagĩra kũrĩa mũramenya organically na nĩkĩona kũta US wakora atĩ kambuni ĩno ĩthondekaga indo organic ĩno ĩthondekaga indo genetically engineered na no nginya twanjie ũndũ ũcio. The other thing nĩ atĩ njamba wĩra gũtirĩ andũ aitũ na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ for convenience. Irio ciumĩte mũgũnda tends to be cheaper. Yes. Ta rĩu ũrona mũndũ akagria akagũra pizza. To ciana cia thikũ ici rĩu nĩ ta ndaona nĩ ciacenjirie rigwe ciana imenyaga ona marigũ nĩkĩ. Pizza ĩmwe nĩ ngiri na kĩndũ, let's say around 1,000 give or plus. Indo icio ũngĩthiĩ thoko ta kũrĩa Limuru kana Wangĩ kana ũgĩthiĩ ona thoko ici ngiri nĩ ũkũinũka na waru, sorry, nĩ ũkũinũka na indo ta mboga, nĩ ũkũinũka na indo ta marigũ, nĩ ũkũinũka na indo ta waru. No nginya tũbundithie andũ aitũ among tũkĩmabundithia mĩrimũ ĩno ĩkuo, tũmabundithie proper management ya resources iria menacio. Mũgũnda ũrakora maitũ mũgũre ena tũgombe twĩrĩ hau kana tũbũri kana ngũkũ, no arathiĩ kũgũra fertilizer itoĩ ũrĩa yumaga. Wathiĩ kũgũra fertilizer rĩ, then aratiga thumu ũyũ ũkoragĩra hau ndũrĩ ũraspreadwo mũgũnda wake. We have, if you decide, thumu ũyũ na nĩguo kwanja very healthy tondũ nĩ ũthondeketwo nĩ ng'ombe yake na ng'ombe ĩno yarutĩte mahuti mũgũnda wake. No nginya twanjie irio ũrarĩa ũgerie gũcoka very organic as much as you can. Tũtige gũthiĩ processed food. Ta rĩu pressure nĩ ĩkũhaica bũrũri ũyũ twende kana tũtiende. To ciana citũ iria mwana ndionire kũndũ mwana araheo irio atĩ kana ka mwaka ũmwe nĩ koĩ kũrĩa mũgate. Kana ka mwaka ũmwe nĩ koĩ pizza ũrĩa icamaga. That is very wrong. Tondũ these kids cienja kwaya taste ici cia indo ici process. Mũndũ ũyũ ndũkamũiguithia kũrĩa gĩtheri, ndũkamũiguithia kũrĩa indo iria irugĩtwo. Na kwĩ irio mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ irio iria twĩtaga fast food. Na andũ meciragia junk food na fast food nĩ kĩndũ atĩ gĩtarĩ cama. Actually gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta junk food. Gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta fast food. Na kĩrĩa irio ici ciĩkaga nĩcio igacoka gũcangĩra mũrimũ ũyũ wa cukari na mũrimũ ũyũ wa pressure in two ways. Nĩguo irio igĩe cama no nginya ciĩkĩrwo cukari, no nginya ciĩkĩrwo cumbĩ na no nginya cikorwo ciĩkĩrĩtwo tũ additives tũngĩ hau thĩiniĩ. Cumbĩ nĩ ũkahaicia pressure na gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati ta cumbĩ. Number 2, mũndũ ũyũ anjia kũnyua irio ciĩkĩrĩtwo cukari no nginya akanjia kũgĩa pressure tondũ cukari ũka ũkariricwo tarĩ maguta ma betũrũ marahĩa. So insulin ĩkaproduce ĩgacoka ĩgathira. That surge na drop ya insulin nĩyo ĩno ĩgũtũma andũ aya makarwara mũrimũ wa cukari. Mũndũ ũyũ irio ici ũrathiĩ kuoera mwana kĩndũ na bagiti nĩ kĩrĩ nyamũ twĩtaga saturated fats. Na saturated fats ici nĩ cholesterol ĩrĩa ĩthiaga kana maguta marĩa mathiaga mwĩrĩ-inĩ makahinga mĩkiha. Mwana ũyũ nĩ akagĩa mũrimũ wa ngoro, mwana ũyũ nĩ akagĩa mũrimũ wa mĩrimũ ya pressure, nĩ akagĩa mĩrimũ ya heart attack na mathĩna ta maya. We have to be responsible. Na niĩ ona ingiuga mostly ti thirikari. I think mostly yagĩrĩirwo nĩ gũcokwo mũciĩ. We wĩ mũciari ũrore ciana ciaku, we make a decision. Ũkwenda mwana ũyũ akarwara pressure, akarwara cukari, akarwara cholesterol na stroke. Na at some point nĩ agekwo dialysis kana ũkwenda mwana ũyũ akũre mwana healthy, mwana agasave mbeca tondũ ti mũrwaru. Na if you decide mwana ũyũ mwanjia kũmũbundithia mũnini amenye nyeni nĩkĩ, amenye indo ta matoke nĩkĩ, acoke amenye indo ta fruits nĩkĩ. No akorwo mwana waku amenyaga fruits tondũ nĩ ũmũgũrĩire juice ĩracama pineapple, ũcio ndoĩ pineapple nĩkĩ. Na pineapple ĩkoragwo ĩone like 2% pineapple, icio ingĩ nĩ sugars cia gũtũma andũ aya meke atĩa. We have to be, no nginya to control, then tucoke ku blame thirikari before twambĩte kũrora mĩciĩ. Tona thirikari ĩngĩũka yake referral hospital hau haitũ nja, if tũgũikara tũgeterera kũmĩthiĩ no tũkahara. But if yakuona tũrĩe wega tũrĩonaga andũ magĩũka magĩthiaga. Njaba wĩra mũrimũ ũgima wa mwĩrĩ COVID nĩ ĩratũbundithirie. Rĩu reke ngwĩre nĩ hingo kwambatĩra tondũ most of the funds iria irokaga even thirikari-inĩ mabũrũri mau nĩ manyitĩtwo nĩ mathĩna mao. Na so ona nĩkĩo ũrona nginya betũrũ na maũndũ ta macio. No nginya andũ magĩthiĩ kũgĩa na personal responsibility. Wokĩra tiga gũkĩra atĩ ũrĩa indathi wĩkĩre cukari tũciko tũna ũhaice matatũ hau na ndũmenyaga mũndũ awokaga atĩa, kĩratũ kĩninaga hakuhĩ mĩaka 3 gĩtarĩ gĩathira mbano.
ucoke nyingi hwaini no nginya wone TV ta mathaa matano woete maguru iguru ucoke ugithie toro guthe kamugate. Don't blame the government. No nginya andu magina personal responsibility tondu no makarwara sukari na no makarwara pressure if they don't do anything. Na wenda gitari hari ukaundu kangi turirora uhoro wigi food court iria ciiguko nyingi muno na nyingi iratuika ciumaga Ruraya ikagera South Africa igoka guku na ugakora ati kundu kuingi thiini wa Ruraya ni hinge no riu guku ati riu tariu Nairobi oga street wathie ndukwaga tuigana ona kinya hihi no ndakionire Nyeri gutire Nyeri gutire tunyamu tu gutire no tu fast foods twikuo fast food si Nyeri si kila bahari nyingi ici to chips na ki acha wewe tutikucia tukicikwa ci brands ci hoire guku Nairobi cia kuma na nja stile Nyeri ndiko cia Nyeri na kore ni Nairobi ni kiria ni Nanyuki where we have itakwata Java KFC icio icio ta Nyeri gutire okay well tutakugweta brands ni gukora hihi ati nyingi cia nanja guku atita kuri mawatho no gwitikithio citikagio ona ngikorwo ni no ta dawa cia kubanga uciari twarangia na aruna ku ni njiragwo kwi dawa imwe atumia matumagira guku cia kubanga uciari no ni ngiria mabũrũri mangĩ policy riu uria tukwenda twike atiriri reke tumenyanirire for sure reke tumenyanirire reke twendane everything is good thirikari ino ingienda guthondeka mathibitari maitu na andu aitu mathomithio take care of the prevention ati twambe twaragiri ohora ungirigiriria atia undu uyu tungiona atia irio ire tufatire ukoragwo kinya na program kinya guku kwanyu gukorwo na program ati ni muratuteithia kuthomithia andu uria mafatire gukorwo magikara uria mafatire gukorwo makiria na maundu maria mothe mafatire gukorwo makigacira tondu ndeto cia fast foods kuna andu maturite marite icio na ndicitaga irio itari njega citagwo junk kana junk food it's just takataka you know indo itari njega ona hanini itaraguteithia kimwiri itaragukuria kimwiri urakenda kuhona ndu na mahinda ma gweterera ihi ti horo wa gweterera teneri ona thaici in fact ni ubwo tariu thaici I can assure you ni njui andu thiku ici ma mundu araruga tuirio kiroko agakua wabici tondu nduhota gwika atia tondu economy ni guthie thi for sure it's gone down already no kuwe karanderi twekirirwo karwega ati akuwe mundu na pakigiro tuirio mundu na pakigiro tuirio pack very nice mucoke mugura ka microwave mukahiuhagia lunch time ya kinya it is possible tundu munene no imagine mutani ngikira haria ha George haria gate-ini muhuko yate ekana nda kita gika parking hego ugima haria nyeni hau ura ningienda kugania atiriri reke thirikari irore maundu maria maratuhinyiriria nie nawe na wananchi aitu uigaru kuguru ta ndagitari maturugire tuirio magakuwa na tugakua tugakua tuirio andu ni maria taru kana andu maria wabici ahindi maria yaku ahindi matiriaga irio ciao ni mathia kuria tu junk tiga sadire makoma iguru wa nduka makienderia haha thiri makoma hau iguru muhinde ona higa kinya nduka ona kinya na ndete cia discipline no ona kinya muhinde higa nduka lunch time nado ni moe ni ahigaga athi ranji na agacoka thaa 8 yathia na akoma good tsake ko wona ithui why can't we do that mukiro koma numura andu maundu tamacio no twari uhoro wa maundu maya uhoro wa riri ugikuwa tondũ ni nguririkana kwina thina wari munene muno kuu Nyeri uru wingi arwaru kurega kura irio na maundu mothe kana Kiambu kana Murang'a kana Laikipia wakora hihi ona irio iria irarugirwo arwaru ndagitari ukayurite fururi ukayuria thibitari ni nutritionist ni hagerirwo gutie thibitari tari nutritionist na ti umwe wira oka uriko wira wao ni wa kurora irio iria cirarugwo gutiukiringana na procurement CPG chiraici ndigo kuringana na procurement what exactly they are doing no thaici ri ndigenda kwaria muno tondu ndikirega muno kumenya horo wa kiria no uria njui ni atiriri
a nutritionist is a must in the hospital. Na no mwaka akoro akirora irio icio. Na ni athia akinya lunch time. Na hwaini kurora irio ya ciarugwo. Tauta gwaku ri ni gukorwo na nutritionist. Nĩ ndĩrĩ. Wĩra ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? One, first of all, mũndũ wothe woka na cukari, mũndũ wothe woka na pressure, mũndũ wothe woka na weight, mũndũ wothe wĩna risk factor of any a non-communicable disease, nĩ ekaga diet consultation. No angĩkĩrega rĩ, ndũngĩkĩmũforce. Anybody wa admitwo thibitarĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio ita-approvetwo nĩ nutritionist. To nutritionist nĩ wokuga korĩ mũrimũ. Twĩkĩte ũguo njamba ya wĩra ĩ, na nĩkĩo ũrona nginya irio cia thibitarĩ ikĩrwo ĩ. Irio cia healthy kaingĩ itirĩ taste. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũthũngũ rĩngĩ akĩruga irio agĩthondeka irio ciake agekĩra rĩngĩ ta piece kanini ka pizza karĩa rĩrũmaga tondũ irio ingĩ itirĩ na taste. Rĩu wa admit andũ aya, it's not unusual ngĩthaka wone family areheire mũndũ wa cukari indathi. Kana rĩngĩ wone mũndũ wa pressure areheirwo sausage kana ciĩtagwo atĩ ici ingĩ ciendetwo nĩ ciana. Njuga makiuga ici rĩ ni itirĩ na taste. Na irio iria ici gũkũ ti njega. Absolutely. So na nĩ marĩ mũndathiĩ ndarora rĩ. Kuona ni ici ti njega. No, nĩ njega. They are very nutritious. Taste irio-inĩ ti gũkũ they translate na kĩndũ nutritious. Actually kaingĩ ũngĩkathi handũ ũrĩa irio ciĩna cukari kana ciĩna mũcamo ciĩkĩrĩtwo ũguo nĩguo ihithe the junkness ina kũu thutha. Kabithare kamuchamo. Tarĩu ũngĩthi kwa nyina wacu kwa kũharĩria gacabaci rĩ, ũcoke ũthiĩ mũkawa ũcio wĩ hau rĩ, cabaci icio nĩ cia mũtu ũmwe no iticamaga ũndũ ũmwe. Tondũ kĩndũ kĩrĩa addictive mũno nĩ cumbĩ kana cukari. Na so kĩrĩa gĩka cia thibitarĩ irio to nginya icame itigũcama ta irio cia mũkawa ũcio wĩ hau barabara, itigũcama ta okorwo nĩ no nginya icenjio taste na no nginya iavoidwo anything that kĩna cumbĩ na kĩndũ cukari na gĩkũrĩ ici cukari. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maadmitwo thibitarĩ mena cukari ũgakorwo wĩ very controlled. No mũndũ ũrĩa agĩcomoka mũrango ũrĩa gũgũkorwo kwĩna thĩna. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ ĩno no kĩatũrĩka tondũ mugire kiugo kĩmwe nĩ mĩrĩre. Thibitarĩ citũ rĩ, andũ mabatiĩ gũthiĩ kũroraga arwaru na irio. Wonaga hena gĩbũyũ gĩa chai tiguo na gĩũcũrũ ũngĩthiĩ na gacoka waru irio gwetire agekĩrĩrwo mĩtũrũ. Idea rĩrĩ, first of all twambe tũmere nĩkĩ gĩtagĩ nĩkĩ mũndũ wothe wĩ thibitarĩ athiaga thibitarĩ to nĩ mũrwaru. One, no athiĩ thibitarĩ to nĩ arathĩnjwo na ko nĩ arathiĩ through surgery. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na irio iria thibitarĩ ũgũthiĩ rĩngĩ erwo ndakarĩe mathaa 24 mathaa 12 mbere ya athĩnjwo athiĩ liquid and continue diet as tolerated. Number one. Number two, mũndũ arathiĩ tondũ rĩngĩ ndarahota kũrĩa kana nĩ araitwo nĩ irio rĩngĩ. So nĩkĩo ndwagĩrĩirwo nĩ kũrehera mũndũ irio thibitarĩ unless nĩ approvetwo nĩ thibitarĩ ĩyo. Na thibitarĩ ĩyo yagĩrĩirwo irio icio tireherwo nĩ inengerwo nutritionist ũcio kana nasi ũrĩa ũrona mũrwaru ũcio cithiĩ through kana nĩ ciagĩrĩire kana nĩ ciagĩrĩire na mũrwaru ũrĩa cingĩrio kũrĩ mũrwaru. However, Kenyans are cunning. Nĩ ũkoraga mũndũ okire na ndũnona kĩbeti no nĩ ũgũkora mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ akĩrĩirio irio na irio icio ũkarigagwo nĩkĩ cukari ũyũ ũtaragwa. Ũgĩcoka kũria ici nĩ irio irarehwo. I've seen even andũ admitted na nĩ manyuaga gacohi. Wende kana ndwende gagakĩra system ciothe mũgakoraga mũrwaru ona rĩu mũndũ nĩ akũruta tũkirathi atĩ na gũkũ ũtiaga Kenya mũrĩ inyuothe tirania karango kau atĩ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro nĩ thibitarĩ narĩ thibitarĩ. Those things nĩcio iratũrũga na imwe nyingĩ andũ aingĩ for the better part ya Kenyans nĩ kwaga kũmenya. No in between nĩ kũrĩ na arrogance na kũrĩ andũ marona reality na matirenda kũigua na nĩkĩo na mĩrimũ ĩno ĩgĩthiĩ yambatĩrĩte ta mũndũ wa cukari, mũndũ wa pressure, njohi ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩrana nayo. Ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ na mũrĩ o haha ndikwenda kwaria atĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũraria ũhoro wa Nyĩrĩ harĩ kaũntĩ citũ ici nyingĩ ũrona rĩ ngĩũkaga nĩ ngũrangagĩrĩria njĩrirwo irio thibitarĩ cia thirikari irugagwo njũru nĩkĩ nĩguo arwaru marege kũrĩa nĩkĩ cienderio arĩithia ngũrwe. Ũiguo ũhoro ũcio? Ũraigua ndeto ta icio?
ati ukoraga wakonta thaa mugwanja arwaru mabati kuria kuma thaa thita kuringana na thibitari ni akoragwo na thirithiri ina hari hakuhi riko yetereire andu tondu amatiria irio ici kumbe kwina mundu wina tenda ya kunganagia irio ici no nginya thibitari ihũthĩrwo na nikio nduriga atiriri ni wega turore thibitari citu no ritu na seriousness tondu thibitari cia thirikari ithuothe tubatari gukorwo tugithie kuo na hingo ya Kibaki ahingũrĩte kĩndũ gĩtagwo amenity wing. Amenity wing nĩ kuga atĩ general nĩ kwarĩ na amenity wing. Tarĩu gwitũ general nĩ gũkoragwo amenity wing yarĩ mwena ũyũ na ward tu ĩrĩ mwena ũrĩa atĩ ũgĩũkĩra we ona karumu-inĩ gaku na ũrathiĩ ũkona kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ na irio irarĩo kũu nocio cirarĩo gwaku nocio cirarĩo mwena ũyũ ũngĩ in the amenity wing. Amenity nĩ kĩ? Amenity wing nĩ private wing. Oh, Doctor's Plaza. No, acha private wing as in nĩ ũgũthiĩ ũtreatwo atĩ kwĩna ka speciality ka mũthemba. No ndagĩtarĩ no wĩ gũkũ. No we wĩ kuo. No ĩrĩ thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩ ĩkũbatara. No ta Kenyatta. Ũrando rĩrĩ. Doctor's Plaza. Ndirauga ũguo tondũ wa rĩrĩ. Tondũ no mwaka tarĩu twathondekete why we brought the private wing in the hospital. Ndĩciragia ĩyo nĩyo yarĩ thought ya late Mwai Kibaki. Arahire that private wing kinyona Kenyatta ni kuri private wing in that whole building there is a ward I think there's a wards iguru ciothe niguo ona mugicabania lift ni muracemania murike murinyo ucio ni wa mbere wakeri ndeto cia irio gutiri wa ndana wa mugongo oko ni guthondeka turathondekera andu irio reke tuthondekere andu irio which is good food but nutritious na ni wakigwa ndagitari uria oiga irio ici no ciage taste tondu citikira gwacu acubege kira kwa umbali koguo no woneta iraga taste no kuri imwe by the way kwiri mwana rimwe ungiona irio ni ciagira in fact tariu ungithi macukuru-ini ri ona rimu ni mariaga irio icio mariaga icio niki because the food is good so ni ndingĩenda equality ati thibitari citu ona ithuĩ atongoria ni tuthiage kuo tondu ona ndagĩtarĩ aria qualified biũ makĩrĩ kũu gũkĩonania ta inyuĩ mwari muthiage ona inyuĩ tukaigua ni mũrarĩire irio cia PGH mwena speaker wanyu na ma ministers na governor na senator rimwe tondu ta hingo ya corona ri ona gitumi kia ona bill ona ithondekwo biũ ri nĩ hingo ya corona ni kwa na thina muingi muno thibitari muingi muno ICU ni hingirwo akakianga ni gwikire una ICU ikihingirwo ni atia uguo ni kuga atia ICU ihingitwo ni ta anesthetist ndagonia mũrwaru ndagonia mũrwaru angiaga gũkira guikara nake agũkinya ariũkira ikira hau nake kinya ariũkira tondu I'm paralyzed digitiga mũrwaru ucio akue no mwaka make sure nĩareka atia nĩarahuya on his own or her own koguo no mwaka ni ndiratinda insist nditucio ũgima wa mwĩrĩ no mwaka irorwo even in the national government on a budget ya national government ari budget ito ya health kũrĩa gwitũ bunge yaheanagwo 2.5 billion ocia nĩ mbeca nyingĩ 2.2 billion nĩ mĩcara tutiga ona milioni magana macio matatu ma kũruta wĩra mĩcara ya staff ni mĩcara ya staff ũrabatara andũ aingĩ tagua gwĩka ata we need specialists riu ni mĩcara ikoragwo ĩrĩ gwa thirikari those are the workers that we have actually the majority ya workers makoragwo marĩ health workers koguo nĩ kĩoro na mĩcara ĩrĩ no riu mbeca iria ciatigwo cia maintenance nĩ milioni magana matatũ icio no cio indo ciothe itanjĩra atĩrĩrĩ ituĩkaga gũtiagĩrĩire devolution ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩ hau nĩho ndũraga gũtiagĩrĩire I agree 100%. Transition Authority ya neanire tu maigue wega na kwaga muore makava magianage na malegitari not national government utukuko tukira maundu macio ngi tugucoka riu haria ningi tuge riu thogora wa murimu kana wa cukari kana wa BP kana cancer na mathogora makoragwo mahana atia kandi ici tuheagwo ri cia NHIF ihana atia turaragia na muthuri ungiara njira nona kandi yo wina ũngĩrũa mũrimũ ũyũ no ũyũ rĩ ndũngĩhota gwĩteithia tũikĩrie gũcokeria kahinda tarĩ haraya
I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Mom, can you sangapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Mwasieko agedi aya twathieka Gudo Road gwa Top Gear gotinagia ona niene kuondorete netuzie. Oh yes, oni guo mugunda wa Top Gear guku ka Gudo Road dagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia thĩinĩ tugatema wega kwena maĩ na sitima na nĩ kũirige naguo thogora rĩ na kanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja nĩ gũtinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Thimo yaku uhinye star 811 star 401 hash nigetha wigire na rũmbo rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ kũhũragĩra thimũ. Ririkana Indoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Rĩrĩa mũthiro wokire ni thia hau tugaikikira nake hau hao gate-ini na kirimo woka tugaikikira haho uguo guteithania kiwira ndwajira kuriori mzaido kuriori ajurie kuriori ndiui ruage wagaire ni ugathi kuheo ni aratacio acio matingihewira ai nikio hana uguo rona ria ndi muthaka niki kana hoe njoki tukua turia twake tukuhi agukunda ni urekundira riu ndirakura nginya ndi munogu ona maundu macio mugenya twangi na ndu ciata unyeke maji yowe kirio ha. So to have a small mind to say it is because of this, that's not good enough. As far as children are concerned, I think most of the teachers have accepted that children who can afford to pay will pay what they have to pay. There may be 1 or 2% of teachers who are not good enough, who are still sending them home. And the moment we identify them, we will deal with them. If you have any particular one,
Give me the name and we go and deal with the person. Eh? Where in Likoni? Who is the head of Nini there? No. I'm not joking with you. Likoni, which children were sent home? How many? Can you take his number? I want to know the actual, so that when I take action, I don't take it on rumors. I don't argue, because is it a day school or a boarding school? That is even more criminal. Actually, that's a criminal offense, and I would even urge the Wananchi there to rise against such a teacher, because there is day school is free of charge. Are we together? If you want the child to eat there and the child has no money to eat, don't allow the child to eat when the others are eating. And I've said so many times that I didn't eat lunch myself. Do I look like somebody who didn't eat lunch? Santeni. Tugicokereria nucio ni muthuriti ndagitari Magoha na ni njui one debate tukorwo twenayo kaida gatari haraya kegemene no horo wigie macukuru ma junior secondary mekorwo meko magirire gukorwo meko thiini wa high school kana thiini wa cukuru cia muthingi bica ucio no taguo thina uria wiku ona nginya horo wigie primary horo wigie ugima wa mwiri horo wigie githomo ucio ni horo wigie maundu na mahana no reke tukerire ndagitari cost cost ni kuga ati no atuthima haha mundu mwe oneka ena cukari na njui Joan kucia ni ngoda uthimwo ga cukari kugokerehe matharaita thimwo no ngene no wagia cukari mwega ubatie ukorwo wi githima-ini kireko wa kiuria kega muno twanjie cukari niguo koragwo wi ta petrol ngari-ini niguo the source of energy na so cukari ni tuthimaga indo ithatu primarily. One, ni tuthimaga cukari uria witagwo fasting. Uyu ni kuga mundu uyu ndarite mathaa matandatu minimum 8 to 6 hours ndarite no akorwo akinyuite mai na cukari ucio wagirirwo ni kuma 4 to 7 millimole per liter. Ucio niguo nomo. Angikorwo mundu uyu cukari atarite ni wanjia gukira 7 no rorete 11 ucio etagwo ni pre-diabetic na mundu ucio no aikare state yo hakuhi miaka 3 nginya miaka 5. Cukari wothe wananjia gukinya 11 makiria kana yarite kana ndarite mundu ucio akoragwo na ingira diabetes na diabetic level state riu no yakwanjia kumanage uria tugucoka twariririe. Ni hari kindu gitagwo random blood sugar na random blood sugar ni kuga mundu no guthie gwithiagira make aigace kwa cukari. Random blood sugar ndiagiriirwo ni gukira 11 yagiriirwo ni kuma 7 to 11 na ingikorwo ikianjia gukira random blood sugar 11.1 guthi na iguru ni kuga mundu ucio ni acemetwo ni cukari na thutha wa mieri 3 no tumenye uria mundu aikarite cukari wake tondu the problem twikaga ni atiriri ungira murwaru agoka gucekwo hindi na ensure arite wega ta thiko 2 ukamuceka ukamura cukari waku ndukiri mwega muno no ni hari kindu turumagirira tari o ya gutuonia where we are tari gauge ya gutuonia where we are heading etagwo A1C HbA1C ni gariria ni part ya hemoglobin etagwo glycosylated hemoglobin A1C ni part iria idesignaitwo wira wayo ni gukua cukari mwiri-ini na every 3 months mwiri ni uthukagia part yo ya hemoglobin na so niguo tuteithagia tari gutwara ngari ukirora side view na thutha kuria umite iyo ndiagirirwo ni gukira 6.5 igianjia gukira 6.5 mundu ucio ni mucemene cukari na muno ngirora the American Diabetic Association ikirite 10 mundu ucio agirwo ni gukorwa agiciririo horo wa kwanjia guthecwo cindano niguo cukari ukorwo managed. So mundu arwara cukari ri ni tuga level ici ni ciakianjia kwambatira beyond normal ri cost ikoragwo iki cost no ikorwo i noti actually cost no ikorwo ni faida hari mundu uyu tondu ko ni mundu urakinywa gacohio ko ni mundu urari ya migate ko ni mundu urathia nduka gukigura pizza na gukigura sausage ici ri nyatiga
ni atiga to mbeca iria arahuthagira is actually bringing back niguo anjie gukorwo na ndakarwara sukari ungimunyita tene mundu ucio umuthondeke hindi iyo sukari ni ukontrolikaga andu aitu reke ndimere ndukanathie thibitari tono wagia ndariri na ndariri cia sukari kaingi ikoragwo ari mundu ni araria muno na ndara gain weight ni aranyua mai muno na ndaranyotoka kana hihi ni arathuguma muno kana ringi mundu yaceko mathugumo kaigwo kiro na mathugumo maku mena sukari to mwiri ni mugini we sukari ne thumu na so sukari wake ra 11 kaingi ni uteagwo kuhuhia na nikyo iguaga fruit smell ire tugaga na that's the only sweet thing ya sukari kana ringi ukaigwa mundu ena kana ringi ukona na mundu ni anogereire arume no wone ringi mandaco ni maranja mundu na komandarokira munogoku sukari wathie gwe thibitari kurigana uria ndagitari ekuona kurigana haria sukari level A1C ira dictate treatment option ne igire no muiguane na ndagitari kana hihi ni gukianjia gucenjia mirire agiko ni ugithiete tene na haha niho andu acio twako twaririria however agiko mundu ucio ni ekwanjio dawa treatment methemba iri ungirwara type 1 iyo ndiri discussion iyo ni ukithomithio horo wa insulin horo wa mirire na uria urikiga insulin na level cia kwirumirirwo insulin kaingi ndiri goro so most insulin normally ni less than 1,000 go o mweri per vial so mweri go kurigana units iria mundu areka uria however angikorwo mundu ni ekuhuthira dawa that's where now it starts getting expensive tondu dawa cia murimo wa sukari ni irathi nyingi ungirora they recommended ni iria twitagwa metformin glucophage na na glucomate ici nicio cia recommended by the American Diabetic and International Diabetic Association cia kwanjio 2017 niguo maugire na ici kaingi ugukora irari njira kindu 1,000 nginya 2,000 kana 2,000 mweri so mundu already ni anjia kunywa dawa iyo akao sukari ucio ti included ti controlled mundu ni ekuheo another one aheo dawa ingi to either monotherapy kana multitherapy aheo dawa ingi niguo dawa icigire iteithaniririe na kaingi ringi ni makiago kirathi ta iria twitaga sulfonylurea iria iguithagia wira wacio ni kuguithia sukari ta icio tukuga no group mundu ucio ni akinya kindu 2,000 something or so mweri angiaga kumenyerera mundu uyu ni ekuheo kirathi riu anjia kuthii ici combined drugs gako ni dawa no ina ta dawa 2 kana 3 icio kaingi ciuka 3,000 mweri a dose of a month mundu uyu angihitia arware riu murimo wa pressure tondu we know sukari uthia guthukia tumikiha turia tunini turia tunini twathukio pressure ni kwambatire kwanjia kwambatira mundu uyu ringi riu ni anjia ginya dawa cia pressure so ni anjia kuhuthira 5,000 mweri riu tuhoe Ngai ndakae gukigia na any complication tondu mundu wothe warwara murimo wa sukari kana ni controlled kana ti controlled mwaka rita rimwe ni agirwo ni gukorwo akiona ndagitari wa maitho mundu uyu ni agirwo ni gukorwo agicekwo rabu ta iria tukuayo ya mieri 3 ni agirwo ni gukorwo agicekwo mathugumo niguo tuone kana kidneys ni irafiuta wega ni agirwo ni gukorwo agicekwo higo to murimo wa sukari ni affectaga higo na ungeja ko affect higo what we actually do dawa iria araheo ni switchagwo niguo itikae kwa negative affect higo ciake no tikuga ati ni cio ira cause ringi ni murimo ura cause ni acekagwo cholesterol to andu aya manjia kugia lifestyle diseases ni kurwara cholesterol irio ici sukari tungiria indo ici tureta fast food na nikio wonaga mundu ringi arari irio ici fast food akanora ni tondu sukari woka mwiri inine ni ku convert waje ya convert sukari urio twike maguta na nikio raigwa andu aingi magithii nduka makero nderio ini riakwa ni inoru niretwo fatty liver disease ni tondu aheire mwiri sukari aheirio cina sukari citrauga starch mwiri ukaga no convert ura convert sukari into triglycerides na ni mahitia na ni ugwati tondu it's always a sign ya kuonania mundu ni akugia kindu twita metabolic diseases mundu raja kwiro ini ni inoru at some point ni ekurwara sukari ni ekurwara pressure ni ekurwara mirimo ya ngoro so mundu uyu aga ku control riu ni gukwanjia guthuka tondu number 1 ni ekura maitho diabetic retinopathy are muone kuona cost ya mundu rari wira-ini wake ni ararutaga wira mushara ucio wothe na income iri arari nayo ni yora
mundu uyu ringi ni egukinya handu aje gukorwo na stroke ni undu cukari ni affectaga ngoro ukiria hakiri ni ekwanjia kugia na mirimu complication ya ngoro iwe nginya ni anjia kuona cardiologist. Those are more expenses. Ni ukuigua ni omarwara ni ekurwara nginya murimu ta ira twitaga coronary artery disease wikirwo to stent to uigua ni athie nuthu million or more. Mundu ni ekwanjia kurengwo maguru. Mundu riu angihitia aigire dialysis even hau riu ni kwanjia guthuka tondu yes NHIF ni kabaga dialysis maita meri wiki, but dialysis becomes so expensive tondu part time per short igakorwo ringi ni 10,000 plus. Mundu riu ri ni ekwanjia kuheo dawa more specialized. So ti uri urahego dawa cia mundu wothe, dawa cia mundu wa higo anjagia riu kuheo dawa more specialized, more sensitive, na ni kuona ndagitari more often. Family no gakora mweri 50 ni cianjia guthira ni undu wake angihitia riu mundu eciria riu ni egugikwo transplant even becomes more expensive to a point. No ukore mundu ungia controlirwo haria ni go save we are savera riu mundu ni akinya handu ni anjia kwendia indo ciake tondu ringi mwaka ni arahuthira milioni cigana ona na gondakire indo ni aguciriria community na ni aguciriria family yake. Gutiri kindu expensive hari mirimo ino non communicable tondu gukiri mirimo ya kunyitana gwatanio kana mirimo itaragwatanio na sukari na lifestyle disease ni iria itagwatanagio ta sukari na pressure na njamba urangwire mundu agikahitingire thibitari to ndarona wega ni aranyua mai muno ni ara lose weight ni aranjia gukorwo riu nginya ni aranjia guthuguma muno tondu sukari ni onenehire. It is most likely mundu ndagatiga dawa. It is most likely mundu egutura nyuaga dawa ici na it is most likely mundu ni agite na complication cia dawa cia murimu uyu. Ndukanareke murimu kwihithire andu itu no nginya macokotindika na transplant ni kuga yes ni dawa irikucijiguanga no heo ni undu wa BP complicated ye higo yes wari keniki gucenjio ngoro higo hihi nacio dawa ikoragwo ihana atia takatoke na atau cancer arthritis cholesterol na ihana atia tarutanyire tondu njukire ndagitari kuno kukirire mirimo ikuo eni utiko BP na cancer iko mingi tari cancer ri tukoragwo na cases mweri 33 new cases inyeri yes ndikyo njiraga acho nera mokite thibitari ni areru mokite gu thibitari kurorwo tariu ona ngithiururuka ngika campaign cia kwa ndirera atimia the cancer ekoragwo ri iguru muno gwitu na atimia ni cancer of the cervix kuoni ndimeraga is a free screen ni maundu maingi muno mokaga na uciari maundu mothe ni kwi maundu maingi muno mokaga na ndeto cia cancer of the cervix no within stage 1 it is stage 1 ugimenyeka stage 1 mundu ni ahona ni thia agathondekwo na akahona but unfortunately andu mokaga mari stage 3 stage 4 tondu mundu ni aretigira guthii go screen that 3 cases per month yes 3 cases per month kogo na dawa cia cancer they're very expensive ni kuri oncologist nyeri ni kuri they're two mekuo no that notwithstanding ni ingi muno andu arwaru cancer na wathuri ni gastric cancer yada no mwaka memenyerere na ndu no mwaka mathi marore ona kono araka kuga ya predisposing factors dio ka daita no adeithia hau predisposing factors so yo ni gastric ni kwige ningi cancer ya cervix yasa icio ni common fiu nyiri gwitu very very common na nikio no mwaka tugerie uria tungihota tukabuhoro ucio na nikio kwokete na program ya guthecaga twana in Ethiopia. They had a program ya ciana cia there's a prevention mechanism egituma ciana citu itige kurwara cancer of the cervix as we progress but unfortunately andu ni mahurire ndeto icio propaganda no horo ucio kihana ta wathiririra
tondu ciana cithie guciana ciana citwanga ni cirenda gwikirwa anga family planning menda guthatia ciana menda guthatia uguo maruta macio uguo no andu mangi createirwo awareness na mathomithio horo cio ati urera mundu 1 2 3 4 uguo ugathie uthomithitie andu ati ti mwana ni mwana urenda guteithiriria for sure no tuteithike undu ungi njugaga ni atiriri dawa tondu cikorwo ciugurura indo uratugutura uguraga every other time na kinyona dawa cia by the way kinyona arthritis is too common in Nyeri itumine giki ndu wa macani na kahua ona tha ici ri andu matirona na Nyeri ni ura kwina heho it is very very cold koguo na rate ya arthritis is equally very high no ri ura andu mekaga ni ati tondu ndurenda no menya riu okora nyo tutawa every day okona kindu ta diclofenac to dawa ino ya ruweta wa diclofenac andu manyua diclofenac most of the times handu ha ukirore uria ukurora vizuri akona ni uradia indo cina nutrients ta kindu ta calcium ta kindu ta zinc calcium unfortunately na kugwito NHIF ndirihagira the 7Cs cia kuongerera nutrients in the body they don't pay kogwa andu nimekaga atia ni maavoidaga kugura dawa cia calcium ukona mundu nu angandikirwo na wathi wandikirwo oko ni mbeca nyingi ukagura cia thiku igire ukainuka ni ukihona niguo tucoke kuri ciuria ndona ciuria nyingi muno andu moritie na tanyitania iyo niguo tucoke gucira mirimu ingi tu matwarie ni cholesterol na cancer na wagweta arthritis igukuhi na mirimu ni ri goro guthondeka na yukaga ate muno actually muno ongerwa murimu ta arthritis to arairie hana tugathaka naguo is the leading number 1 cause kundu ta Canada ya disability na system iria developed arthritis ne disaburaga mundu it is the leading cause of disability it's so expensive actually it's so expensive tondu riri ona guku ikidisabilize gado ukona so what happens mundu akaremwo ni guthie arthritis ri ni kata ukwina heho tari kwina heho no arthritis ri ni murimu wa joint na nikio arthro means joint ni murimu ni uiboro ka joint ini na murimu uyu kiria wikaga ni ati joint u affect joint iria isi rutaga wira muno ta iru ta hip mugongo na ciande na so kiria andu ameka ni ati andu aya mako mundu productive akona mundu regulathi ya gutua kahua ni mundu rathi ya gutua macani ni mundu urarimaga mboga kendia ajia kurwara murimu ndangihota gukorwa akiruta wira ucio what happens ni ati income iria araria na tax iria thirikari irakioaga to mundu arakiri productive ri agatiga then mundu uyu ri ni ekwanjia kunyua dawa na dawa iria ekwanjia kunyua is an expense also kuri mundu uyu angihitia athie gutwike joint icio ni igwikwo ni replacement kana hip replacement then mundu riu ni cienja gutoka 100,000 yumaga bia cigana it's very expensive a knee replacement as at now it's roughly tuge kindu 200,000 in a normal situation no kwirimwe ungiri hakinya half it's almost the same so warora indo icio it really becomes so expensive to the system na mabũrũri ma mũndũ aremwo nĩ gwĩka ũrĩa arekaga mau develop igua mũndũ ũcio nĩ atuĩka disabled so indo ta arthritis ciĩkũ na ciũkaga hĩndĩ ya heho we don't know reason why but mũndũ wa arthritis mũndũ ũcio no nginya aigue hĩndĩ ya heho nĩ acaya ngĩrora ta Nyeri ndagĩtarĩ nĩ ekwaragĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa cancer especially gastric cancer I think niĩ koragwo study ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ especially that tondũ one nĩ kosagwo nĩ njohi ĩno ĩranyuo nĩ konswagwo nĩ dawa icio twauga icia non-steroidal iria ta brufen diclofenac na indo icio nĩ gũcoka koswo rĩngĩ nĩ kũnyua thigara infections cia nda icio ũraigua tũgĩtinda tũkĩaria ũhoro wa gastritis na kĩ to what is happening mũndũ ũyũ nĩ cells ici iraikara ciĩ irritated ũngĩikara irritated cells icio cia mucosal lining ya nda what especially would do nĩ imutateaga na ingĩmutate rĩngĩ no ũkore nĩ ciatuĩka tumor irio na ici tũrarĩa dawa ici rĩngĩ irekĩrwo irio-inĩ icio
gastric ĩrehagwo nĩkĩ? Nĩyo tũrauga gastritis rĩ, so gastritis nĩ irritation ya nda, na no irehwo rĩngĩ nĩ ndawa ici ta brufen, no irehwo rĩngĩ nĩ infection ta iria twĩtaga H. pylori, no irehwo nĩ indo ici nĩ njohi, no irehwo nĩ icio nĩcio gastritis, irritation ya nda. Gastric cancer rĩ nĩ cancer ya nda ya gatatha. Nĩyo tũiga indo icio ũngĩcihũthĩra over time combine na rĩngĩ chemicals iria irahũthĩrwo irio-inĩ iria tũrarĩa nĩ igũka imitate cells icio. Na cirrhosis kaingĩ irehagwo nĩ njohi. Njohi ĩno, we need to control. Na andũ aitũ mamenye just because something is available ti kuga it's good. We have to be very careful. Na kĩndũ kĩ available tũkorwo tũkĩmenyerera. So indo icio ciĩ goro. Actually ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩ goro tarĩ mũrimũ ũcio wanjia gũkinya level ya gũtuĩka cancer. To mũndũ nĩ arĩkwo MRI, nĩ arĩkwo CT, nĩ arĩkwo lab, na tumor markers ici ikoragwo ciĩ goro mũno. Ũcio rĩu ndadiragwo nĩ andũ ũguo, adiragwo nĩ specialist, oncologist, surgeons, nĩ goro. Mũndũ nĩ arĩga complications ingĩ. Rĩu ndawa ici cia cancer nĩcio even ciĩ goro, it becomes so expensive. Na unless we go back to the roots, things can fall apart easily. Teka tucokie ciũria cigana ũna. Hi Kimūrī, kĩũria gĩkĩ ngũciana gĩaku. I'm cancer patient thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na kĩũria gĩakwa kĩrathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Karo, kauga atĩ NHIF now did approve our request for treatment. Nĩũgĩte ũhoro ta ũcio? Wa mbere nĩ atĩ nĩ ndĩramenya kwĩna thĩna wa National Hospital Insurance Fund. Nĩtũkũ address ũndũ na hinya tondũ NHIF nĩrarĩhagĩra mũrwaru wa cancer patient from outpatient department, from outpatient all the way kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩrĩro. But unfortunately thikũ ici kwĩna gathĩna na National Hospital Insurance Fund team no mũhaka matwĩre exactly niki mareka. Tarĩu the other day kwĩna mũrwaru kũrarĩ na a free hernia treatment, or rather gũthĩnjwo kwa hernia. Mwana rĩ ararĩ athiĩ athondekerwo Mirima Clinic, but unfortunately akĩrwo mũtumia ũcio atwara mwana akĩrwo atĩrĩ no mũhaka ũrĩa NHIF mĩaka ĩno 2 years. What is that? Nita kĩndeigua ũrĩhe mĩaka ĩrĩ nĩkĩ? What exactly is happening National Hospital Insurance Fund? Itho then tũrĩhaga. Akorwo ũndũ nĩ ũrekĩka rĩ, where is county government? I understand kwĩna nginya CC. CC wa health arĩkuo. Tondũ mũndũ akĩandĩka thimũ, it's unfortunate nikio ndĩrauga atĩrĩ ona no wega ũndũ ũyũ waka in the media, so that also the National Hospital Insurance Fund people need to be more serious with what they are doing. Tondũ wa rĩrĩ wa mbere rĩ, these cancer patients tutũrĩte nao na matũrĩte marĩhĩirwo. What is it kũrahanĩkire rĩu maratiga gũtiga kũmarĩhĩra arwaru wa cancer? Arwaru wa cancer. What exactly is happening in that department? Kuciria rũhonge rwa NHIF. I think ona nĩ ũkwenda moke interview matarĩrie wega mũno na gĩko I'll also do the follow up. Matarĩrie wega mũno tondũ ona ndathire wabici icio. In fact ndathire wabici icio tanyĩrĩ gũtirĩ wabici ya NHIF. Nĩ kũrĩ rĩu tarũ ndathire wabici icio rĩ, tarũ ndathire na case ta ĩyo rĩ, nĩmekuga nĩ sawa nĩ twahĩtũkia. But you see ũguo tu gũbataire gũkorwo gĩkatia. Ũbataire gũkorwo wĩna kadi ũgathondekwo ũtagũtiga gũthiĩ complain. Yes. But where is county government? How do Kanona atogoria makiriha. That's what we are saying. On our way, they are still affected in terms of uthedi vitari. But when it comes to the cancer patients, even outpatient, nerihaga. Na mura udafatira gukoro akishokidio. Unless dawa yo ti available ko. Ndagĩtarĩ ana mũndũ rauga atĩ mũrimũ wa cukari na cancer inyitanagira. Basically sukari ndokosaga cancer. No kaingĩ cancer cells nĩ ciendete sukari mũno. Actually sukari normal cells ikioya gramu ĩmwe ya sukari, cancer cells yoga up to about 7 times. Na so angĩkorwo mũndũ, one, we interact o mũthenya na cancer cells. We interact with them ona irio-inĩ, na imwe ciĩtagwo carcinogens ici, no mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩfight.
Angĩkorwo mũndũ ũyũ arahota, na by the way cukari nĩ ũrũaga immunity ya mũndũ. Angĩkorwo mũndũ ũyũ ararĩa no sukari, then the problem that will happen nĩ atĩ cells iria already ciĩ cancer cells mwĩrĩ-inĩ nĩ igũkorwo ikĩoya more, you are feeding them, nĩ monster ũranjia kũfeed, na nĩguo cancer ici nĩ itheremaga mũno. So kĩrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩ one, cancer ndĩkocaga sukari, no ũngĩkorwo na cancer na ũkorwo sukari ũtarĩ controlled, mũrimũ ũcio nĩ ũtindĩkaga tondũ one, it's actually lowering the immunity, two, cells ici cia cancer they are feeding on that. He mũndũ auga atĩ angĩrĩa nyama ĩna maguta nĩ akuoya cholesterol. Nyama, well, cholesterol ona korera nyandĩkĩra wega auga kana nginya ng'ombe nĩ ĩkoragwo. Yes. Well, gĩtarĩrie hihi nyama cia mĩhĩrĩga yothe. Well, nyama nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo na tũcoke thutha, animal proteins nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera. Na mũno the red meat. Red meat nĩ ikoragwo na high amount of cholesterol. Nginya ndofa nĩ ikoragwo na high amount of cholesterol. Nĩguo kaba ngwĩrema. Na nĩkĩo tũngĩrora nyama iria one twambe twĩre andũ aitũ. Mũndũ akĩrĩa nyama nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya what is the serving ya nyama per time, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama makĩria 2 times a week. Na so servings yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo less than size ya thimũ ĩyo. Kweli ndagĩtarĩ ũrogethia na mbere to maũndũ practical. Tauta gwaku rĩ. Kweli mũrĩa nyama maita merĩ. Kwa ruta inyuĩ. Marĩgĩtarĩ nĩ itoka. Niĩ wiki no ithire itacirĩte na moco iria nyendete nĩ thamaki na ngũkũ. Those are the best. Na ngũkũ rute rũa rwa ngothi. Ũkaure gecama. Orute tondũ kau nĩ gakorwo na cholesterol makĩria. Ikaigua tũrĩa irio ihana. Rĩrĩa rĩrĩ andũ nĩ marĩe the right foods. Wa mbere thiĩ ũgũre mboco. Mboco nĩ ikũingia ndũnda. Tũboco tũnini you eat ti kũrĩa nyingĩ ũkaibanda ni kidogo na kwĩ mboco itaimbagia nda. Ũbataire rĩrĩ nona mboco ũbataire gũcook maĩ-inĩ kamũira wĩkĩte atĩa ũcamũkĩtie nĩguo ikaruta that gas. Actually mũragĩthiĩ mũkagũra gũkũ bara-inĩ. Ndagĩtarĩ rika rĩaku. Rĩu hau nĩho thĩna. Na nduna kwĩna kĩndũ gĩtagwo pressure cooker. Mũndũ ũngĩhota ku afford kũgũra rĩ nĩ agũre, no mũndũ angĩhota ku afford nĩ deep nyamũ ĩyo. Andũ nĩ matige kũgũtara. Ona kaba uruga geci nyingi ũgekaga atĩa? Ũkaigaga ũkagaya tunini. Wa kerĩ, irio cia mbere nĩ mboco, all the cereals. Tumiji, tagwatia ndengũ, kamande, kude. Nĩ nyingĩ mũno andũ mangĩrĩa. Then rĩu ũkakĩrĩa na starch kanini na tunyeni tunini. Taicho nĩ available Nyeri? Yes, it's available. Serious issue. Serious nĩ available. Fiyo na citirĩ goro. Titanyama. Itirĩ goro. It is not as expensive. Ndagĩtarĩ andũ mena time. Na kinya njũa nĩ mena time ya gũtherũkia. Matherũkie mũthere, matherũkie cereals. Niĩ ndirama blame. I'm blaming men of our time. To nginya ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ. Nĩwe mũndũrũme nĩ uma gũthũkũma. So you have also to dictate kĩrĩa ũkwenda ũgĩe na awareness ya your own health. Tondũ ũhoro wa nyama rĩ, cholesterol nĩ kĩndũ gĩtarĩ ndariri. Na by the way, andũ aitũ magĩa confusion ũkaiga ũngĩona ndĩ mũnoru cholesterol yakwa ĩ igũrũ mũno. There is a difference between kũgĩa na ũritũ na kũgĩa na cholesterol igũrũ. Andũ aingĩ ũrona ahĩnju nĩguo arĩa meragwo kũnorera thĩinĩ. It is that cholesterol ĩkoragwo thakame-inĩ. Na so what it does, cholesterol ĩno ya red meat nĩyo ĩcokaga ĩgathiĩ kwanjia kũhinga mĩkiha. Nĩyo ĩrĩa yanjia gũkorwo mũndũ ũyũ ũkĩigua nĩ arwara mũrimũ wa pressure. Na kaingĩ andũ mararĩa nyama mũno athuri a rika ritũ nĩ mendaga gacohi how to combine with. So already mena kĩbiriti, mena mwaki mena ngũ na mena betũrũ. Nĩo meyakagĩria mwaki. Me I'm saying you have to urore uge I have to manage my time. Tarĩu ngũrie njamba wĩra rĩ, how often na ndũkanjokerie ũkiraga ũguo kagĩa ta 10-30 minutes quiet time, your own time. Atĩ ĩno nĩ yakwa. Ona thimũ yoka ndikuoya, this is my own time. Arũme aingĩ makoretwo nĩ gũteng'era. Ngũcokeria niĩ ndirĩ. Tondũ twĩna njenga rĩ. Rĩu twĩna njenga ira. Tũroimire gũkũ thaa mũgwanja gĩtigaria. Tũraingĩra gacaketa. Nĩ ithuĩ acio wakinya kũrĩa rĩ. Ũguo ũcoke ũgĩkome. Ndacoka ndokĩra 11. Ndoka.
Riu ngigeire na quality time. No nginya advise how. What also andå aitå magä rwo nä kå menya tå kä arä ria mä rimå ä no ya lifestyle. Lifestyle is how you do. Lifestyle ti kuga atä kä no nginya må ndå akamanajaga about at least that and below minutes harä a arakira agaikara either nä kå relax, either nä kå walk, either nä gå thoma kä ndå a relax kana no kome ngari-inä Rĩu gũkoma nĩ icio power naps rĩ kaingĩ nĩ njega tondũ it rejuvenates ka power nap nĩ kega it rejuvenates you no kaingĩ ti atĩ nĩ toro nĩ ũkorwo we just ũkũhorerete ũguo ndũrĩ toro ũkirĩte ũguo nĩ matarania kana gũkira kũhorera it's like a hobby through this quiet time nĩ andũ magenerate hobby it's meditation that's the word na ndiũ na gĩkũyũ meditation nĩ ĩtagwo atĩa ingĩgĩthiĩ handũ twĩna bread and kũrikĩra to nginya mũkona mũndũ tũcoke tũgĩikario nĩ kanyamũ kaĩ metha-inĩ asa ĩyo ti meditation ĩyo ti quiet time ĩyo ti quiet time twĩna ndagĩtarĩ Mũthoni na ndagĩtarĩ Kĩrũthĩnye tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra buroti nĩtwagũithia thogora wa buroti ciothe cia matu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia matu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care tũtinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega na kwĩna maĩ na thitima. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Warĩha ngiri 50 ũgetĩkĩrio wake hau. Tũcerere Rũirũ Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Njĩtagwo Jamlek Kamau nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ngwenda kwĩra Wanjikũ wa kaunti ya Murang'a ndagatinde akĩmaka rĩngĩ tondũ wona Jamu oya gĩtĩ gĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũkahakikisha bei ya fertilizer nĩ yoima kũrĩ ĩrĩ bei ya igũrũ tũikũrũkie kĩanda thĩinĩ wa thikũ 90 gũtirĩ thibitarĩ kaunti ya Murang'a ĩtakorwo ndawa cia kũigana. Nĩ tũgũthondeka kĩgĩna tũgwĩta Murang'a Education Endowment Fund nĩgetha mwana wothe wa mũthĩni wa hĩtũka thukuru mwana ũcio tuhakikishe athiĩ thukuru ĩrĩa etĩtwo. Nĩkĩo ndĩramũria ndĩnyihĩtie andũ aitũ mwĩtĩkĩre kũhe kura cianyu na niĩ nĩ ngũmwĩra maendeleo tũkũrehe kaunti ya Murang'a kabisa. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa kĩama kĩa Roots. Semeni Baba Care. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Tunasema kazi ni nini? Na William Samoei Ruto wa UDA. Deretine akĩhĩtahĩtano gĩa president ndũgathiore mũtambo. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago. Ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe pesa karabasa. Ũkageria mũnyaka waku. Ũngĩrĩa freeze. Kaisi giuma ai. Ingĩrĩa kirikikau. Amwe makehĩngĩca. Ndarega ngiri igĩrĩ ndarĩa hanga. Ore. Greta. Na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra yageria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ. O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ni
aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. tugicokereria ikireka guciari tu guciaria muthia ino tabada itu ya Kimūrī warora ndirageria kuyuria atiriri iro ni kandi no ngirwara wega ona korwo ina kandi ya kindu mirioni 2 kana na 3 ni kuonania nyuguthina kana uthini andu kana okwi no arwa ndeto ici tiga hau ndaigua baba care hari candidate ya yothe other ndaigua muno maki-emphasize uro wigi ndathurwo ni atia ngeka uro wigi na tondu naguo muingi ndura demand uro wigi ugima mweta no igua twaria ndeto ici ciigi uro wigi NHIF thaici no ugirona campaign ni either ni UDA ni Azimio ni Wanjakoya ni kwina mundu wetagwo Wanjakoya ni mwe shiko na drama kuumidia biu tumuragete biu na muthuri twahiga ugirona andu yothe ndagitari ri campaign ugima mwiri ri riu tigani ta Kimūrī to decide tukiuga Thursday yothe ithwe turugamagia maundu mothe thini wa Kimūrī tukaria uhoro wigi ugima mwiri no ngirora ona kiuma uthiaga ukionaga andu nginya uko kambuni onaga no urathi ukionaga andu makienda ku consult ikurathi na no maundu maya ndagitari ri mekurira oro uguo andu ningi makorwo makiambiriria kwandika turi patient cia cancer tutirathondekwo no maundu macio matirekerirwo muno hari ho igi transition andu tukwandika wira miaka 5 ni kehingera andu aitu ugima wa mwiri tiga gwitikira gukuirwo ni mundu absolutely oi mutumia ugima wa mwiri kwa muthe ndaenda guthi gucekwo thiucekwo wi muthuri the same na ni kindu kiria ingira mundu especially ensure gwaku ni kuri na NHIF absolutely ensure mucii gwaku ni kuri tondu nyamu ino ona wona rigi gutiri system ikoragwo 100%. There will be problems here and there ona gwaku mucio na ngari na ki there will be problems here and there but NHIF kiria ikaga na kiria iteithagiriria ni ati one ugithie thibitari tiga ringi ni thibitari gukiaga dawa ri na iria cia kiaga ri ni gukavaga the basic care ugihitia basic care ugihitia basic care niki basic care ni kuona ndagitari na kuheo dawa iria recommended which is in the regimen ugihitia urware wende surgery urware wende tiga riu ringi ni mathina tama urware wende bisha MRI CT ni MRI mweja wira yuma ate ngiri 50 ngiri 16 na NHIF ni kumakavira ugihitia na private wende dialysis na dialysis mweri ni ngiri 80 tondu uria kwa maita meri wiki na rita rimwe ni ngiri 10 ugihitia ukome thibitari ugihitia wekwo chemo radiation na indo icio so andu itu ndimere undu umwe one ugira family nyingi citari na NHIF na itari na insurance coverage on kone private ti kwaga yagite ni kwaga the preference na kwaga omenyo ka priority akwa muthuri ngira weekend ne guthi handu macemania nange akaringa 5,000 like it's a joke ito ni anakinywa nage katia no family yake 500 tio mundu family yake 500 akabe andu acio ati no mathie thibitari ndari tiga gwitikira ngania oke haha kwire wioge mwiri wikinye magego people have also to be responsible na kuria tiete mundu athie na kuatungana na kaburi gathije kahariririo kana nyama imetha-ini na ndaramenya yumire ko ajie kuria people have to start responsibility gwirire ndugokira ucenjerio kuguru ni mundu ungi ndugokira ucenjerio ngoro ni mundu ungi iria we nayo you should make advantage of that na health care to guku it's normally very expensive na kaingi ungiaga gucoka na haha thutha wa jiende to kuma tene you realize
kaingĩ mĩrimũ ĩno ona wĩna insurance coverage tondũ insurance nyingĩ ona ici private nĩ ikĩrĩ level no ndiũĩ NHIF ndĩendagwa kana nĩ ĩrĩ level ndigwĩciria iria ũngĩhũthĩra insurance ici nĩ igakinya handũ ikũrekie ici most of them ikwĩra rĩu we nĩwagĩa goro reke twambe twĩke atĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩrakosa tarĩu nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ gwitũ me mĩgũnda na mũgũnda ndirauga atĩ ũgĩe gĩcagi kĩgima wĩna 50 by 100 nĩ percentage ĩrĩkũ ũdedicate irio na irio icio ũrahanda hau nĩ irĩkũ ni tondũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ irio iracoka mũciĩ iroka mũciĩ ta mũndũ wĩna 50 by 100 ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũgũra nyeni seriously ũgwaka kũno ndĩrahetũkĩire haha UNEP haha area ĩno ya UNEP I even stood there kwamba kũrora technology iho ina plastic ciũkĩte nĩ ũmĩonete nyeni icio ndũngĩnina ona mũngĩkorwo family of 4 no ndũngĩrĩkia nyeni icio tondũ whoever came with that idea is ndamenya so we need kwanjia maũndũ macio tondũ okorwo ndũrarĩa wega okorwo ndũrakoma okorwo ndũra exercise mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria ti ng'ano cia marimũ no ũkorwo if you don't watch out this na tiga gwĩterera every 5 years to make it you be the change okay ona harĩ mũrĩmĩre ũngĩ ũroka ndautirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Peter Ndiang'we warĩ na no harĩa mũthwainĩ makĩambia Alex na Gobeba na mũtumia wake ina Ndiang'we oro igi kĩndũ gĩtagwo sunken bed sunken bed nĩ atĩa nĩ hau wagweta 50 by 100 kana 50 by 100 nĩ wethe handũ mũico-inĩ no ũthime ikinya onakorwo nĩ mita ĩmwe kana mita na nuthu na makinya hita matandatũ tĩri ũcio wenjwo eherie coke wethe tĩri mwega kũndũ virgin kana forest soil nĩ nĩ gĩthaka warehe coke wethe shade net nĩ ndaruta andũ wow koguo gũtirĩ aphids kana tũtambi tũkuma na nja tũingĩre kamũgũnda gaku ndũgacoka ũkahanda rĩu nyeni icio wagweta nĩ ũracera rĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩ na tũtiraria tu ndeto cia nyina no rĩrĩ tũkĩaria icio tondũ nĩkuo twĩna mũndũ ũrakĩrũgama arakĩorora nĩ ũkora andũ mena handũ keheri-inĩ ha nyeni ciao hatudio twatwa kũrĩa tiga icagi-inĩ rĩ na rĩu thaa ici no menya for the last 5 years gũtiraĩ na mbura njega koguo irio ciumĩte mĩgũnda koguo kwĩna ng'aragu kwĩna ng'aragu kwĩna ng'aragu na nĩ kũrabatara ũndũ ũcio ũrorwo na ũritũ atĩ twĩcirie ũhoro ũrĩa tũngĩ harvest maĩ kũrĩa tũngĩruta maĩ boreholes cindigwo tondũ twĩna boreholes na niĩ njũragia kĩũria atĩrĩrĩ tondũ nama nĩ tũwĩkie ni gũtirĩ maĩ rĩ na nĩ tũwĩ kuna gũtirĩ maĩ ona Nyeri na kuna Kimūrī kaĩ tũtangĩgeria ũrĩa tũngĩhota twambe to take care of the menace ya maĩ tondũ maĩ nĩ ũtũũro andũ mutiramera andũ matage maĩ andũ yes magũtega no rĩu gũtakĩrĩ mbura magũtega kũ hakuna mbura no nĩ mbura yuraga ndagĩtarĩ nĩ gũtauga atĩrĩrĩ tũtikorwo twĩna mechanism ya gũthomithia andũ aitũ you see heanaga example na kũndũ gwĩtagwo Matu tene gwĩtagwo Machakos nĩo kwarĩ atĩ na thĩna mũingĩ mũno Matu o mwanake in every homestead okorwo nĩ ũkwenda kairĩtu no mũhaka ũgaĩrwo haku na ũthondeke kĩndũ gĩtagwo water pan atĩ oka mũtumia ũcio ndakararĩra kwĩna kĩ maĩ ma irrigation na magatapagwo na kinya ona itangi that is how they do it atanahikania yeni na oka njigua actually nĩ kuona ni ndonire na maitho metagwo othe the young men of the homestead magetana othe uguo ũrĩa mataga school makenjera ũyũ tondũ ũyũ nĩ woreka nĩ ũronire mwendwa yes nĩguo eke atĩa approve kinya nĩ the community but you need to cabis tungĩkoguo rĩ tungĩkoguo gũkũ gwitũ tutige rĩu tutige ũhoro wa ũthũngũ mũingĩ twambe turore ni kii kiratuthumbura nini ambayo inatusumbua kama ni maji tutafanya nini dig those boreholes as many as you can okoni water pans tondeka ito water pans no venya urera ndugu ukimacerera yes we do that the show water pans it is possible and it is not even expensive ona tigoro it's inagoro
no ino no mwaka korwo collaboration between ni na mutongoria na megwika no macho timondo na county government igeka iteithiriria ona national government no ike ona county government no ike actually wina atongoria mena cohesion mena cohesion ati ni muraiguana ni murariririo ndu mwe na undu woturo wa andu aitu ti uhoro wa maundu maya mangi ma infrastructure ma fara maki hapana kwanza tuangalie nini ambayo inasumbua watu wetu niki kirathumbura andu aitu uguo niguo ndigienda ati ndagitari he kigo gitagwo tondu twandie maundu maya mothe tugacoka kod ati wikiria ureyaga kiriyaga yes what to eat yes absolutely ogehetia ucio no very basic ati ona makiurura magetha kura kana ona we wacera kana gwaku ona we kuyuria tukomuja no we heto tuciraga ni kuiga tukuku ni ndo atoma tumbe na nguku no ige tunyeni oh well ndugikiga ng'ombe tondu ng'ombe rikire yako no ni traceability kauni kaundo aitumagire uko tondu wakora ati wakonta cancer ni tondu wanyeniria kwina mukora urenda gutwara nyeni icio narua thoko akahura dawa akahuhira dawa itari njega toko na migundo mwenjowe ku kwa huhiro ngucia gautingira gwa agaciumia igiri no gucoka ukore no aragetha wakiendagia ni abangite so you are what you eat it's nikuga we wikiri uriyaga kiriyaga a good example we ni mui muthianathie town mugakora mburi kiria plastic kiara-ini igiceka kiria iracaria plastic iyo yari we kana whatever toxin ciaria ithiaga kuithia nyama-ini so what happens ni ati agikorwo nyamu ino ikofidetwo na ringi na irio ciina carcinogen we niri ukakuriwe because what happens ni ati chemicals ici ndikota ku break down ni mwiri wake na ingira thakame ino iratura kila kitu kiria the lesson ya ndoitumagwo ni guthoma na statement yo ni ati fanganani oko ni ng'ombe mukamenya mwigiraga famu iriko oko ni mukagiro na ko fridge ni ciokire freezer ni ciokire andu no maige indo mukagaya mugaciga fridge mukamenyaga nguku ciakwa ciuma kwa ng'ania kuragia ate arutaga irio ku oko ni nyeni ciuma mugunda muna ni irahurwo dawa na ngaciria hwaini oko ni ngurwe ni kino thio rithagia akandehera rwere rumwe kana maiko tondu kana maiko kwaja we maiko ndurandehera ngurwe so indo icio mwanjia kumenya ri thamaki ciumaga ku kindu giki kiumaga ku niguo kwanjia kuona urari irio healthy to ukabirithie ukakora matunda yes ukamenya matunda maya mauma akuragia ate it takes time ona ya tukwa me time no mitwe driving time uthie urore indo iria ciekuo nikireka and then you are comfortable na kuma irio kuma famu iyo na through that traceability yakota gwika oguo ri ona kirio kuria ni gigukorwo ki healthy irio icio ni gũkorwo itarĩ na carcinogen ici nĩ chemicals iria ingĩtũma mũndũ agĩe cancer you know na kĩrĩa ũrarehe ũmenye nĩ family gũtirĩ mũndũ ũkiraga ũguo akauga ũmũthĩ ngũtwarĩra family thumu no angĩkorwo no you can indirectly make a decision like that angĩkorwo kũrĩa wathiĩ ndũramenya nĩ kũ indo ici ciumire rĩ nĩ family ũrarehera thumu na ndamenyithio atĩ ningĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kahinda gatarĩ haraya na ningĩ no tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Nyeri kwĩna mathiko maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naikuru na ningĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Nyeri Martha Wangari wa Karua nake nĩ acerete kuo agĩcera nĩ ũndũ wa kwaria nĩ njũĩ arĩkĩtwa mohoro maharĩrĩka nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao makorwo maharĩrĩka tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao andĩki aitũ a mohoro aterere he kaũndũ kangĩ karoka o tũgĩcokagia ciũria tũcigĩmainia na ndawa cia kũbanga ũciari kũrĩ atumia na health seeking behavior na ũhoro wĩgiĩ miscarriages atĩ nĩ nyingĩ na iguaga ona atumia makiuga atĩ makĩaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩ atĩ ũkaigua tarĩ ũndũ kawaida ũhoro wĩgiĩ ndawa cia contraceptive nĩ ũrĩa tikĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno manyue ndawa iria iko recommendetwo nĩ thirikari tondũ ici ingĩ ciothe
tutimenya kura ciumaga but also at the same time kumo hari agacumbiri thirikari-inĩ rĩ ndawa ĩyo ĩingĩrire atĩa gũkũ hau nĩ hohoro you know ndawa ĩyo ĩingĩrire atĩa gũkũ na ĩingĩrire atĩa kinywa na pharmacies approvetwo atĩa tondũ kuri maũndũ maingĩ mũno tũngĩrora ta rĩu ũbangi wa ũciari tikwa kinya ciana cia secondary ati kuri mũndũ ũthecaga mwana wake depo provera nĩguo ndakagĩe ke ati athecwo nĩguo ndakagĩe cukuru family planning it's very unfortunate njugaga ati ciana nĩ cia andũ othe na weta mũciari ndũngĩonia mwana ati mũthecage cindano ya depo provera nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ no athiĩ akĩrũraga kũrĩa guothe kwenda ati nĩ rũtha ndakũhe rũtha wĩgangare wĩgaragarie ũrĩa ũkwenda koguo ndawa ici na also kinyona ndawa ici ciretwo postno too emergency drugs nĩ tũkwenda tũrore kinya ndũra mendagia chemist nĩ kwenda ũrore no ũcio ũka kũgũra ndawa ĩyo no ingĩrire nĩkĩ nĩ mwari kuo ũka kũgũra ndawa ĩyo na mwana ũcio arĩ maybe ona primary kana secondary tũrenderie ciana citũ ndawa cia family planning nĩkĩ why those emergency pills kai tũtangĩmathomithia ũrĩa ũbataire kwĩ prevent na early childhood ũrĩa okay arĩa tũkĩrĩ nao those early childhood marakĩgĩa twana marĩa wanini rĩ we shall take care of that no aya angĩ othe rĩ tũtingĩkorwo na program ĩngĩteithia ciana citũ cihote kũmenya atĩ there is time for everything na ndeto ici cia gũthiĩ kũgĩa twana o kũndũ hingo itũ tũtakĩhana gũguo it was not like that no nĩ ũndũ wake tondũ ithuothe we are responsible ũgĩthiĩ kwa nyina ng'ania ũkamba ũkagũthwo mwakorwo na mũndũ bara ũgĩkinya hau hangĩ ũkagũthwo nĩ ũcio ũngĩ ũgĩkinya kwanyu wetereirwo nĩ erĩ discipline nĩtwariganĩirwo nĩ ciana citũ reke tũiyũkie ciana citũ na tũcimenyerere ona we ta mũthuri nake ona ndĩrenda kwaria ũhoro wa athuri onao tigai kũrora tũirĩtu tũtũ rora ikana kau oko kana kau nĩ ũratũrora mũno na ithuĩ tũtirĩ na ũũ rora arĩa me kamera-inĩ harĩa reke tũmenyerere ciana citũ mũndũ agĩka maũndũ marĩa mothe areka akamenya ũcio no akorwo arĩ mwarĩguo nĩ ciana cigana twana ciarithia 15 years 14 years in theater ni ndikarora ngari gwanjia ku such a tiny little girl ndakatiramenya nĩ atĩa kũrathire rĩu nĩ ũrĩraga gwakinya ta hĩndĩ ĩyo rĩu tũkanyitaga rĩu nĩ kana gaciara kana kangĩ rĩu mũgateithagia atĩa rĩu twagwĩkanyita na gũkonio the motherly love no ngacoka ngera athuri aitũ na athuri aya othe konao please rekei andũ meke atĩa rekei andũ reke yes tigai kũrora tũtũ tũnini atimia mekuo tokona matirathikĩrĩria athuri atimia mekuo nĩ matigane na ciana ici nini wachana nao kabisa tondu ona ũngĩtarĩrio nĩ mũndũ wahenererio maybe mwana ũcio rĩ ndakiuma na kĩndũ ta availability ya resources ta pads tondu nĩ gwĩkoragwo na that monthly periods ũkona mũthuri ũcio auga nĩ ngũkũgũrĩra on condition weke atĩa tutume ndũgũ mwana ũcio agathiĩ akagĩa kana koguo andũ no mwaka memenyerere na andũ no mwaka mamenyerere ciana citũ na kana nĩ kana na ndũngĩmenya ũhoro wa rũciũ na mwariguo no athiĩ atĩa kwa maũndũ mangĩ nĩ mũndũ ũcio ũngĩ koguo ndeto cia contraceptives no mwaka cirorwo with a lot of irorwo with keenness atĩ ti mwana ũrenderia contraceptives na nĩ contraceptive ĩrĩkũ ĩyo Kenya mbe kũrũgamia hau ndamenyithio tambe tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa mũtirithia wa Raila Odinga na kĩama kĩa Azimio Martha Wangari wa Karua athiĩ na mbere na icigo na icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ũmũthĩ akiuga aikaria kũrĩa Rware kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa aracemania na ikundi itiganĩte akĩendia kĩoneki kĩa Azimio reke tũthikĩrĩrie tuthure na Martha o hamwe na Raila nĩ twanyitanĩra tuthure Martha o hamwe nao na atongoria aitũ na nĩ mathiĩ ta merĩte marugamage ta Kristiano ti muthenya ũrĩa mathoka mĩthenya yothe ũgetia kura ciaku no ũgetia cia Martha akorwo tena binya wa kũrũgama eta mũndũ ũmenyage nĩwe ũragiria kura ciakwa ciũre niĩ nĩ ndamwĩtie ciakwa na ndamwĩra ona mũngĩtũthura twĩna Raila tũtingĩigana nĩ tũkabatara gavana Nyĩrĩ
twareta bambakia ugetikira kumirora wega ni tukabatara gikandi bunge tukibetokia mjandara na ni tukabatara MCA wa gutirira gavana ni twanyitanira kwoguo andu aria othe marugamite na Azimio na ni ndamurehere ngeithi cia kabado ni egukinya tauni iria ingi imbere ndena korwo akinya onake arugamite ota mwari wa nyina nyokavi giti gia senator na Kenya na Jubilee inyitanite ta mukwana gikungugu ithe-ini wa Azimio andu acio ni aitu ni turicoka tumurie tumenye no tugutiga kiwanja kana atia tondu turi amwe ndamwira ona acio tung'ethanire no aitu nonga kwi mundu uretie gitio imite bururi ungi githe ithuothe tutire a Kenya na twina my brother ucio turare nake haria mung'ethaniro tutikire amathira kana mona ta ndi waku ni wega mutigo na wega na murathimwo asanteni sana Eni ucio ni Martha Wangari wa Karwa ekuria mwena wa Nyeri guciria ekuria mwena wa Mathira tuko tukimenyithio kuria egukorwo agitwikania kuria mwena wa Nyeri akiendia kioneki na akiuga ati thiini wa ciama kana na Kenya kana Jubilee ciama ciothe aruna thiini wa Azimio akiuga ati othe ni aciana cia nyina omwe no hari kaundu ndanyita ndaigua auga hau ati gwathiathia ni megukimeta makirore no hihi ukirugama ite icio cio ni Martha Wangari wa Karwa niwe mutirithia wa Raila Odinga thiini wa kiama kia Azimio ekuria mwena wa Nyeri ona ndamenyithio no arigithie nginya kuria mwena wa Kieni matura matiganite mukuru-ini Nyeri ikoragwo ina constituencies ithathatu kwina mwena wa Mathira kwina Nyeri town kwina Kieni kwina Tetu kwina Othaya na mukuru-ini koguo ni megukorwo magitwikania matura matiganite hari kaundu karagu kohoro igi health seeking behavior andu aitu amuno tarume oigwo kamutwe gahurira kinuthi munene he kamutwe karandanga muno kamu hao he kamutwe kara kana gathie tu pharmacist muratagwo kamwira muthuriti Daniel Macharia wa kuria Shikamo kuria Ruiru mundu akwa ndiraigua tandae haha tairari ruma ukuona atia weha etha pharmacy kenjarie na mundu ucio health seeking behavior ugo niguo twikaga tondu ndwiri ndirauma haria ndirathi ati mundurume arikinya guthii thibitari rikuremwo ri kuma uriri mema negi muno mano kamakuanirwo noti tugukate gucenjia no nginya andu aitu makorwo makimenyerera the question is mwiri ndugokira muthiri ukwira ni uratura ukwaririe kaingi ni signal kuheaga na signal iria nene na gutiri kindu kibata muno taruo ruo rukorwo mwiri ukwira hena gathina gathiite uthio cekwo kindu kiria kingi ni fever urugari ugiwoke na fever tiga kwamba kuma kawina wamba wiurie warehwo niki kindu kiria kingi ni kunogerera no urugari ucio ukorwo kinyeteke urugari no agiro ni less than 38.0 degrees normal no gikiria gukira 38 then ucio no agiro ni gukorwo githie gucekwo na ndukanywe brufen wicirie no wathondeka urugari ucio no ka bandage waigirira kana ringi kunogerera ukawa mundu uratinda nogereire mundu urario ni kamutwe mundu urajia gukorwo nginya ndarakoma mundu ucio ni athie thibitari agacekwo the problem na andu aitu ni atiriri ni mendete gwithondeka na gwi ni tuge njira iria njuru cia kwirigita one makenda gwithondeka na gwithondeka ni gwithondeka twagirwo ni kuga ni kwiyuraga gwithondeka is equals na equivalent to kwiyuraga na kiona nginya ndagitari gutire withondekaga gwagiriirwo na dwagirwo ni guthondekwo ni mundu ungi number 2 andu aitu ni mendete kindu gigwitwo riri guthie kugira ndawa pharmacy gugira ndawa pharmacy atire thina angiko wina prescription ya ndagitari to ndagitari ni gukiamba eke ona consultation yakwa ni ciringi 50 gwa thirikari kwa ya kandi thie woe to it is very important to ona waga ndawa kou information iria waheo na uria ndagitari akuona ndawa icio ni at least wena source ungiuga gucoka kona ni cithukiire
andå aitå no njä ra ä rä a njå ru nä kå hoya na ndawa ndawa nä thumu controlled. It's a controlled poison na kä igua poison board nä ndawa icio tondå ndawa icio ngä cinyua ndawa nä thumu ndawa nä thumu controlled na nä kä å ngä kona rä ngä ndawa å ngä cinyua no ikå rage na so må ndå agä rä irwo nä gå nyua ndawa ä rä a prescribed na kaingä nä ĩrorwo nä yakä ĩrorwo aranyua ndawa irä kå ingä itikarwe arorwo dosi yake nä kä and things like that. Nä kå rä andå angä makoragwo o thibitarä matithiaga itaragä turwo ngagä thiä thibitarä gwä ka atä a nä å gwati å cio tondå okorwo gathiä thibitarä rä gå kuo må cenge ndå kauma thibitarä ä yo na uma thibitarä å kauma na kamå kebe ka ndawa kana uma thibitarä å kauma na mä rimå gä kundi most non communicable diseases itirä ndariri cancer ndä sukari ndå pressure ndä cholesterol ndä mä rimå ä no ndä na ä ngä kagä a ndariri most likely må rimå å cio tigakoragwo å thå kä tie mwä rä. He må ndå wanyandä kä ra kanjä ra atä å kindä re makä ria å horo wä giä andå kå hoya na ndawa he nginya marä hoyanä ra cia rå hayo rå hayo nä tondå wa mwana gakwa nä karahaya nyina mwangi kå ririkana mwe twanyuaga tene må no etagwo anga tene må no arä kuo na athibiri-inä atä athibiri-inä nä yaheagwo ngå kå na må ndå ngå yondeke gä cunge kaheo athibiri na kä hä kä mira gä kinya na gå gä kaheo athibiri na ngä etagwo cuta ä rä ngä rä atä andå nä marahoya na ndawa arä mawä hypertension nä å nyina ng'ania nä arä nawe nä å rä koguo må kahoyana tondå nä kä nä agagå cokeria iria wahå thä ra athiä gatano agä thiä thoko haya ä rä ngä nä ta cukari andå mahoyana makahoyana nginya cindano nä kä å tå mä ra ici no nä å kanjokeria nawe wathiä rä ngä reke ndå mä re ndawa ici ciaku we wathiä kå gä ra nawe ndå gakä ndä ha atä må ndå å cio no wathiä namba kå rä a matå rainä na nä kä this day and age gå tirä kä ndå kä ru twagä rirwo nä gå korwo tå tegwä ka ta kå hoya na ndawa nä å gwati må nene må no na mwoya ä rä a wamba wauga nä ya mwana å kaigua mwana nä agä ire fiva å kaigua mwana nä akororire ndawa ikahoyanwo. The problem ä rä a tå koragwo na ndawa ici cia gå korora nä atä nyingä nä ithiä ika suppress kå huhia na ciana kwanja ndawa ici urona ici antihistamine tego kigweta ritwa itiagirirwo ndagitari ataugite he itiagirwo ni kuhe mwana utakinyitie miaka eno tondu mwana ucio no anyue ndawa icio komena ndaukire mwana uyu akigia fifa no agirwo ni kumenya niki kiratuma na ndukanathii gutikio kindura kata mundu mwana wa mwaka miaka iri kana kio kaigwa ni athie kwero gatawa na hau aheo no rio na mwamunengera ndawa yo na ndonete mwana ona ndoi mwana hiana atia na ndoi mwana ni maundu mahitia ndawa cia pressure ungihitia unywe cia mundu ungi a good example ngwiraga ndawa imwe twitaga tuciitaga beta blockers ni iheagwo na andu aya ingi ya miaka 60 gukira na hau ni makona thina wa electroactivity ngoro-ini yao wahota kuheo ndawa uhoya ati gwakinyia Friday irugamie ngoro ndawa ici nä kå rä imwe ingä thiä igå the higo å ngä korwo higo yao rä ngä må ndå cio nä thå ku na nä oya ndawa cia må ndå å rä a å ngä nä ikå rehe thä na nä kå cimbagia magå rå cukari ona nä guo tagä rwo nä gå korwo kä arä rä rio cindano ndä agä rä irwo nä gå ciona kä å ngä gathiä thibitarä å cekwo gacindano yoyagwo ĩgateo tondå mä rimå ä rä a blood bond nä twaumire blood borne diseases kä ta hepatitis B HIV mĩrimũ ĩno kaingĩ ĩkoragwo ĩ thakame-inĩ na ndawa matirĩ ndariri koguo ngĩthecwo nengere mũndũ ũngĩ nĩ wamũhe mũrimũ ũcio okorwo nĩ ndawa nĩ kũrĩ ndawa side effect yayo nĩ kũgũithia cukari sulfonylureas ndawa ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ yagĩrĩirwo cukari uma twendi ĩharũrũkie na we ũngĩhĩtia ũmĩnyue ndagĩtarĩ atekũmenya na rĩngĩ na ndawa ingĩ iragũithia andũ aya nĩ ũgua marareho cukari me thibitarĩ mena cukari wa 2 ona matiraigua mena ina hypoglycemic coma ini hypoglycemic coma no ũgĩe na attack ũkũrĩa gĩkua as much as kaba wone mũndũ cukari wĩ igũrũ gakĩria kuona mũndũ cukari wĩ thĩ cukari wathiĩ thĩ wa 3
hakiri nĩ cianjagia ku get into a coma na ũngĩkĩ hypoglycemic coma kaingĩ cukari ũcio ũtamenyekire nĩ ũgwata kuona brain damage. Stroke ĩrĩa ĩrehwo nĩkĩ? Stroke kaingĩ ĩrehagwo gwĩ stroke mĩthemba. Stroke nĩ injury kominaga nĩ hakiri igĩte na injury na gũkorwo kũrĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ nyingĩ mũno over 80% ciĩtagwo ischemic stroke. Nĩyo nĩ harĩa tũmĩkiha tũhingĩkanĩte hakiri-inĩ, so hakiri ici itiragĩa rĩera na itiragĩa na glucose. Na ĩno kaingĩ nĩ irehagwo nĩ rĩngĩ andũ mena thĩna wa pressure, thĩna wa cukari, thĩna wa cholesterol, kana ona rĩngĩ clot ĩkagĩa na thrombus yumire handũ yathiĩ hakiri-inĩ. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ ĩkoragwo nĩ hemorrhagic stroke, ĩyo ĩkavaga kĩndũ 20%. Nĩyo nĩ harĩa mĩkiha ĩtuthũkaga. Na mĩkiha ĩno nĩ ĩtuthũkaga kaingĩ. The major number one cause nĩ cukari, nĩ pressure. Gũkorwo ĩ uncontrolled. So ici nĩ irigũka tondũ irĩgĩa na control. Na gũtirĩ pills ũgathiĩ thibitarĩ wĩrwo nĩ twahonia stroke. Kaingĩ ũthondekaga kĩrĩa kĩrehire. Andũ a mĩtĩ maihũire kũrũ guothe. Okora na mathiya mũno thikũ cia thoko. Alternative medicine togo kwĩra affect. Mũndũ wĩna kĩmero harĩa. Tũthondeka cancer na kiumia. Rĩu ndoka guka kwara raini kwa ndagĩtarĩ kĩnothia. Athiĩ harĩa akerwo gĩũke na probox. Akerwo mĩtũngi igana. Athiĩ akanyua ya mĩtĩ. Tũgwĩka atĩa? Tondũ ũguo nĩguo andũ aitũ mareka kũrĩa matũũra-inĩ. Gĩũka nĩ ũĩ. Nĩ njũĩ, nĩ nyonete cases ũkona, but alternative medicine nĩ ũhoro ũcio wa mĩtĩ. Na ĩngĩhũthĩrwo wega no ĩkorwo ĩ part of no ĩkorwo ĩ very helpful, but system no nginya ĩkorwo ĩcetetwo na hagĩe na proof ya kũensure gũtirĩ kĩ. Ĩtagwo pharmacognosy. No kĩrĩa ingĩra andũ aitũ handũ ha gũteng'era hau kaba wambe ũteng'ere dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ na tugire atĩa kaba kadi ya NHIF kũingĩra dispensary yo zero thione ndagĩtarĩ. Okay, kwagĩa na ũndũ na mĩtĩ ĩyo ndĩũkaga bũrĩ, koguo na ko thibitarĩ ndĩ na ndawa rĩ githĩ ndũngĩgũrire ĩrĩa tũthiĩ ũgũre icio erwo nĩ ndagĩtarĩ. It's responsibility. Tũgĩũka tũgĩthiĩ gũtiriha mũgĩka campaign no mũraririkana covid ĩkuo? To mũratũmĩra microphone, mũtirekĩra mask, mũtirera andũ anyu, andũ mũhatĩkano. Na maita maingĩ kwanja kwĩna hĩndĩ gwakwo mĩcemanio mũno ĩkũi-inĩ andũ aitũ marwara mũno na makua mũno. Na ndĩrona ta maũndũ macio ta mũtarekĩrĩra mũno kũrĩ andũ arĩa marakuana, arĩa maroka mĩcemanio, atongoria aitũ magĩrĩire gwĩka atĩa tondũ covid-19 ĩrĩ kuo? Mabataire kwĩmenyerera batarwaraga covid kwanza, na ndĩrathura anybody, ndĩrathura atĩa mwena mũndũ mũcio ũngĩagatigwo. Covid ĩrathura andũ othe, no aingĩ ao ndĩrona ta arĩa makĩrĩ haha igũrũ ndĩrona ta arĩa mararora kwanza itonga atĩokire kũhũra itonga. Itonga citingĩtwo mũno nĩ nyamũ ĩyo, no nĩ kũrema nĩkĩ rĩu nĩ igũtha rĩa Ngai nĩguo ndĩriugaga, na reke twĩtigĩre Ngai ũrĩa watũheire muoyo ũyũ. Koguo ũguo nĩguo njugaga, no ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ tũgĩthiĩ gwĩka campaigns kwĩ protocol iraumire na macibũ nĩ marerirwo ma announce na mere andũ ati meke atĩa mĩcemanio ĩgĩthio mekĩre mask na manjie gwĩthamba moko na maũndũ mothe andũ memenyerere. Ũguo nĩ marerwo, but unfortunately amwe na amwe matiragĩka atĩa, matiraigua, ona andũ aitũ matiraigua mũno. Twerwo kana A5.2%. Hau it's about 5.2%. No ĩrambaraga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ ũcio na ndũramenya no ũkĩũrwara. Arabu andũ rĩ tũcoke harĩa twarĩ tarĩu homa ciagĩthirĩte, homa nĩ ciathirĩte, andũ nĩ mekĩraga mask hwaĩ-inĩ, ũkaigua mũndũ no ginger na garlic na lemon. Thikũ ici rĩu cihũire thoko, tene kũhingo kũraga kinya lemon, ũgaga biũ lemon. Hetangĩcoka ũguo twĩmenyerere tondũ no ithuĩ tũreka atĩa andũ maraugaga ndagĩtarĩ maugaga nĩ ratũranga kĩrĩa mĩromo ũkomagara andũ gĩkake Vaseline. Wĩmenyerere matua maromboka kanua nĩkĩ nĩ ndimũ ici in excessive tondũ uranyua excessively. Wĩmenyerere na kwamboka kanua tondũ wa kunyua maĩ mahiũ. Atĩ kwamboka maĩ mararu ũbataire gũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩnyua maĩ mararu, ti maĩ mahiũ atĩ mũno magũgĩka atĩa magũgĩthũkia. But no wega andũ merore, na nĩ rĩo ndauga ta atongoria tũbataire wa mbere ta atongoria bataire gũkorwo tũkĩrora. Thĩ manifesto yakwa the first thing nĩ atĩ
ugima wa mwiri ucio niguo wa the first priority wa mbere turangire Nyeri County Health Fund Bill iyo twathondekire twi bunge ati governor uria ukuingira gutire hingo aka jeopardize bill iyo na bill iyo no adapt to the whole country in all the counties niguo twambe turore ugima wa mwiri ukamirehe guku na nation ndo tukete wega woko iyo ni itu natuoka tuthondeke niguo kinyona kuku gukorwo gwiki atia gukorwo iki adapt ona ma adapt yoko ni andu meru let it be a fund bill ati ugima wa mwiri wa biororo kamwira maundu macio mangi mothe wakere ne cia National Hospital Insurance Fund ati omuci ana magihota kwirihira reke merihire wakere makaririkana iyo tondu mendaga kuririkanio kaingi na gutiri kindu kia fatata National Hospital Insurance Fund na ndo biashara jugaga igacirigitwe ndio muthenya per month ni ciringi 600 oiga magana matano kado oiga magana matano kado thindwari ha gutiri mundu tabatara ndagitari na ndungimenya kana ni mwana waku kana no udungi ndingenda kuga wakeri ni ati in my manifesto wakeri ni ati ni turore uhoro wa ciana citu ni yathi cukuru ni irathoma ni possible there was free education for all it might not be free education for all no ni tura make sure ciana citu ciothe ni irathi cukuru tondu kiria giturithagia mitwe ni undu wa ciana citu ati ndigere kuga atiriri in that section tugetiria the third thing ni ati tuka make sure ati ciana citu ciathoma wa gatatu ni ati ni tuka make sure ati kuria andu mahinyirirekeire muno ni tugakorwo tukimarumbuia uhoro wa irio we shall distribute food njikite ogwo to 35 homes for the last 5 years miaka 5 ombori reheanaga irio na ti hiyo kidogo ni mutu wa ngima mutu wa curu mutu wa ngano maguta ma kuruga mucere na thabuni wa gwithamba na ndie ndaga it's my own initiative koguo mundu angenda guteithia na ateithia county ngima it is possible wa udungi ndingenda kuga ni ati mbeca ici cia ngaf reke igagirwo kiharo reke tukamenya twaheo mbeca cigana ona o mwaka twagwo million 42 o mwaka sigathi cikagayirwo kiharo o constituency it is possible ugathi ukagayana uigiririki atimia itu meteithie youth itu meteithie andu ra mena mawathe meteithie tondu mbeca ici ti citu mbeca ici ni cia atimia itu na andu aitu ti ciaku wewe na mushara waku wina allowance yaku wewe kana in fact fatire uko kigaya kinya icio wina cio MC ona matiri ati mbeca nyingi na bado no tugayaga koguo no hoe de direta Ann Caroline Muthoni na de namba 5 na ni atimia kenda mari hau na ndirauga atiriri nitapitia katikati yao na hawata niona koguo heo kamweke ndimutongoria andu aitu a Nyeri tondu ni ndirenda o guthi na mbere na gwika maundu maria ngoretwo ngiona na andu aitu marabatara. Asante sana. Ndagitari kino thia kuria andu mangikuona kigogo kia mwisho ni gutukotogetiria. Ni kigogo giakwa kia mwisho no kwira mundu andu aitu undu uria tuturite tumere your health is your personal choice na ndugetikire mundu akwire kirio kuria kirio gwika get time for na ngari ndigithia service exercise eat healthy na mwiri waku gena you time ithu tukoragwo St Peter and Medical Center tukoragwo haria Rwaka na twiraga andu aitu tumaheaga information iyo ino niguo makona ugi niguo makorwo me informed tondu njamba ya gwiciria andu aitu marora ni kwaga umenyo na mangiheo information ona gwiciria thibitari no ikinye handu wone andu makinyihanyiha you will be surprised probably healthcare no yaje expense iria thirikari kana bururi wina guo no yaje gukorwo igithie thi na rate mwana na masate kwa ine tukorwo na ndagitari Kinothia kuma thaa 4 nginya thaa 6 no tuguthie na mbere na kuhiriria muno maundu ma megi horo igi ugima wa mwiri na mirimo ino itari ya kugwatanio iria andu aitu thiina matura 10 mararwara thafuri 16 kamuharika 8 thafuri 16 kamuharika 8 roiga jigaga mwathani mbere yakwa mahinda mothe tondu mwena wakwa wa urio ndingienyanyeka jigaga mwathani mbere yakwa mahinda mothe tondu mwena wakwa wa urio ndingienyanyeka mugena ihinda riega na muthenya wa rucio mwakorwo mwena Michael Jenga ningi horo igi unduire no kuragithia na mbere na turakiwo ithie na mbere na ukohera bururi witu wa Kenya ndainukia uri kiria uriyaga muthenya mwega.
guko ngumura gwetagwo Makutano Prime Garden na guko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo beine macucangite to thaci ni 295 mahurire thimu gimane kuga na gweka eni. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ mĩaka 19 ya irathimo no gaciru mũnene ũmeme